ciringi milioni 1. Ino ya Cheza Box ni gatagate ga ciringi 100 na ciringi 100 iria ungiria kugera *779#. Tucemani mwana uri ungi tucire ciege county ya Kiambu. Jitagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Sai nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sai nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Sai nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kandege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndo itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sai nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze GetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Saini nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million. Na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze GetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Aikiria gatero, oginya gitero, gatarakwa, ginya mutarakwa, oti ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Ceceni hakuhi nawe. Aikiria gagiga, oginya muthiga, gakurwe, ginya mukurwe, oti ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Ceceni hakuhi nawe. Uri muturagi ukurite urete na iguru nikuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urorete nathi. Niumeri ya mitabiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira ugati ona inyuka nicioka itingĩwĩnainia ithukorwo Nyandarua nĩtũtĩraga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretwo mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtũginotana. Furori gĩkũndwa respect kũgũtondari respect furori nĩbata kũgũgũaga tondũ one gwĩ kĩndũ gĩtaga sovereignty ya bũrũri kera na nĩkĩo devolution yokire nĩguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Mũrang'a wĩnyeriĩ na ikũmi kũrĩa kũngĩ guothe tondũ mathoko rĩu nĩmoka-rĩ ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia akauga reke thiĩ Nairobi ngĩethe indo rĩu ciĩ matũũra-inĩ tũkeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri tũkamathagumia nĩguo tũmahinyie nĩguo tũtaũkĩrwo nĩ mũnakinyi na gĩkũyũ kĩega karagũthwo kokoĩ ũrĩa karĩgi nĩgũkorwo ũrĩa karĩgita na harĩa ikagia tigaĩkaga atĩa tũgũaga reke tũingithanie bũrũri na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ. Kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra. Ni bora kumya mwana mi, umwele moyo oyo
rwimbo rwega rwa Jane Muthoni ni ndaguthaitha mwathani rwimbo rwa twambiririe tabarira ya kera hwaini wa umuthi na turagukumenyithĩtie ndi mwena ũrĩa ũngĩ umuthi turamũrĩka ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu nĩ turonire performance ranking nĩ ĩrarekereirio nĩ Infotrack nĩ rĩngĩ ĩrarekereirio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩroraga maũndũ megiĩ budget kũrĩa bunge-inĩ kana nyũmba-inĩ cia icirĩro bunge ya bũrũri na Senate na nĩ tũrenda kũmenya kana hihi maumĩrĩra ma riboti cia honge ici cierĩ nĩ maratwarana na kũrĩa ground ũrĩa kũhana. For example, riboti ya Infotrack yonanĩtie kana ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũingĩ ũiganĩire na njĩra ĩrĩkũ maũndũ-inĩ maya matatũ mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi nĩguo ngirigaca. Na kũringana na riboti ya Infotrack, kaunti ya Murang'a nĩyo ĩratongoririe harĩ citizen satisfaction kana ũrĩa mũingĩ ũiganĩire na ũrĩa thirikari cia matũra ikoretwo ikĩruta wĩra yumĩtwo thutha nĩ kaunti ya Kiambu nayo kaunti ya Trans Nzoia ĩkarũgamĩra namba 3. No twacoka tũikũrũka handũ hegiĩ ũhoro wĩgiĩ county fiscal performance kana ũrĩa thirikari cia matũra ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna hihi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ũrĩa ĩtagĩrĩire. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ budgetary discipline kana kũhũthĩra mbeca na wĩigĩrĩrĩki, ũhoro wĩgiĩ compliance na constitution kana kũhũthĩra mbeca kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kĩwatho. Kaunti ici waigua haha cina mbemũ igĩrĩ na namba 3 gũtirĩ handũ cironekana kũringana na riboti ĩyo ya PBO. Nĩ tondũ kaunti ĩrĩa ĩtongoretie warora ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nginya kũringana na watho nĩ kaunti ya Embu nĩ ĩrokire namba 1
nayo kaunti ya Githumo iragikururia mutingo na kuria thutha biu. Haya, ageni turi mariketi gukinyana nio megututeithĩrĩria gutaukirwo ni ndeto no wega na kurika thiini wayo wega ni tondu aya nio makoragwo marugamirire muingi kuria matura-ini haria thi kabisa. Twina muheshimiwa Kimani wa Nduta, uyu ni MC muthure wodi-ini ya biashara kuria Ruiru, na ningi akoragwo ari vice chair wa finance and economic planning thiini wa bunge ya county. Twina mheshimiwa Joakim Jama, uyu ni MC muthure wa Gorifa Ward kuria mwena wa Thika, na ningi no akoragwo ari mumemba wa County Assembly Service Board. Oho twina mheshimiwa Moses Gatha, uyu ni MC muthure kuria Murera mwena wa Juja. Ndamenya wega kana Murera ciari ikorwo mwena wa Juja kana ni kuri Ruiru, ni agututariria wega. Although mihaka ino ya icigo ni ikoragwo ikihingica andu kidogo, but mbere ya gunyitirio ageni acio tondu mariketie kuingira nigetha tumurike horo wigi county ya Kiambu, nguririkanie kuria gwa cheza kuri na mbeca ciaku. Ndenda guikarage kuririkanagia tondu ona ngienirira uguo ndona muthuri ugwitwo Samuel Mwangi video danirira kuri thainya na ndagika 23 athi kora gwa cheza hinya box number 3 na atumirwo ciringi cigana ngiri 5,995 ucio ni ahotanira ciake. We nayo tegukorwo wina munyakari na ciringi ngiri 10,000 ngukorwo ngigwitira tugikagwa ni turiki tabarira ya kera hwaini wa muthi, na ndakurikani no kaundu kahuthu kwiyandikithia urahinya *779# warike kuingira kuu ucagure cheza box. Wacagura box ni ukora box hari na inya igiri cina mbia igiri itari oyo imwe yacio kuringana munyaka waku. Toguo muthuri gwitwo Samuel Mwangi wa 0795 ikariki na 658 acagura box 3 na kwa munyaka akora ina ciringi 5,995. We nayo renda mbeca nyingaingi ukuingira kura gwa cheza jackpot urahinya uguo *779# ugathi haria ha option ya cheza jackpot no wigire kuma ciringi 99 nginya maximum ya ciringi 3,000. Hau nawe ukorwo gitageti kuma ciringi milioni 1 guthie na iguru. Gordon utina kaurue umuthi gwatinda atia? Umuthi gutina maundu maingi muno matindai kuhutio maria maumira ica ikuhi. Mundu gutwo Ndindi Nyoro ni aruguria kiama kieru guku thiini wa Central ni kwagena kiama kieru kiretwo People's Party of Kenya. Nginya riu kio nikio kiama kiria kuingira na rike kugate kiama kiu kithiini wa United Opposition kugate riu ye ari thiini wa andu aria marugame thiini wa one term movement. Mundu wa keri ri uria nguona ta ina bata muno ri uria wari mutongoria wa mung'ethaniro Rigathi wa Gachagua ni aguthiete igoti-ini utetia itwa riria riatuitwo ni majaji atatu ya kugate ni ahagurirwo no ahagurirwo gutari na kihoto. Koguo ni aguthiete igoti-ini gukiona kana itwa riu no rituike ria kugaruranio kana gukigia na itwa ringi. So guthiete Court of Appeal tondu riria atuitwo ni High Court gukiona kana ni gugicenjio nginyagia hau ri ndi muikari wa Kiambu ndona ni andu akuria gwitu Kiambu ndira maundu maingi muno ngwenda kuigua interested party. Tuna sub county cia tuna Ruiru Juja na Thika gutire umite sub county nginagi o mundu one utwira constituency yao ri maundu mahana ati na matwire atiriri gikiratuma mai gututhondekera bara uria kwagirire matwire kana hiyo matwire kana mari mbia cia bara kana ni mbeca gutari kana ni ate kurathia. Asante sana na tondu muriganio uri thari karibuni sana Joakim geithia athikiriria ngugeithia thikiriria thikiriria gaka ni ngugeithia thikiriria Inooro FM ni hamaritwa njitagwo Joakim Jama DMCA wa kuria Gorifa mwena wa Thika na kuria Kianda Pio twakanite na county ya Machakos no muthi ni genete muno ni kuyo kanya gaka ni Inooro FM nigetha tuke rutere tage uguo maundu mahuana Kiambu twarie sararuku twarie mohoro Kiambu kuhuana akiriguo na ningumugeithia muno. Asante. Bwana Moses Gatha geithie muthikiriria ningoda kuweka mweke gaka geithie muthikiriria wa Inooro FM gitagwo Moses Gatha wa Biri MCA wa Murera Ward. Murera ni nguigwitwo ukirigwo Juja kana Ruiru tondu Ruiru rwi hau ni ruruganitie Ruiru na Juja uguo ndikuhititie koguo Murera niyo yajiririe hare wa Ruiru hare petrol station ya Astro hau ni twajitie Ruiru no tukaganitie uguo mugutha gwaku mugutha ni gwakwa
nä kå ndaheirwo njaragä rä ria andå a må gå tha na ngamatetera na ngaria maå ndå marä a mamakoniä na nä kä o ndä kä rä haha nä å ndå wa wendi wa Ngai na nä kwenda kuhe kamweka ndä megeithia må no nä andå nyendete må no andå a kå rä a gwitå må gå tha a må rera tondå nä o maheire kamweke gaka koguo nä kwenda kå mageithia må no na ndä mere thank you må no nä kå njehokera wä tamu ya kaigana na ndarigano kå ria Joakim niä ndä tamu ya mbere må ndå wa nduta kwerwo atä gå tirä å ndå å thå kä te ona cuma ndoti gå tirä tå tikwenda irote ngeithie må thikä rä ria wa Inoro FM na makä ria må thikä rä ria wa kå rä a biashara ward na Rå irå na kä ambu handå ya Roma ndä mere mathikä rä rie tå gä tereta thä inä wa Kera show nä getha tå hote kå må rä ka maå ndå ma kä ambu na njoke njoe mweke å yå gå cokia ngatho nä å ndå wa mweke å yå wa gå korwo gå kå tå korwo tå gä tereta å guo nä kuga Rå irå stadium ä gwaku Rå irå stadium ä gwakwa na no tå gå korwo tå kä mä arä rä ria ndatigä te hä ndä yatarå kangä te må no nä yatarå kangire na må geka å kä rutwo tondå rä u ndå ngä hotekire gå thakä kä ra nä gå taga thaki warä kia kå rutwo gä thiä kå ingä ria mbawa ategwo nä twahetå kirie mbeca cia gå thondeka phase 1 na wä ra å cio kä ambä rä ria na tå gä korwo tå kä rä rwo wä ra å cio å gå thiä mä eri ä rä anake macoke iharo so unfortunate atä ta rä u timu ä tagwo Rå irå Hotstars maraheanire ngina walkovers mararemwo gå faulu thä inä wa NSL na nä yo the best team thä inä wa Kiambu County community team itakoragwo na nginya sponsor tondå rä u merä two mä eri ä rä yathira kä haro nä megå cokereria rä u maratå raga makomboraga iharo ingä private rä u maga mbeca ukona rä mwe nä meka atä a nä maheana walkovers koguo kä haro kä u no tå rathingata må no thirikari ya county ä korwo ä gä cokereria wä ra å cio tondå mbeca ciho nä tå hetå kä tie kandå na gå korwo må nini wa må ikarä gä tä wa kamete ya finance no ngoragwo ndä må memba wa kamete ya youth and sports na ndä å mwe wa arä a madefendire mbeca cia kä haro kä u hä ndä ä rä a ciendaga gå supplementwo cieherio citwarwo thä inä wa kä haro kä ngä na koguo mbeca icio tondå ciho rä andå a Rå irå nä maroria kä haro na macakå harenda nä wathondekire nä njå kaga na hau nä njikarä te Rå irå ihinda iraya må no na my sister ikaraga o hau karaini kau ka matopenio hau uguo so nä njå kaga hau hĩndĩ harä horu må no harä a macakå rä u nä hathondekirwo akä agä ra macakå nä hega ĩndĩ no tå rageria kå ria honge ciothe cia thirikari both county government and the national government especially through Kera through Kenha tondå bara ĩyo ya Rå irå Kamiti Road nä ya Kenha mone å rä a mangä thondeka harä a macakå nä å ndå wa traffic ä rä a ĩkoragwo ho nä harä kajam nä kå rä andå ta 8,000 marutaga wä ra kambuni ĩtagwo Angels na makambuni mangä me hau he ciana ciumaga thukuru ĩtagwo St George's na ũngĩ wĩtagwo Devik Township na andũ a thoko othe makĩragĩra ha rĩu nginya habindagwo hatwarwo thigari ici cia kanjũ cia traffic marshal cikarũgamia ngari nĩgetha andũ mahetũke cigacoka ningĩ ikarũgamia andũ ngari hetũke koguo harĩ ona kaũndũ kangĩbatara gwĩkwo but so far so good hena public participation tũrarĩ nayo na rũhonge rwĩtagwo na mata makienda guthondeka footpaths nigetha mahote kwararamia na andu makorwo na handu hega ha kugerera but in future ingihoya tuone uria hangikorwo na footbridge nigetha andu makahota gukira na njira iria yagiriire footbridge no iteithie muno na hono hararamirio ngwiciria nigetha ikihote ngari ciotage kuona ha gukuira na andu makona ha gukirira hone haramu tigane haria ru hakorwo na congestion ni undu wa ngina hawkers na traders maka occupy road reserve no ru mangibangwo wega ni county government metherwo alternative area ya kwenderia hena space jiganu ya guthondeka footbridge asante jama mbere ya tuigirite horo wigie county yothe performance yayo ri no tũre tũhutĩrie nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũkoretwo ũgĩka kũrĩa Gorifa no togo kwambite kunjuria ni no itamu yakwa ya keri wewe wa tamu ya keri na ndathuritwo na kiama kia Jubilee wewe mwana opposition wewe wali wa Yellow Fever asa mwana opposition kuria buge no nitotete gwika maundu kadhaa tamu ino totete kweva ni totete kwevaluate aku upgrade thibitarĩ ya Magogoni
kwina mwako kwina itinerary dispensary ndotete gwaka thibitari ya floor 3 iria ukoro ni ya na maternity na pediatric ward cia ciana ni specialize na horo atumia kugia ciana ukoma mirimu ya ciana uruto ucio na ya Gorifa with partnership na Safaricom thibitari ya Gorifa na ni twikite ati ni tura me upgrade hanini tuongerere ni tumeongerera kundu kwa x-ray na ward kadhaa na project ya milioni around 34 ni tuhotete wikira thitima kundu kuria gutrai na thitima tuteithanitie na PS ni ocerete ku agitwe transformer na gwizia kundu gwetagwo Dark City ku ni kwagirire atoka mweno uge wa mukunike project ya mukunike ni kutangatha next Wednesday but one project ya nyua thitima ire yarugamite iyo nayo ni troka ku na andu a Kenya Power ntuma mucemanio na umuthi andu a Kenya Power na office ya Mheshimiwa Alice na nie na twashira next week Wednesday tugoka ku nigetha no mabia guconnectirwo thitima ni tuhingurite bara nyingi my projects ya my makonyo no cirathi na mbere na ni ngwira andu a area Maguni Kona Mbaya na Kirima Mbogo my mutura mwikira ni njui mena cumbe no ntwahotete gupartner na Delmonte na limited na maratuteithia maratugurira macini ya kuruta cumbe mai-ini koguo mai mau ni mekurutwo cumbe koguo itikira igu connect tondu process ya procurement ya macini ro Delmonte tugire magure marehe macini physical process ni abetie kwao koguo in the next 1 month ni njui macini yo ni tukureherwo ya kuruta cumbe mai koguo ntwikite maundu maingi na no kwitagitaria mothe thoko ya Maguni ni rako ya Gorifa no igathiriria andu itura ria Gorifa daraseo ya ukira na kuria kiria mwena wa Mavoloni daraseo ni maneinamite na matige kuhurwo siasa iria marahuragwo ni jango na andu aria angi hau utiri darasa irathamio daraseo kira turenda tondu ndarori ndona ni inamite ndathidari na Mheshimiwa Alice paretekera kuruta mbeca through ministry ya roads base ile scosi emergency na daraseo arenda kumiripia tondu bure ngiura daraseo huana uguo daraseo ni ukuo ni mai ugere deripio nigetha tu connect ithwe na andu a mwena uria ungi wa Mavoloni koguo muni maira maria tutite thini wa maingi tuhingwite bara nyingi muno ciana no cirathoma na njire andu a Maguni wapa au kiaro kiu kia wapa ni jikirite budget ni milioni 28 adekire last financial year iria wa matagi agirwo ko wakite nacio polytechnic hau na ni ngurumirira na hinya tondu mbeca citu no mwaka atoe haki itu twakire polytechnic ni iguru wa hau polytechnic yo yako hau ni tweja bo hole mwaka uyu nigetha andu area ya kiria wa power line ona omone mai togu andu akundu kuria kungimena mai na mawira no turathi na mbere na kuruta ndigwa gweta jango kai he gituro kingi urenda tiga kia ku KMCA asa ni no morani ke na jango tiko ni oru muno wari mutongoria ucoke witikire kuhuthiro ta gun ati ugoka kwira andu ati darasa ni reyo nigetha ucarie cloud ya gucoka kuri andu uti mundu ungihota kuiya darasa kire ikaga ni guthondekwo kana karipeo ni ona ndire na uru nake no kumweria atiriri mutongoria kiugo ndui ni wega ugathi office karora document ugafuata maundu nigetha ugiuka kuga undu kuga undu wina fact na nikio muthi haha the MC wa area yo ni mwenyewe ndahoete ndaririe na Mheshimiwa Alice na tukiaria na ministry ya roads daraseo ya guthima Voloni ni inamite igithi thondekwo koguo ndrona haki ougire mutambo-ini na ndi mucokerio mutambo-ini ndimwire mutongoria ni gubacirira maundu na agafuata facts na ni darasa irako no korwo ni cloud arenda kana ni arenda gucaria handu ekota kwaria na andu kwina function nyingi angika no ete andu mucemanio no athinjire andu ng'ombe agika undu wa kwariria andu no tigugiuka udarasa indo irotari wake ani darasa ti yake darasa ni ya community na tondu wenda mihuthiraga ni areke andu aria marahuthira ciana iria cirathi cukuru na ni ekire uru tondu ni no ni ndari requestete ithondekwo hindi ya cukuru cihingitwo nigetha mutiani wa KCSE wa bia ciana iria ciuma Mavoloni cioka guthomera Goliba secondary na arimu aria mumaga mwena witu magathi gubundithia mwena wa Mavoloni nigetha mahote
kuona makahota kugera hinde ya mutiani tondu kwi hindi darasa itanamba gwikirwo iri ari mbere indi tondu ndiari njega kwi hindi ciana ciagiikire muno cigika mutiani na tena darasa yo hindi ria darasa yo yagira economy ritu ria Gorifa ni rikwagira tondu mungirikana tene andu a Mavoloni mokaga thoko Gorifa rumathiaga Mark Fast tondu wa kwaga darasa njega ngari citiragera hau na marauri ma muthanga maruri mautana kuri kambe-ini mwena wa Mavoloni magereria muthanga hau anake a Gorifa ni magiaga wira tondu gwi kindu twitaga gutema muthanga wakora ni uratemerwo hau no hindi darasa itari njega itaragera marori andu matirateithika koguo ni nguria wi mutongoria ni kuonia andu direction oti kumislead andu koguo hau ni ahitirie muno Mheshimiwa Moses ndukuhutitie magwaku thank you nigukwirite no ngugwite wagweta hara Murera na wahamenya Murera naguo no tukoretwo tukiruta maundu na mawira maingi maria makoraine na Murera ni twanjirie uhoro wa mathina twari namo macukuru CACD na tukianjiria cukuru ira ikuria rugoko kundu gwitu kahua-ini kuria kwa muthuri wetagwo Wanjigi kundu wetagwo Kitamaio na tugicoka kundu kungi kwi andu metagwo Jacaranda na kutugithondeka na tugiuka kundu gwitwo Oakland na kuni tugithondekete na tugoka Murera na Mugutha na tugoka nginya Toro na Twiga tugatigira cukuru citu ciothe ni twamba gutigira ni ciagirirwa cihuana ituthiete uhoro wa mabarabara ikara kahara 14 nikekire nikahutirie 14 eto 14 kana heta gwate barabara kana barabara kare hau ndi ndagerete tene nigo kau ni twahutirie au mwahutirie yakona kau ka 14 handu hetagwo Moonrose good ari koru muno kau ni twathondekire tondu na mo mabarabara makoretwo me moru muno ndi twanjire mabarabara kumana kuria Tumaini tuka tugithondeka mabarabara maitu mothe tondu tukathondekete me kindu kimwe na tugatigirira at least percentage nene ya mabarabara ni twathondekire onokorwo ni thiete kirehaga thina na githukaga no ni turathi tugithondeka tondu he kiuria ndaigua woria na ndaigua kiuria kiu ni gwenda gucokire na njira uria yagirire uhoro uria county irititwo puare in PBO ni gukuhe ngwire niki gitumite toima uhoro wa mabarabara ni tumathondekete maitu ma uria tuthondekete ni tukoretwo na project cia thitima kwi mairi mamwe matarari na thitima ta kuria gwitwo Twiga na kuria kungitagwo Damview ona kuni tukoretwo tugitindika uria andu mekuge na thitima onokorwo twina challenge ya gukorwo population nyingi ni ramufu igoka Murera ri koguo ni turathi tukiugagira road factor kugira transformer na ni turakorirwo tuongerera transformer kindu kenda ile turongereire of which ti njiganu no tukiongagirira transformer na on this budget ile twiho ni turahotire gwikira besha milioni 52 cia gwaka thoko iharia bustani onio witu Dikio tuge thoko tugwaka he mugunda wi hau na tucoke tuthondeke thibitari itu ya Mugutha ituike level 3 hospital of which is in this budget ile tuko tugiaka thini wa this financial year na tugakorwo tutindikite uhoro wa iharo citu ni turageria gutindika tondu uhoro wa mithako ina bata muno no korwo tutihotete gwikira ta kuria tugwikira uhoro wa carpet ni hari na program ya ukon tugucirima tucia upgrade ikoro ria ciagirire niguo tutigirire andu a Murera andu aria matungatagira Murera ni magia na undu wa kuiganira na maundu maria mabatairie ni kwenda gucoka haha wariri uhoro wa how Kiambu is rated poorly uhoro wa mitaratara ya huthirire wa mbeca thini wa Kiambu he document ithondekagwo in the first year itagwo CIDP County Integrated Development Plan na thini wa plan yo wa document yo ni ikoragwo entirite ikaiga in each ward igakorwo na maundu maria igukorwo igithondeka na tuoka mwaka niguo tugia na IDM annual development plan na thini wa county o ward IMCA ni ikarire na andu ake akimera ta utangira andu agutu Murera na ni njokagiria athuri aria tuikarite nao matongoretio ni muthuri etagwo Ng'ang'a athuri ingi me makinyanirite makiuga ati thini wa Murera maundu our priority ni kina na kina na priority iria ciatwe nacio cia andu a Murera ciari uhoro wa bara tugacoka tukari uhoro wa thibitari tugacoka tukari uhoro wa thoko tugacoka tukari uhoro wa market I mean thoko no market tugacoka tukari uhoro wa uria andu gitu mangiona mawira na kiria gitumite county korwo itari na
that setup na no ega kwaria his excellency governor hingurio ire aurire Kiambu amioire tarĩ kĩndũ kĩmwe akiuga andũ othe nĩ arĩmi a ngũkũ othe makorwo makiruta wĩra ũyũ ũndũ ũmwe tondũ no agire korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ each ward ina diversity yayo gutire ward ihwana ĩrĩa ĩngĩ na nikio andũ maikara makagĩa na document ĩyo ta CIDP ndũngĩthiĩ ũikare thĩ as a leader of the county uge atĩ county yothe okorwo nĩ biashara ward thĩna ũrĩa biashara ward tiguo thĩna witũ thĩna ũrĩa kũrĩa kĩanda tiguo thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ koguo hikũrĩa generalize akiuga okorwo nĩ mwanake wothe akuona wa Kiambu ona ũcio nĩ abatie gũkũrĩa mũrĩmi wa ngũrwe okorwo nĩ mutumia wothe mutikaga public participation no yakora harehire thĩna hau ha CIDP tondũ ithuĩ nĩ twaheanĩte priority ya indo iria citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩgate in each per ward nĩ kũrĩ ward cikoragwo anake nĩ wega marĩithie ngũrwe nĩ kũrĩ ward makoragwo ũngĩmahe ngũkũ nĩ megũkenerera tarĩu he kwa mheshimiwa ndĩraiguire atĩ marahoya handũ maheo ngũrwe maheo tũmeko of which no mbeca cia thirikari tondũ kũu matikĩrĩ na handũ ha kũrĩithĩria ngũrwe rĩu harehire thĩna na nĩkĩo rĩu Kiambu ĩkĩrĩtwo puarĩ mĩbango na mĩtaratara ya kũruta mbeca nĩ gũkorwo document icio ndiahũthĩkire tondũ niĩ ndĩ ta MCA kana ta ADJ MCA nĩ arĩ na priority ya project iria cingĩenda mbeca ciao ciĩke ũrĩa na nĩ ngwenda ũnyite haha Jeff thĩinĩ wa sub county ici ithatũ wagweta nĩyo ĩtagwo Ruiru Juja na Thika thĩinĩ wa mbeca iria cirahutirwo cia OSR county icio nĩ ciratongoririe na nĩ cikoretwo igĩtongoria no ngũhe example ngũre ta Juja gwitũ Juja nĩ tuhota OSR mbeca iria tũrarogotire nĩ nyingĩ gũkĩra iria ingĩkorwo irutĩtwo nĩ andũ a Embu o the sub county ya Embu of which no nyende sub county sub county Juja nĩ tukĩaria ũhoro wa Juja tukĩaria ũhoro wa Juja na gavana wa kũrĩa mbeca iria citũ Juja tũrarutire nĩcio andũ a Embu maronire na tukiuga atĩrĩrĩ tukĩenda kuga kwĩna mathĩna makoretwo mbeca itekũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ mũndũ agorore magnitude ya kuga atĩrĩrĩ gavana wa Murang'a mbeca iria nacio tũngĩcokanĩria sub county igĩrĩ ndakoragwo agĩkinyia mbeca icio of which is the document na paper ciĩho rĩu koguo tukiuga thĩinĩ wa Kiambu even if it is lacked number 3 ina fori munene muno ya mbeca no tuoka uhoro wa mbeca icio gukorwo cikihũthĩka no nyende okay wambere ũrĩa atĩrĩrĩ Juja onoko nĩ njiguagĩrĩra mweke hatha muno ahuria biashara Juja akũrĩa gwitũ nĩ ũrĩa mongereirwo maũndũ maingĩ nĩguo mbeca icio cioneke andũ acio marutaga wĩra na hinya muno ũgakorwo mũndũ wĩna kĩnyũthi amwe na ndaigua magĩ-prefer kũiga kĩnyũthi Nairobi in fact hau nĩ nyuma njuke ndĩmũrie andũ prefer kũiga kĩnyũthi Nairobi tondũ kĩnyũthi Nairobi kĩna raithi kũrĩha marũa ma kanjũ ma Nairobi gũkĩra marũa ma Kiambu so ũkona andũ aingĩ nĩ maragĩrĩire gũthamia biacara magoka Nairobi no ũgakorwo atĩ angĩkorwo sub county ĩmwe nĩ roya 600 million of which ũngĩthiĩ ta Bomet no nyende thiĩ Bomet county mbeca iria ararogota per year own source revenue itingi compare na that ke so nikĩkĩte andũ a nĩ squeeze masqueeze mbeca ciao makorwo nĩ mararuta mbeca nyingĩ mũno no maũndũ mao matirahota gwĩka ndũngĩ compare andũ aya in sub county na nikĩo ndũngĩ compare andũ acio na andũ arĩa angĩ rĩu koguo ona ũkĩigua tũkĩenda kwaria na tũkĩaria tũrĩ abande ĩno ĩngĩ ya kĩanda nĩkĩo tũmĩtaga Kiambu East nĩ gũkorwo atĩrĩ twarora maũndũ marĩa meho nĩ maũndũ mekũbatara mecirio na njĩra nene mũno tondũ ndũngĩkorwo atĩ ta andũ agwakwa Murera nĩ marathumbũka nĩ bara na mbeca no maretio tau mũndũ tagwo Jeff tũrarĩ nake akiumĩra bara tũkĩgeria gũcaka mbeca ũrĩa tũgũthondeka bara na andũ acio nĩ igoti mararĩha tondũ bara nacio nĩ cikĩte rĩu nĩho ngwenda gũke tuoka twathondeka document ĩyo CIDP ĩrĩa twathondekire na athuri marĩ na gĩtĩo kĩnene mũno matongoretio nĩ Ang'ang'a angĩ metagwo Jeff Karugo and we sat down na tukiuga thĩna witũ mũnene nĩ bara tuoka twarehe na mbeca kũrĩa tũraneana the government the executive nĩo makorwo na duty through the departments kũhũthĩra mbeca icio na ũrĩa ciagĩrĩire na twekĩra budget tũgekĩra hata twekĩre mbeca nyingĩ mũno cia barabara this financial year no ũgakora mbeca icio nĩ harĩ supplementary budget ĩrĩa ĩradivert mbeca icio igakorwo itinahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire rĩu ciarega kũhũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire ũgakora andũ gwitũ no gũteta marateta makaiga bara gũtirĩ bara nĩ irehire thĩna na maũndũ mamwe ingĩenda twarĩrĩria okay no tũgũthiĩ tũkĩmahutagia kahora no
andu nä ngå kä muno nä gå korwo atä andå arä a mararuta igoti muno arä a kå rä a Juja arä a kå rä a Thika arä a kå rä a Ruiru nä o magä gå korwo mena bara iria njega gå takä bara ona ä mwe ya rami ä kä rä two thä inä wa itå ra rä u rä u koguo maå ndå macio nä tågåcoka Mheshimiwa Kimani wa Nduta harä å igä rä ki å rä a må korwo må hetwo må rä ta mbunge nä må rä representation legislation na oversight nä kä gä atå ma onjorie makaä å nä å ndå wa marwa kana license single business permit kuongererwo na inyuĩ nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũcirĩra ndeto ĩyo mũhĩtũkie muge kũringana na maũndũ marĩa ũrĩa maũndũ mahana twathima andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhio marwa ũũ tondũ nĩ inyuĩ mwĩna onjoria icio ta we wĩna onjoria ingĩ mũno kũrĩa gwaku Ruiru mbere ya njũkĩte hau Jeff ngwĩciria nĩ fair ona niĩ ingĩoya ndagĩka ta igĩrĩ tuge maũndũ maigana ona marĩa tũkĩte thĩinĩ wa biacara na njuge kũrĩa manjĩtaga lobby master tondũ wĩra wa MCA nĩ kũlobby maũndũ ta rĩu mau waigua Mheshimiwa Joakim na Mheshimiwa Gatha agweta mekĩkĩte thĩinĩ wa wadi ciao ona marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa wadi ciakwa tu ithuĩ ta MCA tũmekaga mekagwo nĩ gavana wĩra witũ ta MCA nĩ kuoya mabataro mau tũgatigĩrĩra nĩ mekĩrwo budget-inĩ tũga participate budget process ĩkahetũka tũgacoka tũgakorwo wĩra witũ nĩ gũthingata na ũhoro wa kũlobby na njĩra o yothe bata nĩ korwo nĩ njĩra ya kĩwatho koguo kũrĩa gwitũ nĩ tũhotete gũgĩkĩra matawa so far nĩ twĩkĩrĩte matawa 240 thĩinĩ wa matawa macio matawa 98 nĩ maya mekĩragwo na program ya Angaza Kiambu koguo mau mabandĩtwo na mbeca icio waigua iretwo OSR no matawa mau mangĩ 132 mekĩrĩtwo kũgerera program ĩtagwo KISIP ĩbandĩtwo nĩ World Bank kuma hau nĩ tũhotete gũthondeka matawa macio nĩ ma solar kana nĩ ma solar mothe kuma hau nĩ tũhotete gwĩkĩra bara ya rami ya kilomita 2 o kũgerera program ĩyo ya KISIP na tũgacoka tũkathondeka vocational training center tũkamĩaka irathi 2 tũkamĩkĩra rũthingo na nĩ tũcokete tũkarehe macini ya gũthondeka kabro ĩrĩa aikari nĩ makoretwo makĩũria mũno ĩgakorwo gĩcommissionwo rĩ tondũ tabarĩra ĩyo ĩtanyĩte kwandĩka anake aitũ mawĩra nĩgetha tũhote kũmathara kuma njohi-inĩ tondũ rĩu maga wĩra itindo ciao maita maingĩ ikoragwo i njohi-inĩ na kabro icio nocio tũratanya ningĩ nĩ igũkorwo igĩthondeka tũbarabara oroho nĩ waigua ndakwĩra ũhoro wa kĩharo niĩ nĩ ndateteire kĩharo kĩu mũno tondũ waziri ũrĩa tũkoragwo nake wa mathako etagwo Osman nĩ ta akoragwo tondũ umĩte Thĩka ngwĩciria anga nĩ aroraga mwena wa Thĩka mũno budget iria ciothe twanakorwo nacio cia gũthondeka kĩharo kĩa Ruiru gũkĩ upgrade every financial year kaũndũ kau waigua kagwetwo nĩ Mheshimiwa Gatha morehaga supplementary ũkaigua mbeca icio nĩ cianyihio rĩu rita rĩrĩ tũramerire angĩkorwo nĩ mũkũnyihia mbeca cia Ruiru cia kĩharo kĩa Ruiru tũtikũhetũkia supplementary ĩyo noguo nĩguo twahotire kũhonokia mbeca icio mwaheanire na ndĩreciria kũringana na kĩũria kĩu woria kĩa oversight na representation na legislation ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ MCA magakorwo makĩrũgama kidete na makauga gaka gacĩra nĩ twarega kũgera no rĩu nĩ ũgĩkoraga maita maingĩ mbunge no gũgĩkoragwo na muthako wa divide and rule ugakora atiriri ona mwakorwo andu amwe hihi ni marabinga undu munari mwena wa thirikari ni wahota gucokaniria andu a kuigana a kuhetũkia undu uria hihi marenda undu uria hihi marenda ku bulldozer tondu otaugo waigwa kwagwetwo ri taru gwakwa ni twakite ECD nya no ne guthi gwakora wadi ingi yakitwo ECD makiria ma kibao tondu ECD ciakagwo mathukuru ma primary schools gwakwa ndina primary nya tu wina St George's Matopeni primary school thikũ ici cietagwo comprehensive school hena Gĩthũngũri ranchi na Ruiru primary na yo ya Ruiru primary ona tinde kuvio no he kũndũ kũngĩ ciakĩtwo makiria ma 20 no rĩu wakora atirĩrĩ ũcio na ti thĩna tondũ ECD nacio irio na bata thĩna ũkagĩra rĩrĩ na neho Mheshimiwa agweta ni ta rĩu ngĩhoya kura rĩ ndahoyaga kura na manifesto yakwa rĩ yarĩ tũmaũndũ tũrĩa tũhutagia mwananchi hakuhĩ mũno tũmaũndũ twa barabara tũmaũndũ twa matawa tũmaũndũ twa drainage to ta rĩu wadi ya gwakwa ũguo waigua kwerwo nĩ atĩ o wadi ikoragwo na maũndũ unique
gwakwa gukorwo gwi kuigananu koguo horo wa maĩ nĩ magiaga andũ mũno na nĩkĩo ũmũthĩ ona bara ĩngĩthondekwo ũmũthĩ itwo Maramu na drainage ĩkorwo ti thondeke ona ndĩngĩnina mĩeri 2 ĩtagĩte marima no nĩ gũkora nake gavana agĩthurwo nake ndakĩrwo na manifesto yake tondũ ndigwĩciria he MCA ona ũmwe thĩinĩ wa MCA 60 arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa Kiambu wahoire kura akĩra andũ nĩ akamakĩra ECD hatirĩ ona ũmwe hatirĩ mũndũ warũgamire akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngaheana nĩ ngeka empowerment ya Njui na kĩ no nĩ yarĩ manifesto ya gavana na no njega no na ithuĩ-rĩ to twĩna goodwill tukahetũkia budget na muga support manifesto yake rĩu tugakorwo tukĩũria atĩrĩrĩ ona ithuĩ katangĩgĩ support itũĩ tondũ angĩkorwo we nĩ eranĩire ũhoro wa ũrĩmi na nĩ waigua kaunti ya Kiambu nĩ rankĩtwo na top 3 thĩinĩ wa maũndũ ma agriculture nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũmũsupportete tondũ hatirĩ project yone ĩmwe gavana angĩhota gũkinyanĩria hihi ya gwaka ICD teyo kana kũheana gacui ona kamwe atetĩkĩrĩtio nĩ MCA kũhũthĩra mbeca irĩkũ mbeca icio koguo MCA magakorwo mena goodwill makahetũkia budget na nĩkĩo wĩiguĩte nĩ gũkoretwo na ndereti ya andũ marauga atĩrĩrĩ kaunti ĩno nĩ yatũranio maita merĩ gwĩkorwo na mwena wa east na west nĩ wĩkĩra kĩratũma andũ mafile ũguo nĩkĩ kĩratũma ũteti ũcio wambĩrĩrie nĩ tarĩrĩ tarĩu tondũ Kiambu kaunti nĩ rankĩtwo top 3 thĩinĩ wa agriculture rĩ niĩ gwakwa biacara wandĩ-rĩ to gũtikĩrĩ arĩmi-rĩ tondũ gũtirĩ nĩ kũrĩ arĩmi anini ona ngo matikĩrĩ maheo fertilizer gũtirĩ gũka fertilizer mũhuko ona ũmwe gũtirĩ gũka mbembe mũhuko ona ũmwe ona mĩtĩ ya avocado na maũndũ marĩa mangĩ mothe maheanagwo ona ngũrwe tuoire marĩtwa ma andũ 200 tukĩheo fomu nĩ department ya agriculture tukĩihũria ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũraga na ndũragwo no naigua na project ya ngũrwe ti yakwa nĩ budget nĩ hetũkĩtie fomu nĩ twaheirwo tukĩihũria andũ marĩtwa andũ 200 gũtirĩ gũka ngũrwe na ĩmwe no andũ nĩ nimerekeraga kaciagaga ngũrwe icio na njigua ikoci nyingĩ biũ nĩ program maũndũ mothe ndũĩ magĩbangagwo nĩ executive tondũ nĩ wĩra wakwa ndahetũki budget rĩ twetio marĩtwa ndaneana rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ ithe ti gũgĩeterera ciũke we nĩ watigĩrwo ngũri rĩu rĩ ũgakĩona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kaunti ya Kiambu iragacĩra mwena wa ũrĩmi-rĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marakĩheo mbeũ-rĩ mwena ũyũ wa taũni-rĩ tondũ matirarĩma-rĩ nona makaigua nao nĩ marahinyĩrĩrĩka mabatiĩ gũkorwo magĩkĩrwo kaũndũ okorwo nĩ gũthondekerwo tũbarabara gwĩkĩrwo lighting nĩkĩo mũthenya ũngĩ ndĩraugire na nĩ nyambĩtie kũ draft bill ya kuga mbeca iria ciũnganagio thĩinĩ wa OSR tondũ rĩu Kiambu yothe twĩna municipalities all the sub counties are now municipalities ciothe kando na ward fund to taru twahetũkiria ward fund na ward fund ĩyo ndĩrutaga wĩra na njĩra njega ĩto taru ũngĩrora mwaka ũyũ wathira financial year gũtirĩ project ona ĩmwe ya ward revenue allocation fund thĩinĩ wa ward ciothe gũtirĩ ona ĩmwe njĩke na mwaka nĩ weka atĩa nĩ mũrĩ watho ũcio inyuĩ nĩ twahetũkiria watho motwĩte mbia cigana per ward kana per ward milioni 10 na milioni icio 10 nĩ wega gũtheria tondũ ndonire he handũ MCA mendaga kũnyitithio handball makeragwo MCA nĩ maheirwo milioni 10 mũrie ekĩte atĩa nacio no MCA ndanengeragwo mbeca icio ahũthĩre nĩ project equivalent na milioni icio 10 tondũ MCA wĩra wake nĩ oversight koguo we nĩ ũkaheana project equivalent na 10 million kwĩ executive makarutithia wĩra rĩu wakora 2025-2026 thengia ya kũngania 6.5 billion gũtirĩ project ona ĩmwe thĩinĩ wa wadi o yothe ya ward fund ĩkĩtwo niĩ ta rĩu 2024-2025 financial year ndekĩrĩte budget-inĩ ndaheanĩte projects ya mĩtaro drainage na culverts ũmũthĩ ũyũ nũmĩrĩire rĩu mwaka ũgathira andũ maraumire na kũrũrũngana na rĩu andũ agwakwa macokete kuga angĩkorwo nĩyo ruga ĩrĩa thirikari ĩkũigua nĩyo mekorwo makĩhũthĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ngũhoragĩria andũ tondũ gavana office yake nĩ maugĩte nĩ megũka last week Thursday ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ũmũthĩ nĩguo gavana egũka gwakia matawa meho mekĩrirwo mĩeri 3 mĩthiru matirĩ makio juzi tũrarĩ na kesi ya mwanake ũroragirwo na hau na harĩa arakometio nĩ gĩkĩngĩ-inĩ kĩa itawa na kĩna itawa no rĩtirĩ rĩrakio to no nginya gavana okeke atĩa a commission kugwa kuno ku mũndũ ararũmanaga iromo
nä hau gä tothua nä hau gä tothua njirani kå ratuä kwä na vampire rä u ta rä u må thä andå akwa mauma na gä keno må no tondå ndamatangathä ire ngä mera atä rä rä å ndå å rä a tå tå rä te twetereire mä eri 3 rä rä u nä å kå hinga tondå gavana nä agåka å må thä kwä Jumatatå gwakia mata andå magieterera rä u njokire kå hå rä rwo thimå nderwo ä gavana ndegå ka nä agoka må thenya å ngä andå arä a megå tå mä two rä u makie matawa rä nä getha gavana oke gå commission rä mawithdraw koguo kå rä ona nduma matawa macio ti ma solar yes so rä ndä titä nä kä ndå kä roga gå connectwo aca magå ka na nyamå ä no ä tagwo magathi makä hutagia in fact itareke ngä kå makie andå agwakwa ndigire magä aka ngathä cia mbito mathi magakie maugire kuma rå cio marathi kwäyakä ria matawa mau tondå nä mao na matigweterera matå rä te hau no matiratungata må ingä marauga matigweterera rä ngä andå a må bira nä niä ndä mahoreririe ndame tondå megå bangä te maandamano nä magä rwo gwä ka practice ligi nä rambirie matirä kä haro rä u mekugä te megå thiä macokie goal post iria ciarutirwo mathake kä haro kä u kä hana å guo ndamera atä rä rä horerai tondå hä ndä ä no ndä rahå rä rwo thimå ngä rwo nä kwa hairicwo rä nä gwatä rä rio rä nä njä rirwo andå a department ya sports nä mokire kä haro nä getha marore å rä a wä ra å cio gå cokere rä u ndikä kana magå kä te o kå hinga andå maitho tondå nä makä iguire hihi nä gå kå rå rå nganwo nä tå gå gä terera tuone kana wä ra å cio wa kä haro nä gå korwo kä rutwo koguo å gakora thä na må nene å rä a wä kä ambu rä hena å horo wa kå gonderera kwa å kinyanä ria wa tabarä ra tondå ndå ngä njä ra nä kä kä ngä tå ma budget ä ho no wä ra ta rä u wa drainage nä å gå thiä å karä a mwaka å gathira å gatambä rä ra mwaka å ngä kå rä a drainage yathondekwo gå gatigwo ndaka kwaura gå gacagaca kå rä a kå ngä gå gatigwo kwenjetwo tä ri wä bara karabati gå tirä andå no kå negena må thenya å ngä ndä randamanä irwo hau nä atumia ndonire ga video kau makä njä raga one time no na niä tondå niä ndiätä gä raga gå bäci andå akwa tondå nä o mathurire ndaigua kwä na maandamano niä no gå thi ndathire ngä makora ngä moria andå akwa nä atä a må renda nä kä kä å ru na ngä matarä ria na makä hota gå taå kwo koguo nä ndahotire kå menya kwanja na kaå ndå kau hena kaå ndå thä inä wa electorates matakoragwo magä kuå ka atä MCA ndarä project ona ĩmwe angĩhota gwĩka kũ implement wĩra wake nĩ kũlobby ndarĩ mbeca ciake ndarĩ mbeca atĩ tondũ kũringana na watho wa kĩbũrũri gũtirĩ ward development fund ĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ward-inĩ ciothe nĩ mũiguithanie nĩ local arrangement inyuĩ na gavana wanyu atĩ mheshimiwa Joakim gavana wa kaunti ya Murang'a rĩ last week on Wednesday aikarĩte harĩa mheshimiwa Moses aikarĩte na atwirire o maikaraga thĩ na ma MCA ake mundu akarehe project ile ciothe project itaranyihira between 20 and 30 million agatariria macoka makahituki mundu agathie ukahitukirio project ikabie gwikate ku implementwo hihi inyuĩ muhotaga atia aikorwo mutire in very good terms na governor wanyu wa Matangiri mukwota kurobe project atia na no mwina ciuria muri cokia kuri andu aria mamuthurite reke ngwire okorwo gwi thina ukoragwo Kiambu thina munene wa Kiambu ni mundu gwitwo wa Matangi thina wake niki na no igwe namba 3 wa Matangi namba 3 icio cirero hau we warora kiria report ya in fact county ni namba 2 no e namba 3 report ya thirikari ya indo ta kiria indo ta control of budget na kiugo aukaga mwiso hau matironeka audit report yake warora auditor general we arehagirwo yake itago qualified area njuru pio no ici ingĩ cia private companies nicio onaga na reke kwire mundu no mundu wa maheni tondu wa riri aturaga radio-inĩ akiuga ati niwe number 1 no ukoragwo number 2 anu ukoragwo wa mwiso ati ria thithe land kugira ikombe niwe number 1 na ndatwiraga no number 2 na no wa no wa mwiso no yakoragwo no we wiko rankagi koguo wenda kuroro wega thirora report ya auditor general na report ya control of budget niguo kumenya wa Matangi utio arutaga uga thina wa Matangi ni uriku wa Matangi tita oyu wira wa governor wega enda gutwika MCA akenda gutwika
mumemba wa kamiti ya basari ati wa matangi taru wodi nyingi ukora wodi mona rusti cia heo seki na seki cia dikiro last year tondu etikiti ati niwe uguka kwihira mwana ka basari no imagine gavana mugima akioyaga kurwe ahe mwanake akioyaga ko niga tusuito tano ahe mutumia itiundo accountability nigetha tigire ciothe ni ciathie kura ciagirire ru esiragio guo no wira wa gavana ni guthondeka policy office-ini na ku chia misamanio ya cabinet ile mathondeke policy level ya the director na chief officer director na rutia ya gia wira ma implement kiruta nguru yagio ni kuheanwo ni ward agriculture officer ucio no wagukorwo hau akiheana tukurwe na aruti angi a wira no gavana mugima guthi kwa isaroria tataregu ni cia fertilizer ucio tu wira wa gavana nikio nduga atiriri amatagi na taru ithue ugo weroi tauni njukite kumenya andu aria othe marumagirira wa matagi uti wira marutaga wodi yao aria othe marumagirira wa matagi tondu wa matagi ni atikagia advantage ya mundu weak na nikio nigetha urutwo wira wita MCA korwo wi strong ota kurugama urugame na maguru maku hindi ya guthondeka budget ugekira mbeca ciaku budget-ini ukarugama na principles yaku okorwo isi mutigwika budget ino ndikuhituka na ugacoka ugathi stage ya oversight ugoka ugathie arega gwika project iria wikirite mbeca ugathie ugateta no kandika marua wa controller na kuria kungi okuga mbeca ici ciari budget-ini na governor ndacihũthĩre no ũngĩtuĩka mũndũ ati thaa ciothe wĩrwo kĩndũ nĩ governor no kuinamirira gwĩtĩkĩra ũti wĩra ũkũruta wa matangi ũngĩtuĩka ũguo tarũ ũngĩrora tarũ tuge for example ndakwenda thondekerwo thibitarĩ igĩrĩ thikang'ima sub county rathondekwo thibitarĩ 4 ĩmwe rathondekwo Thena ya milioni 20 ĩgathondekwo Kameno ya milioni 20 no ya Kameno nĩ yarũgamire kwa deputy speaker na kwa ũcio ũngĩ na matũraga na wa matangi ũti kĩndũ marekĩrwo thika kurathondekwo nari ndathondekwo thibitarĩ thika kurathondekwo thoko igĩrĩ ni county ya Maguguni ya Kiandutu kou kungi acio ngira matinda na governor mathondekeirwo shedi cia boda boda no tondu we okiria waheo ugetikira ruko ukira ni nguga county MC no mwaka turugame na MC ya Kenya mundu umenye hinya waku ni uriku kaitukia budget then ugathi kurora oversight kana governor ni ari ne implement oro watukurwe na tusunio na direda kwaria ona tondu ni ona nyumite wodi rural side tondu kwaku ni tuingi ni ona no hoye Ngai mweshimwa Kimani tukanende nguru icio ciuke gwaku kana njui icio nguru icio arehire ata vaccinated no nyende urie wega murimi wa ngurwe ciothe aroraga nginya iria cirari ciugo-ini cia andu tondu nguru icio ciokire na swine flu da vaccinated murimu wa gutuneha matu ciokire ciekero ciaga-ini nguru ciothe ni ciakuire tucui tutu arehaga na nigetha witikie nguru ni ciakuire kumambia kuyana nguru eno iguite buceri njeru ya nguru hinguritwo kana factory ya guthondeka pork ya guthondeka sausage ona kiuri giakwa ni riri ni ukona follow up ati muthi ni ndoka ndanengera mweshimwa Joakim tukurwe twiri ni ndamba kumenya tukurwe tu rathi kureithiria na thutha wa na kana ndamuhe tuirio twa kwambiriria na thutha ihinda rigano ni gukona follow up kumenya nguru icio kana cia ciarana nguru ona ndiko ucio ona ndamenyaga okana nguru na tucui akera andu marera-ini ona ndo yaraheo maheo oi oko ni tucui tatuwe ni twa wiki imwe na tutithecetwo ndawa ĩrĩa ya kihuruto twarekererio tuka tukoraga nguku iria ingĩ ciĩ kũu kĩrĩa wekaga we tiku ndendaga kũmenya ũhoro wa arĩmi we akoragwo aheanaga ngũrwe na njui tondũ no guo uruga ndukota ku account iyo niyo njira hũthũ yake ya kũrĩa mbeca cia account na nikio report ya auditor general yoka ta imagine mũndũ rĩu ekĩrĩte mwako wa thirikari wa budget ekĩrĩte milioni 800 cia tũcui 800 million Rusia kuhe tusui kuhe andu tusui na hende yo basari ya guthomithia ciana ekite 100 million no na mundu ucio ni mundu taranyitania na nikio rakora mundu uyu nigetha ngwire wega thibitari icio ruga tugitarai uti thibitari ungithio theco cindano tha icio ciothe ugaga tondu gutiri thibitari na ndagitari kana ina dawa in fact ni ona tugika ni ngiona wa matangi ni mundu incompetent wira wa governor ni kura mo ni kura thibitari uhoro utanekinya hau thibitari tondu hau ni harikari kuwe uhoro wigie
tucui to tukurwe ni twakiaga njira tucui ri ndaiguire thukuru cia no ECD ci ire irarano ni county ciana iriaga matumbi maya ri maumite kuri tucui tuheanagwo kuri arimi magacoka kugurura matumbi maumite gwi supplier private marehaga matumbi na nigetha ngutaririe ugitara nguku iria taru umuthi akwandikite ni aheana njui 4,000 ugitara njui iria cianitwo kuma 2022 ugisemanagia na nguku barabara cikiumbu ni kuingira ni gutondu ciragiturikania ta kwiro ciari umwaka umwe na mundu nigetha ngwire mundu ndamenye kiria ni uru bei ya matumbi Kiambu ithe duikara Kiambu bei ya matumbi Kiambu 2022 na 2023 yomaga 330 per tray thaisi bei ya matumbi iroma 450 per tray ni kuongerereka bei yongererekeire okoro nguku ni nyingi ni kigugiekika bei ya matumbi roma 150 tondu gungimagire surplus matumbi ko ni kumaanisha ni hindi matumbi manyihite na niho point yako ire ndakwira arehire nguku tucui tutu tukiuraga nguku iria twari nacio andu mari nacio na ni kiru bei ya matumbi demand ya matumbi iguru tondu supply the nguku ni ciakuire ru kindu kire ndenda gukwira okoro ndenda gukwira uguo rero we ndaroraga priority yandu tarurike nguria tiriri ruho tugeta ohoro wa thibitari atina uru mundu ungirora project ciake akoragwo ateimite hari ekuria mbeca tondu na thibitari gwi watho wahitukirio ni thirikari thibitari ciothe cia kaunti cigurage ndawa handu hetagwo KEMSA KEMSA iyo ni government to government procurement yo thitiguo iyo ndikoragwo ndungiona kickback onake CEO uri ugithitara ki account mbeca iria ciingira iyo ndiri na motivation no ru nikionaga urigagwo atiriri niki ataragura ndawa thibitari akathigwa ka thibitari ingi tondu eno engi agiakithia niguo kuheana tender au hena motivation ringi no one kickback na no one kiria na nikio so kuga mathibitari ma ni brick and mortar gutiri na reke ngwire atiriri ru ona ni was ona ru nikabata agiakire maya mero baraka tene thika level 5 mundu maga ebu niyo yari thibitari ya mbere ginya hindi ya Waititu rutiga hindi ya Kabogo ona Waititu akoragwo mugi muno by the way na nyoro gukira wa matangi wetu ni mugi tondu andu thibitari cia Kiambu na Thika andu mahura ta hindi ya governor ore wetagwo atia governor uyu wagire accident Gakuru Wahome Gakuru hindi yagire accident gafatire Waititu we governor kuri arehirwo thibitari no niko Thika level 5 ni kwarehirwo thibitari gwikirwo first aid na kiria kingi no wa matangi kiria kire utondu ndungithie ukore macini ya kuhura mbica thaici andu othe athika kenda kuhurwo mbica urathi kuhurirwo mbica handu hangi na hauja hare next na Cascade mukawa Cascade between Cascade na Eton ono andu maratu mothi makahurirwo mbica okoro ni ndawa Kiambu tutiarihaga thibitari cia dispensary na health center twabagia kuriha level 4 na level 5 these dispensary cio then sirari hiyo na ngumaki tathi wandikirwo ndawa thibitari ni ya matangi wandikirwo ndawa ucoke ume hau athima-ini pharmacy kana pharmacy iri ingi ndawa cia thibitari ya public cina goro ukira ndawa nigetha ere andu ni arogota mbeca nyingi mbeca ici nyingi arogota areka atia no yora okorora rogota gutuka plowed back ucoke kuri ruwa those wa plow back mbeca cia thibitari stikomie thibitari wa matangi ni aregire ku implement mbeca cia thibitari cioka cirekirwo kiondo kimwe na nikio raigwe na 6.5 agacoka agacigania $800,000 kuheana njui $300,000 kuheana ngurwe $600,000 uguo ugo ni horo wa farai onocio turakiugai farasi regete gwakika niki kuma hindi ya Kabogo na hindi wenge na kundu ta Murang'a na kuria kungi contracts ya farasi yeragwo gwi contractor nigetha maka implement mawira mau wa matangi noru contractor no ne korwo na BQ na maundu mau process yothe ni gufuata accountability yo wa matangi athia akenja tiri handu kando wa bara enja tiri handu kando wa bara akuga ni arathondeka na ndakwira gutire wira uthiaga na mbere tondu ndungihota ku account nwiru ni arauta na andu ake internally ndungihota ku account ko kindu kia ndenda kwira andu a Kiambu ithwe taru andu a Kiambu East Thika Juja na Ruiru kirithu tuma no gwita maithori biashara citu ni cithirire piu wa matangi ukira ikora mundu wa Kinyuthi arehaga DMC rita ria mbere mundu wa Kinyuthi arehaga 5,000 na 700 thisi mundu wa Kinyuthi ararehio 18 mundu wa gucinirira imagine mundu wa gucinirira Murango ararehio
marua mahitĩte kuma 3,700 magakinya 18 ati tondu ni arekirwo medical mundu wake irwa ria health mundu agucinira arenda health ya gwika atia thika wathi thika mukiriti urakora rutuka ni kuhingwo tuhingitwo wathi thika town nyumba ciothe niciagire andu gukombora andu mathameire Murang'a mathameire Kendo warora taru githikiriria warora horo wa miako kwaria mabere wa Ngai kosa taburugame hau ha miako ndukambi kuhutia hau na approvals tondu hau ni turoka ekitwambe tuthie kwe Mheshimiwa Moses no igua Joakim ni ehutie horo wa license single permit whatever ni ngugwetete ni nguciria Mheshimiwa Kimani na ingehiro ni maundu ndanagweta na macoka muga ati hena milioni 800 shi budget ni cia kugura tucui and 813 atiriri githiti muhitwa ya bia ici ni kwenda kuheana tondu nie na ni kwenda kuyaria tondu ni tukwari horo wa approve ya migunda iyo ni tuguka ndari chairman wa planning iyo ni ditadito na gitumi gia gutuma thekio tondu nie nyenda kwari horo reho wama nie ndaikarire thina gavana kimira oko wena program ya kuheana tucui undu uria wagire guteithia andu a Kiambu in each sub county ndio magurire brooder ya guturikia tucui na ngimwira kiu ni kio long lasting ya arimi aguku aria mari magaaju kuku na tugacaria o each had hothe hasifu hatuike ni twiga brooder iri yagurwo ni county na tondu kuringana na structure ya county ni kuri agriculture officer in each sub county makoro makiregister andu aria mararithia nguku na ngimwira uguo niguo ngihota guteithia no ge na accountability no governor akiuga uhoro ucio ni kaba athie abrudere kwake au kakarehera tucui tuma ko tucui tu tondu menya kuria tumaga ni kwendia twendagio ni tukoro twikagirwo cotton na ni cotton ire ina goro gukira gacui kau tondu cotton no nya muracambio na ithi tugucambia turacambia hati tugucambia cika ndukumwe kaima igana no cotton imwe no nyende rore cotton guthondeka cotton icio kuri harori ikute ona ko kuruta muguku kana kuri kuruta ire kuruta kuria thika gutire evesare gikate na no nginyo korona andu akubokera na kuruta those hard icio ciothe nicio cirarehe mbeca ici ingi ciothe na macio ni mawira ku andu acio gubokera gwikira macio ni mawira macio no marehwo haha na nikutura igatiriri macio ungikorwo no warehe brood no wamirehe world level no gutigirira no wateithia arimi a nguku na andu acio ni mekukorwo no thondeke bieke ya mawira na hingo no kuhota guthondeka nginya mundu ugu empower ahote kumahe irio cia nguku au tukiamba tukirana nako ngiuka ngimwira his excellency nini ni chairman wa horo wa migunda andu a migunda ni marathinika ni kunakorire program irari kuna thirikari yengetagwo idam iri yari ati ukenda ku apply nyumba yaku uguthi online riu agicenjia kiuga ne onginya korwo imanyu ati ukuma kuria kagumugoni umirehe nginya ha Kiambu we hingure gaikara thi niguo akakwa approve nyumba yaku wake riu hau agacoka ni haratuma approve cia nyugura cithie thi na kuyu ni ku increase corruption tondu kwina higo nyumba yaku ikara na nuko bire mbeca nuko ina thina the same case apply subdivision ya migunda kweo no tuka no subdivision ya migunda tene yari online na no county ya Kiambu iaprago manyu tondu githi county icingi you apply online on another service you apply online niguo tuke no ko service with thirikari iriku so higo ni ndamwire ngimwira his excellency apply the department ikoro cheat now we set a man na tukika budget tukikira budget it was 800 million ile twekirire niguo tugie na nyamu etagwo idam ERT tuimaga idam to ERP is a program ire hati da nira hanyita indo ciothe igakorwo we ukenda gwaka we guku mundu waku no ko apply ithi online igena na trip path ya kumenyeka atiri wa apply ri na ndiria ikarengeka approve so governor akirega akiona undu uri hari muhuthu nini kwamba guthengia committee na githengia chairman girodi gukorwo die ono aya makigweta committee iria makorwo nacio ino igwa hatiro na emwe koragwo nayo tondu ni ndaigire ni kaba ndugame no horo ha muikari wa Kiambu tondu ndugituika ati ni ndathurwo ni andu ndimaragiririe gatigirira ati andu amwe marahinyirika biashara andu ni no ndire kuigo twetete out the investors ona Joakim wari committee yakwa the chairman tukimeta ho the investment andu othe merigithagia migunda ni ndamenya ni matuthikiriria na ngimeta bunge ngimera kire twina thina ni turenda kwa unlock
system ya uhoro wa approval ya nyumba cirie na ihenya na magĩũka nĩguo twathondeke petition ũrĩa tũgũthondeka watho tondũ tũthuragwo nĩguo tũteithie andũ magĩe na watho ũkũhota kũmateithia biacara iria na ihenya no gavana akĩrega ũhoro ũcio akiuga document ciothe no nginya igathi moko-inĩ make nĩguo ona ti directors we mwenyewe agatigĩra nĩamenya nũũ na ũgwaka na nũũ kũ approve nĩguo kũu nĩkĩo gũkoretwo gũgĩthiĩ na kĩrĩa he kaũndũ gekũgwetetwo na kaũndũ kau nĩngwendaga kũgweta na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte gũtirĩ kũrĩ tũtekĩrĩte matawa ma solar na matawa ma solar nĩ mega mũno niĩ ngĩheo gĩtĩ gĩakwa ndĩtagwo ngatha wa matawa na nĩguo andũ a Mũrera manjũĩ na ndĩ ngatha wa matawa tondũ ngĩũka kũrũgama ndaimĩte field-inĩ ya gũteithia andũ gwĩkĩra matawa na nĩ twĩkĩrĩte matawa maingĩ mũno so ngĩaria ũhoro ũyũ ndĩraria kuga mũndũ ũramenya nĩ atĩa in the background ya ũhoro ũyũ gavana hingo rĩa retire media yothe harĩa Kiambu erire mũikari wa Kiambu atĩ arokire gwĩkĩra matawa ma solar tondũ biro ya kũrĩha matawa ma street light irarĩ milioni 700 of which is record mũtigwire ũhoro ũcio niĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gavana andũ a Kiambu nĩ matigire gũkorwo magĩthiĩ na njĩra ĩyo ndũngĩhota gũkorwo nĩ wekĩra solar matawa ma solar inanĩria ĩtararĩ na matawa ũcoke ugie atĩ marĩa mararĩ kuma mbere nĩ wa reduce bill. So the easiest thing was ni atiriri takieka utoro kono kohio nagarika ukaho triko hiyo ni ndakora atiriri gutire mundu wikiriwo matawa ma solar ati arutiro ria thitima so ukiuga gutire matawa ma thitima mara disconnect gutire matawa ma solar macio marariho niso hingure urarugama ukera television ini na hingo ni urihite na urihite na mbeca cia muingi ati ukamera ati matawa manyu biro yanyu ni rathire thi na ni ndi gavana jigite sabi haria kicigite hatiri kindu aigi tondu wa mbere ni ajine ona mundu mugi no nyendi ajuria atiriri tondu ndunacenjie matawa maria marari ma thitima okay woka wekira kundu gutarari toguo gwake mani nduta gutari kuragwatio ni thugo ndiri gutiri kuragwatio so macio ndari aragwatia ungikiuga atia biro ni ciathie thi na maria marari ku mbere tiga no ukorwo kimthirio kimahoragia riu no ko aragithia kimahoragia niguo mamake magikia atia so no wega tukorwo tukiaria uhoro ri hwama tondu kwira andu uhoro wama andu ni mahaire wira ni maragiriria uhoro ri hwama na ndairi gutikomena menete gavana no ni kwaria uhoro ri hwama ngamwira atiriri okorwo no manu akiuga no reduce biro ya thitima reke tukione matawa maria mari ma thitima ni macoka na ngira muingi wa Kiambu thitima cia matawa cia street light cirihagwo Kenya Power ungithi gwe account ya Kenya Power witi mita iria ciothe ciandikitwo Kiambu County Government itikirite mbeca cio aragia tondu ngigania tondu mita iria ciothe ciina Kiambu County Government ni mita 192 ungigania mbeca icio na milioni 700 no aje kuga ati mita imwe rari ha 2.8 to 3 million so undu ucio ni horo tagikate no angikorwo ti ari na intention njega ya kureduce biro agiathire ekire mathibitari tondu mathibitari mo marahuthira biro nene agiathire ekire bohuru cia mai tondu cira katia cira reduce thitima agiathire ekire mawabici aktuiria atiriri wabici ya gavana wa Kiambu yothe irahuthira solar is off grid ni to kuigwa atiriri biro ni yakatia no riu gutiri mundu no mwa Kiambu ngigura that idea tondu twagire kuona ati maundu macio ni marekate ni maranyihanyihio na ni wega twari ni nyenda tukari horo eyo wama tondu wera mundu horo wama no muteithagia wamwira atiriri andu a Kiambu ko ni hari marenda kurithia nguku magurire bruda tiga kumarehera akiri handout mama he bruda ni mekuge na constituency yake ya matumbe makoro makioge riu koguo macio ni maundu maria makoro magikika na maria marekika Kiambu na ithuĩ thuritwo niguo tukaragĩrĩria maundu macio matangĩhota gwĩka ũrĩa na tugatigĩrĩra maundu macio ni twamagweta kuringana na ũrĩa mahuana na nĩngũcia no gũkĩũria Kimani ũhoro wa basari nĩtũkwaria twacokereria nĩguo tũkwaria cia basari nĩtũgũikĩria hanini nĩgetha heane ciringi 10,000 ciha but ũhoro ũcio Mheshimiwa Moses yari ũhoro wa matawa rĩ we maku tondu ndirikana he handu hekirito guikuruka na haria ha AP guthi nginya reri handu kaba gwekirite matawa na hau na tu walk path turia kite ningi nekirite matawa ma thitima ni mo replace re na masola to replace ete gwiciria uria hihi thirikari ya county yagirwo gukorwo ikiuga ri ni kuga atiriri korwo riu matawa maria mekiragwo ni ma thitima ri biro ni ngirongerereka
gukira uria yari no ru tondu marekira masola ri marekira masola kuria gutari matawa ri koguo bill angikorwo yakorirwo x shillings irio x shillings tondu hatikire matawa matigite gwika atia kuhuthika maria mathitima. So maybe in future ni maka replace mari that is the plan kulaiti kuria kuothe gutari iyo niyo real plan that in future mamba gwikira macigo maria matari ri kuria riu kwina mathitima ri maka replace koguo so far as we speak the bill ira yakoragwo ho iyo ikiri ho to matawa mathitima no marakihuthika. Okay yes thank you nitukwamba gukiri hanini tugicokereria nitukuhora nitukurora horo ucio wigi basari na mweshimo Joakim na mweshimo Kimani maikugwetwo horo wigi approvals tudaigua kuria Kiambu rimwe andu makana tocio tuko magitigira kuhithukirwo ni maabitha a kanjo ni mugutwira niki intervention yanyu ni iriku muri ta bunge niki kigiritie muingirire gucokia system iyo yakihuthagirwo hau mbere ya online handu ha gutuika ati mundu approval cirekwo physically macio mothe nitukungetia hamwe na macio ma basari ona twacokereria tumbe tuikiri hanini nigetha njethe mundu uria nguhe bonus ya ciringi 10,000 kuma gwa cheza yotengeshaga ina mbere ya rotonge gukongoia riotomete romore-ine kugenjuri na njara-ine gugakigea na buthi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri niumutungitie mwago wewirokagwo kuria gutari ukagira na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira inyatiari aku niringataga wagi ndigitho ciaku ciambemba-ine buthi nduriweyagia imera-ine ciothe wirigakugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undeire thire ukiri waru thathayagio muno wewirokagwo kuria gutari ukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira inyatiari aku iringataga wagi kuna hatari nganja angekorwo ni uyurugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bururi mumu utangikura kindu na tondu ndiri guko kuhaturani ukihatura mihaka-ini ya gwitu wewirokagwo kuria gutari ukagia na riria wetwo kuria kuritwo kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira inyatiari aku iringataga wagi miaka yokombo wona yainukirira wigiragira nokeinukiria mbari ya isira erinye irakwa niumataithuranite kwimigwate babiro Monica kuatia jito Jeff Mugawa idira ndakuhuria kuma kwa Inoro na ndakuhurira tondu ndathie gwika draw ya cheza yandutira ritwa riaku Monica Wanjiru wa Mugo namba 0703 ikarikana 814 we mwana uriko mwana witu ati we mwana Kirinyaga
Mwea kwa mucere kana mwena uriku? Kwa mucere. Okay. Aya, ukuingirite cheza idhaa riko? Kuingirite thaa inya thiete. Nindagwikira ciringi 10,000 namba-ini ino ya 0703 ikarikia na 814 nigetha wikio kaundu nacio na iringi gugitigia uthi na mbere na kuingira kura gwa cheza kugera star 779 hash. No kigeno. Amen. Thank you. No kigeno tuko mwega. Asante sana. Haya. Wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiari aku niringataga wagi ukiona nio twikite rwimbo na mwirahiro waria makwihokete mukayo wocio mutho ni uiguite ukamuhuneria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka gugitura ngui rigagirira ingetiari aku niringataga. Aya, ucio tagwo Ngethe Steve na mutumia wa kuria Mwea niwe ndatumira bonus ya ciringi 10,000 retwo Monica Wanjiru wa Mogo niwe wa gunika na bonus ya kuma kura gwa cheza rutucokererie nigetha tuthi na mbere na kumurika maundu matiganite. Mweshimiwa mundu wa Nduta nitukugite nitukumurika uhoro wigie thina ucio wa approvals na basari dio ukwambie no riku na no njire kumenya uigiririki wanyu inyu muri ta ma MCA. Yes. Ria moigua ati andu nginya ni marakana to cio tuko mundu amurikeirwo aige kabiro wega ri na watho ucio no mucenjie mawatho kuria bunge-ini ri kai moikarirwo mundu witwo Kimani wa Nduta. Well, akejuge nyambiriri no horo wa basari. Juge o mutongoria ni ari leadership style yake. Governor Kimani wa Matangi na yake. Ina maoje mayo na mawega mayo na ina strength ciayo. Sure. No ni tondu no duke governor hende mwere igigatuika governor ri gwicirio ngo ni horo wa basari ri no ndekererie MCA na kamete cia basari tondu ni gukorwo na kamete cikoragwo ciobetwo cia basari na hindi ciothe ongerora ri taru hindi ria form cia basari iraheanwo gwitanagwo headquarter kamete ciothe cia wadi ciothe 60 igakorwo hau no na MCAs no na MCA angikorwo tari kuo hihi undu-ini ungi wa kiwira form no ikuneanwo tondu kamete ya basari yo hau koguo ri angikorwo form cineanagwo na njira iyo ri seki ciariki kwandikwo ri no nyone hehega kungikorwo nacio bado gwitagwo kamete o wadi makanengerwo seki ciao na MCAs magathie gutwara nigetha o wadi gakorwo manengerwo seki ciao muthenya umwe no horo cio weka atia wathira tondu governor we angigagithiuruka wadi 60 ri na ndegugithie kiromanejeri akiuge ati umuthi athi guku rucio guku oke kuria kungi eguthie ringi wadi ino umuthi agacoka rucio na program ingi tofauti koguo kona no henaga cheki cia basari cia wodi cheki no ginya governor rehe wodi ciothe ndunegwa muheshimiwa Joakim kiuga ona umuthi uyu atiri tarigwo ku biashara ri ndiro aheana basari ri governor no guka kuheana cheki ithuĩ wona twa kamĩtĩ wona yaikara thĩ na yaihũrithia andũ fomu kũringana mũtaratara ũrĩa tũkĩhũthĩraga rĩ fomu icio cicoka igacokio kwĩ executive executive makandĩka ceki rĩu ceki icio handũ ciarĩki kwandĩkwo niĩ nengerwo na kamĩtĩ yakwa rĩ
riu ni tweterere program igabangwo andu aria metwo nigetha moke mareherwo ceki ni governor no kari at the end of the day arinengera kamite ya basari na MCA matigo magiciheana koguo kona oguo noguo angihuthitio wira ucio agetana headquarter o wadi makanengerwo ceki ciao magathi nacio oro ucio gathira nikio ndauga ingigatuika governor hihi uguo ni niguo ingieka to niguo ingiona kwagireire ona aria hihi maheagwo tucui na makaheo ngurwe na makaheo fertilizer na makagunika nicio no wega no muikari wa biashara wa ndire he kiuria aturaga oragia na kiuria kiu ndiroririe muthenya ungi ndirerwo ni bara no ni ti bara to ndathurirwo ndugamirire uroririe atia muikari wa biashara ndirori atiriri mbeca ici cia OSR tondu mbeca ciothe cia OSR by this ithiaga thiini wa development iria nyingi cironganio thiini wa DC cia tauni own source revenue tariu mwaka uyu urathirire bilioni icio igwa 6.5 milioni 600 maigire cironganitio thiini wa Ruiru municipality Ruiru municipality na wadi 3 gwakwa biashara wadi itagwo Gitothua na Gatongora andu agwakwa makoria atiriri twatuika atia ni ithuĩ turacangira mbeca nyingi iria nyingi gikabu-ini kiria na ithuĩ tutikirehagirwo fertilizer tutirehagirwo mbembe no ni turona wadi iria ingi ona kuria hihi mbeca nyingi citonekaga cia own source revenue ri niko kuratwara indo iriku makoria atiriri niki equivalent tungikirwo na ithuĩ nigetha tukorwo twi balanced na andu aria nao makauga ithuĩ turenda environment njega ya kuhura biashara nikio gwakwa gwitagwo biashara ward tondu andu aku ni andu a biashara marenda environment njega mekirerwo matawa macio mathondekerwo bara mathondekerwo mitaro riu warora ugakora bara ciaremirwo mwaka muthiru itire ciitwo maramu mitaro ni wekenjwe gatiganirio magakiuragia kai tukiruta mbeca ciake ati we nduka yaku ĩ haha oroka gwitio mbeca na iyo cia permit no hau nja haku hena mutaro customer ndarahota ona kuruga okia agwikete agure koguo makauga ona mangiheo environment njega ya kuruta biashara ciao ri nake muikari wa murimi wa wadi iria cia urimi nake akiheo fertilizer ri no maigwe maiganaine kure Murang'a ri gavana Kang'ata ndaiguire kiuga turari uhoro gucio wa ko balance aranjiraga akihe andu aria me kure migunda-ini mbeu cia kuhanda na fertilizer aya nao me matauni-ini ta gwaku biashara akamathondekera smart cities tigera ni amekira tubara twa urami pavements ciekirwo wega security lights ni tondu acio kiu niki marabatara mundu ucio na biashara ndarabatara umuhe fertilizer ndarabatara mbembe that is what I'm saying environment njega ya andu acio kurutira biashara cia nikio kuiguite ngucokie thutha ngiuga hena bill draft ya kuga mbeca iria cionganio thiini wa o muthubare gicunje kia 30 hari 100 gitigagwo he muthubare gika implementwo ni mundu witagwo municipal manager hamwe na board yake nigetha makahota ku implement project iria unique to that ward ogo ni horo wa mitaro teyo ogo ni horo wa tubarabara ogo ni horo wa maintenance tondu na mitaro no icoka gekagia giko ugabatara uikare ikiheragio giko makori turihaga solid waste management na mitaro no ithuĩ twetheragiria giko ni ithuĩ twethaga andu a gukua koguo andu acio ni marenda environment njega ya gwika atia na nie no nyende gutetera MCAs njuge aikari a Kiambu hindira muratugiria governor ni undu wa gwaka ECD makiria ma 500 na mukamutugiria ni undu wa gwaka mathibitari tigai kuhura ma MCA ni undu wa gukorwo ate farati thondeke kana mitaro ni mitiganirie tondu oguo matangia kite thibitari icio na gaka ma ECD mauri MCA uyu no yo muhetukirie mbeca cia gwika atia cia gwika project icio na MCA uyu no ahetukitie mbeca ningi cia guthondeka barabara ni turonire riu program iretwo boresha barabara ni rambirie na amoito ni tureyuragia atiriri coordination kana criteria ya formula ya gukinyaniria tabarire yo thiini wa wadi ciothe ri igukorwo ihana atia kungikorwo ici ni ceki turauga citwaragwo o wadi ukaigwa tariu kuma last year hari wadi itare ya katia yona basari itare yona ceki ciao farafara nacio ri ciathi cigiakagwo guo ri
cigakinyanĩrio rĩ tarĩu gwakwa ndakwĩra kwenjirwo barabara mwaka muthiru citire cia gravelwo citire cia compactwo no kugradwo no muthi uyu ri program uyu yambitie he kundu kungi bara ireka atia riu andu a biashara wandire magakorwo ni marecokia na makona hiyo na times yo watara marugamirira naki na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo mwone ngwenda muikari wa Kiambu amenye nigetha governor wa Matangi ahote guthondeka ICD icio ciothe ahote kuheana fertilizer ahote kuheana njui ahote gwaka mathibitari ni MCA umuhetukirie mbeca iriku mbeca icio na cia barabara bado nacio no tuhetuki riu ndirathia gutetera thirikari ya county handoi ngiuga uhoro wa ugima wa mwiri ndira challenge we handu thiete uguo tukiaria na andu biashara wanda maganjira ihe were turakuonire muthenya ungi ugithi thibitari wa Ruiru gutetera governor Kimani wa Matangi na gutetera thirikari ya county ukimenyaga kuu kwina mathina no ndakimataririe ngimera ona gwako kwina mathina ri tutingiuga gutiri undu wikitwo wa kugeri kugaciria thibitari ucio tono wakitwo perimeter no wakitwo central store iria yagirwo kuwekeigwo dawa ni kurathondekwa ablution block maundu ta macio ndirerwo atiriri tondu ni uratwira ati governor ni akite ECD thibitari cia level 6 ithathatu na thibitari cia level 3 23 marajuria atiriri in fact marajirie cio ti thibitari muthuri morarugamire aranjira governor hatire thibitari ono mwakite ndiamura we urakihenania niki na undu ucio wothe ni wekaine aranjira ni kuri tofauti ya thibitari na nyumba tondu aranjirie meaning ya thibitari na in fact ndiraconokire muno aranjira meaning ya thibitari ni hamwe na mwaka ucio ri ikorwo na equipito ikorwo na staff na ikorwo na dawa na ikorwo na admit arwaru no gutahana uguo ndungimita thibita ni mwako riu niguo maroragia atiriri na ari korwo thibitari ici handu hagwa kamirongo makiria ma 30 rita rimwe ri ikorwo cinyitagwo ithano igakwo mbeca ici ingi ciraka ici ingiri cika equip na ikarehe madagitari na dawa cigakona iratungatira muingi handu ha gukorwo tukiario o rwimbo rwa ni gwakitwo mathibitari miaka riu igathire na twi mwaka wa muico hatari thibitari ono muratungatira ki suma maingi ho uguo mati equipped mutiri mbeca muhitukite cia ku equip mbeca riu iria ciahetukirio cia ku equip mathibitari mau ciahetukirio mwaka-ini uyu but I am sure muigano wa mathibitari mau mothe ri kigena kiria kiho gitingigana ku equip mathibitari macio mothe no menya atiriri bwana Jeff budget ikoragwo e wish list otoria we gwaku ngithie mubange na mutumia na ciana ati mweri uyu ri nitukubatara gwika ona nona nyumba na turatanya kuona mbeca na njira ino ukauga Jeff ni kamusara karia ndihagwo ri ningekira mbeca cigana ona mutumia akauga na ni gabiacara huraga ningekira mbeca cigana ona no ni atiriri mbeca icio hihi cia kwaga kuigana kana cingihe nikio gukona supplementary no ugakora atiriri hindi ria mbeca cia kudera ciaga kuigana ri to tari waigwa gukiunganio SR ya 6.5 billion projection ikoragwo 10 billion 9 to 10 billion rira mbeca cia twika stina igana ri supplement ikirehwo ri maundu maria magagwikirirwo ri ni maundu maria marahutia MCA muno no maundu maria me manifesto-ini ya governor maria we akwenda gukinyaniria ri mau matinyihanyihagi na nikio kuona maita maingi kundu kuingi ugithie ukoraga MCA rero ndarutite wira tondu arorio wiri barabara ici ri nicio watwirire ni ugathi gutetera wathurwo mitaro ino no augire ni ugatetera wathurwo na ndithondeketwo no ugakora ati ona yakorwo ikiritwo haria budget-ini riria kigina kiria giatuika gitina kinyanira kuringana uria giprojectitwo supplementary giuka riu maundu maria nimo megwika atia meguthenga okay haya mheshimiwa Joakim wira ho thibitari ni nyendaga kuga ma wa Matangi mathibitari mugaga akite ndari kuginya last time wa Matangi ni mundu wa maheni niki taru thibitari ya githungurie ougaga ati niwe wakire thibitari yo ouguo twi haha thibitari yo yakitwo ni jeshi hindi ya uhuru
na Wamatangi uka kuingira governor thibitarĩ nĩ yarĩ ndĩku ya Gĩthũngũri Wamatangi arĩ ame equip yambie guthondeka andu tondu yathondeketwe thibitarĩ ya level 5 kĩrĩa ekire kĩrĩa na agicoka gũka mũbango wa thirikari nene ino iho wa police macini nigetha maundu ma icio MRI CT scan ndui nigetha ciuke ci equip thibitarĩ iyo kĩrĩa gachanja go thibitarĩ iyo mundu ũrĩa ulicite mukacokia rũni rũrĩa muoete ukilis Wamatangi akĩrega mena governor ndio no wa guku tauni maregire magavana meri uginya umuthi thibitarĩ ya Gĩthũngũri yakitwo hindi ya uhuru akigira governor yarĩ thiru ona ru ndĩngĩrutirwo wĩra na hena program ya gufacilitate thibitarĩ iyo ucio ni mundu ureciria andu wega kana arameciria uru Wamatangi uyu thibitarĩ ya bibilioni auga ni amiakire thibitarĩ iyo yakitwo ni Waititu ingira governor oguo aumite aciari yake mari itura riu ria bibilioni Waititu no watigire aka thibitarĩ iyo agĩuka kuma na Nyoro agĩuka kuma yari 90% guthira no contractor weterirwo ariho nigetha areke site na ona umuthi thibitarĩ ndiri yathondekwo andu na mekorie thirite thibitarĩ ya Gĩkũni andu etagwo Gĩkũni akoririo na wethirite ko kindu kia ndenda kuga Wamatangi tutige gutinda tukiuga ati maundu meingi we kirie kagai no ni yani juge no kuiya andu tondu wa riri ta thibitarĩ ta ya kuku gwitagwo haha Duberi thibitarĩ yambirie budget yake yari ya milioni 40 akira contractor wa mbere agiaka aikona thirĩ wake wa milioni 30 akiraga kumuriha contractor ucio agitiga agĩuka makĩhĩngĩcana andio harĩa mahĩngĩcanire na contractor ucio agĩuka ũngĩ akĩingĩra ĩkĩongerwo milioni ingĩ 30 ikinya 70 thaisi thibitarĩ yakagwo na milioni 40 kuma mwaka wa mbere twaingia 2023 ingira thaisi thibitarĩ irite milioni 105 contract ya thibitarĩ yo neyo na thibitarĩ yo uti mundu uri urathecerwo cindano hau na ngiakirwo na iria 40 icingi 65 si facilitate thibitarĩ ya Kawasukari yari ya milioni 15 thaisi ndio o hindi no gwako ikongerwo mbeca riu ikinyitie kuma milioni 15 ikinyitie milioni 40 na thibitarĩ ndiri ikirwo athiaga ikirite extra works to nona hindi urekire extra works nducokaga hare ku bid rigi no contractor ucio wi hau mukaiguithania nake kamongerera milioni 20 ati next year extra work milioni kinu mutathi ku bid rigi ko kindu kia ndira kwira andu a Kiambu Wamatangi haria tucoketie thutha horo wa thibitarĩ ni handu horu taru gwakwa wodi yakwa andu mumaga ithanga makoma mavoloni makoma kuria yata makoma Kithimani magoka thibitarĩ thika level 5 thaici ungiguthirwo ni ngari thika Garissa road utengeragio ga thibitarĩ ga Katholika koragwo getagwo Assumption of Sisters koragwo haria Kaguku ni handu othe marathi kugira ciana no ndungi wa guturithania makiria Wamatangi tene wathiaga atiriri gwa county wage accident we wa nduthi na ni ngwenda muthikirie ngano iria andu nduthi wega mumete kuma mage accident uguo maratinio maguru tunu mararego maguru niki wage accident tene wathiaga wathondekwo kila kitu ugacoka nginya ugekirwo cuma county niyo yaguraga cuma icio gasisto igaguthondeka wathondekwo ugacoka ukerorehe bill ya thibitarĩ tondu cuma icio ciigwo cuma ta 50,000 Wamatangi okai akiuga atiriri county riu ndikagura gacuma ni wage accident wakinya ni gwikirwo cuma mukegurira cuma kashija mugoka mugekira uri utari na mbeca na ni wa Kiambu ndari na mbeca cia kugura cuma egwika atia nguguru ni wo kurengwo riu ugakora mawatho mau ekirite thibitarĩ mo mahitia undu ungi Wamatangi ekite muru muno ni horo wa miako ithuĩ taru andu a area ya Thika kiuguo ni tudilagi no horo wa mithanga wi makware kuu uguo tene miako akwenda na program yetagwo e-dams thaisi ugithi kuhutia handu wa kiuguo kwi watho twareganire naguo watho wa kurihia freehold lands migunda ya freehold no mugunda wothe haria wikarite Kiambu umenyagio mwaka utaragirwo 2,000 kuma hindi ria oirite taito no kamenya mbeca icio ni urarihio hindi ya wathi go subdivide mugunda waku kana urenda kuwendia ni freehold ni twahitukirie watho wa kurega kuriha na gathano wari chairman witu watho wa migunda ya freehold itigae kurihio no nake ni aregire guceina watho ucio andu no marahadao no marariha wacoka akora riri taru wathi gwaka mwako thaici andu maratengerio ni kanju reke ngwire kanju igire andu miako-ini na kindu kiria Wamatangi ataramenya
hindi ria mundu yambia gwakai andu a muthanga makendia muthanga ahandu makendia cuma akiria mahiga makendia mahiga riu ugakora itura riu yothe ndarehe ana economy ni ambia guthiuruka riu andu maraka sandi ni ndiraturwo no amatagi so mukuru so ritaite we bedridden andu magasanga na andu itura hau hitu ati mamuthondeke ni mundu mukuru mamuthondekere kanyumba kega decent at least tondu wa gukuru ni akora imagine wa andu akanju magioka ukania nyumba ya mundu wi thibitari igiako na ni community ma contributed besa yani mundu is out of reality, is a sadist mundu gisoka girekireria horo uyu ngi biashara ici ciothe ni guthama cirathama Kiambu gutire project nene irathi na mbere Kiambu magodown mothe ni mahingirwo andu mathamira Machakos na Murang'a ugithia hareke ni Matimba thibitari ni ukuona ma project marathi na mbere hau niguo maundu mothe mathamire Kiambu gutire biashara irarutika ni goro wa Matangi uyu agiukai hindi ya Gabogo kwari na mbeca cietagwo biashara fund Dukani musititanaga biashara fund na Amerika waitito ingirai tondu kwi watho tukoragwo naguo ugirogota igoti ria njohi mbeca ici warogota cia njohi wagio ni gucihuthira kugiria ciana kunywa njohi na kuthondeka aria mathukitio ni rehabilitate taru ithuo mwaka niturogotaga milioni 300 Kiambu through races ni cia njohi mbeca icio nicio Gabogo ahuthiraga atiriri na biashara fund akuga atiriri tondu anake maranywa njohi maranywa ni kwaga wira reke ndimakombithie startup capitals mambie biashara waitito nake ayukana program ingi yetagwo Kasoba anake aya ndimahetu wira marute ndimarihage 400 o muthenya arafu maikaranga ndimasariria kothi meke marikia anake acio ndo makombithirio mundu ngiri 2020 athia bia kothi ko ni saruni kahe ngiri 20 okoro ni gutuma ngo ngiri 20 uguo nyoro nake ayukana nyamu yetagwo jijenge ao mbeca icio agicioya riu akombithagia andu horo wa arithia uguo kumaruta njohi-ini wa Matangi ukai atinda akiuga undu ucio no con man ya muthemba atinda akiuga ati ni ngambia People's Bank ni murikana kanyamu kau akiuga People's Bank manifesto yake atinde yakombithanagia mbeca Kiambu People's Bank eigira wa Matangi mbeca icio ciothe oire thaici Kiambu uti handu mwana ki ugithomithio kothi buri thaici Kiambu uti handu mundu uraheo startup capital fure thaici Kiambu after kurogota 320 million adu na kurema adu gutire rehabilitation ya thirikari ya kitu Kiambu na ni wigwa mwaka ni mbeca cigana 320 million no mundu agi affectwo ni njohi uti andu ungi mutwara rehabilitation mbeca icio ciothe ni cihuritie nacio ma billboard cithiururukite o wathi handu billboard ya Matangi ona hindi atinda akionania project ciake oko ni mundu arutite wira thitima ciora tutigia akionire generator cia kana ku headquarter ona headquarter ndagia for generator thitima ciora ona matawa macora matiari ku thitima ciora na ku no nduma yagire koguo mundu kindu kiendera kwira andu a Kiambu okoro kwina mistake mwikite ciana iria ciothe cingirite njohi-ini twagirwo ni to blame wa Matangi tondu ciana ici ciraoragira miako-ini ru miako gutire makambuni gutire kila kitu gutire mwana okuma rucini kinya hwa-ini unikie gugika okono wakire sandi thiti kuigira njohi-ini koguo na njohi nayo ni undu wa tamaa ya mbeca njohi irafu cirahingurwo micini kwa andu migunda-ini ploti-ini twine spirit kuma rucini kinya hwa-ini mundu ndari na bata na andu urakaga nathari ciana cikue ona nathari icio ciguthomera hau taru kwina nathari hau haitu itagwo Powerline ina ciana 13 1 2 3 13 students na tondu no thona tondu mwaigua kururia mumura primary kia mumuragwo niki kwaga ciana gutakire na ciana andu othe ciana ciothe cia Kiambu andu ingi makiurire njohi ona hatu ikarite o mundu kuondagiega mundu affected ni njohi koguo mundu no guthakira andu akiri arogote mbeca ucoke mundu ucio uranywa njohi umutwarega kuru uramutwarega kuru eki atia koguo mundu ucio thank you Mheshimiwa Joakim Mheshimiwa Moses ndaigua Mheshimiwa Joakim ni arakarento maundu tu ahutahuti hau uguo no ndina kiuria kuri we na kuri inyuothe oro wigi wigiriki wanyu muri ta andu aria mathuritwo mathi marugamire muingi kuria bunge-ini ni mwaigua andu marakana toci ni tondu kwina watho wari huthike no nduhuthikaga intervention yanyu muri ta atongoria nigetha gutigirira ati tondu inyu muthondeka mawatho ri uri wakirega guthondekwo to mugithondeke ungi Jeff ni ngona gucokeria kiuria kiu na nyandaku thini wa tau taithu turario uguo tau tani njaragia uguo
ndakwira ni undu wa horo wa migunda uradirite no horo ucio ndamwirire ucio watumire nyambe thengio komiti na ngithengerio maundu macio mothe mariku na ngeiganira tondu ndatetagira andu aria mahete kura na kiria kiho Kiambu tutiguthama na Kiambu ni itu na no nginya twarie maundu maria megututeithia ta Kiambu nuronire kasini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta akiaria ati murwa kasini yake akuire agitwaro thibitari kuria Gatundu ena ruo ruingi muno ndukugwo ni thibitisho ati ucio aratwara mundu wa Gatundu akahurukira njira nuronire muthenya wa Kiumia twititwo kuria Gatundu ni His Excellency Rigathi wa Gachagua tutamu twina Sofinga ati muhunjia ni kurugama akaiga ati he mundu urakuire he mundu uratwarirwo thibitari araga nginya ndawa ku thibitari ya Gatundu riu tukiria maundu macio ma thibitari tete ni maundu mundu ekwaria ni uko tumenete wa matangi no kiria turenda ni atiriri we need a good service turenda andu aitumage na thibitari ti haro twinayo na tukiria maundu macio ti haro turenda atiriri ati kutuike okorwo ni approval ya manyumba ikorwo ni acokio system ni ya digital ati mundu uri uracora nyumba no encourage mundu uracora nyumba ukamurihia na aka submit online tutiraria maundu maya ni gukorwo tumenete wa mata no mwenda ataragicokia so ni ati intervention yanyu muri tato ninyu athondekia mawatho intervention itu ni atiri ni gukwiraga ni tugeretie tauni ni tugeretie kuitia statement bunge-ini na tukageria kuneana kuria guothe tukuneana na he andu hane hakinyaga andu makaiga atiriri ni kaba twarie tauni ranjirie kwaria na ngeje kwira tukienje kwira andu atiriri riu haria turi ati urathi kuri haradirate ukambokerwa atiriri ndere thitiriria warihite nario utukaga ukori atiriri okay system yo ndingikorwo ikiruta wira tondu randiretie gutiri mundu igana mbeca bengi ugetire thitiriria wigira ni bengi so ukona hau hena ki rutirathi na mbere tutiraria maundu ma ni gukorwo tumenete wa mataki kiria turenda ni atiriri we want good service in Kiambu turenda mathibitari maitu maceko ni turenda barabara citu ithondekwo taru gwitu kuria Murera barabara ciothe ni thuku taru he muthuri murata akwa council former councilor wetagwo David Kenari wa haria na nijo ni agituthikiriria ni njira barabara ya gwake ni njuru na hingura mari councilor tondu hiko tutihitukitie katiba ino twahitukiria 2010 kanjura ni wathi akaiga bara ni ukerimo haha ne karemo riu ni gwacenjirie no kinya tuthi kwi governor niguo kiathondeke na atigire ni athondeka riu kugu tutiraria maundu macio ni guko ithui tumenete governor muno no kituraria ugo ni undu wa riri acenjie priority okorwo ni ku biashara wodi ambe atige kurihe tuciningi muno ambe athondeke bara na drainage okorwo ni kuria gwitu Murera yes onokorwo ni kuria andu marire tucui riu ni ambe anyihanyie tucui oke ambe tuthondekere bara kwina bara thuku kuma haria Munus yo kunjiraga yukite nginya kaimira ha pande no gya kumira Githunguri road ugithi na haria hegwitwo Salama road ukiambatira njire othi maeka-ini bara ni bara njuru muno ugithi Huru Cero he bara imita hausurika kira PCA Baraka ni bara njuru muno ugithi na kuria Tumaini ha muthuri ugini ndiramenya ni atuthikirie tagwo Mugo wa PCA higa-ini ha cibukenuthia hau bara nayo ni njuru muno tutiramwira uguo ni gukorwo ni tumumenete no ni turamenya atiriri murimi no ahote kwigurira gacui no ndangihota gwithondekera bara murimi no ahote kwigurira gakurwe onokorwo ndakiugwa kwa mheshimiwa ni ciarekire na murimu no ahote kwigurira gakurwe tondu gakurwe rigi kanini ngiri no twiyuragia ciuria nyingi mukagia atiriri ngurwe ici tutingikionete box center ikire nyingi muno hingukite muno ahote kwigurira gakurwe no tugakiuga riu okay athondeke bara ti kumumena tukamwira matawa ma solar ni mega muno urekera no tiga kwira andu atiriri no RDC biru bado no irari mini na maria mari ku system thitima reke tumagira ki na maintenance cost tukamwira atiriri thibitari miako ni miega no kindu kiria kiega muno ni gukora handu hena ndawa ya korea tukamwira atiriri ona igotiriri warihia mbeca nyingi uguo rathi nacio uratiga muikari wa Kiambu ahinyiririkite tondu muikari wa Kiambu ararihio igotira license ni athi iguru ni ahinyiririo ni thirikari nene ni ahinyiririo ni kuria kungi riu
mundu ucio agakorwo ni hinyirikite makiria agakorwo na profit ginya bargaining power kana purchasing power yake igakorwo ithi muno hatiri undu ungi turamuria tukamwira migunda ino itu ya freelance hena andu maruire andu mokire matongoretio ni mheshimiwa itawo Kigathi wa kuria Kikuyu magiuka mari andu aingi muno ginya mheshimiwa gitagwo Mwaura magiuka bunge tugicenjia free rate tukiga migunda free rate ndwagire gukorwo kiriha nake akiriha wika urahinyiriria andu acio niki no mahinyiririe bande ino ingi na bande ino ingi no uramahinyiriria reke turorane reke tukuane kahinda gaka ni karitu muno economy itu ni nditu muno na kwina thina muingi muno na rikomuria atiri ona ungigirwo no ya mbeca nyingi muno reke ituike ni ireka maundu maria maroneka na maria meguteithia reke mbeca icio tukorwo ni iracoka na riu tukakimwira atiriri ni tuonete ni ongereire irabu nyingi muno ni anyihanyihia irabu tondu no arakihe marua ma irabu reke irabu cinyihanyihie tu please kumuthaitha tondu ciana citu riu ni ndathi kwari horo hari ma license cia irabu haria ciri ni cio arenda niguo marabu maike atia tukamuhoya no kumuhoya turamuthaitha reke tutigirire irabu ni cianyihanyiha na niguo ciana citu itige gwika uria tondu ni akire muno kubanga uguo mheshimiwa agitwira governor acio ngi makibangaga andu acio makaheo mbeca cia kumateithiriria ni anyihanyihie horo irabu ati niguo marua ma irabu tondu nimo makiheaga mbeca nyingi goti akimanyihanyihie tu irabu ni cikiongererekire muno ta ungithi kundu kumwe urakora irabu ni cio nyingi gukira duka cia kwendia so au no go Jeff turahoya Kiambu ni itu na nitukwenda Kiambu njega na tumithondeke na tutigire ni twanyitirira Kiambu tutiguthama na tutirari uguo ni gukorwo tutirari uguo ni gukorwo tumimenete na haria tukuhota guthondeka tugathondeka. Asante mathaa maitu ndiona ni guthira ni mathirire already tu mathaa-ini ma cohi but na ihenya nigetha njokere muhe ndagika imwe mundu auge horo ri hindi ndaiguite mwahitukitie watho na tugika story guku ati mauga anga license nyihio na 50% aka mundu wa saruni ari he biashi kana watho ucio wathire atia na arua Jeff tondu ni ndi thiini wa finance committee as a vice chair ni gwenda njuge mbeca iria cianyihagio na gicunji kia 50 hari igana gitiari the entire license kiari part ya license ya health mwena wa health tondu ni gwikagwo maundu ma inspection ricio riu nicio cia nyihagio na nuthu undu uria ingienda kuga ni ati no twahitukitie tukauga andu ya biashara nini ri metikirio kurihaga partially ati no urehe quarterly no urehere halfly no ru thina ugakora county government nayo ri they upgradete system yao na mitambo ya kurihia koguo wathi waruterwo bill ndingitikira kuoya mbeca nini gukira iria ya ruta ire ci capture haria kiraini yes no ru wacoka kuria ukaigwa andu ni marori atiriri mwatura ni mwahetukiona na nginya governor on record akiuga uguo gwacokire gugithii atia koguo ni turoria county government ma upgrade mutambo ucio nigetha metikirie andu aya ahuri biashara nini matangihota kuriha mbeca iria cia license ci hamwe ri marihage partially undu ucio ungi ngwenda kuga ni ori horo wa wigiriki ngwenda gona ni njoki horo wa wigiriki horo wa wigiriki wa MCA ri ona utureka no wigiriki tu naguo wa kwaria kuga haha ni hega na haha ti hega haha hagirwo gwikwo na haha hagirwo gwikwo ungi maita maingi ni ukoraga ona undu hihi ukihetukio ri hena threshold ri fataranagia ya kuhetukio undu koguo ona kungikorwo wewe na decent voice na gukorwo na mbere ya kuhetukia undu ucio ni yakinya na njirere yothe ngikinya nayo then you don't have anything else to so do. the majority will have their way the majority will have their way, minority will have their say taru ni thiini wa finance nitugukorwo tugika public participation ni ngwenda kuhoya muikari wa Kiambu public participation ni cikoragwo cia bata muno itikiraga ikumira tondu maita maingi twika public participation andu maga kumira ri riu we ona we MCA maoni mari urathi gutwara ri ni maoni mari we ureciria ni mara favored waku no ugakora atiriri ni ku negotiate ru muku negotiate na executive makauga ithu turenda na inyo mukauga he ni tukinye ha no ugakora ringi maoni ma mundu uri urarihio igoti ri ni mahingiririo njeto nake ndaneka atia ndaneyumiria na nie ngwenda kuashua andu wona meyumiria thiini wa public participation na maheane mendekithia mao angikorwo undu uria ugakorwo ukihetukio wa finance bill ugakorwo we mugaru na wendi wa andu a Kiambu ona angikorwo ngatigwo ndeika thiini wa committee ni ngandika minority report ya kuregana na
akuregana no horo cio asante undu uria onge ngwenda kuongerera o munini na ihenya muno ni no nyende kwira governor andu matire na uru na governor ona andu ni mamwendete na andu makamuiguira tha tondu wa maundu anekwo ni thirikari makwagagio guthukangiria indo ciake mara ni athukangiria indo riu andu nao marauga atiriri ona ake ni amaiguire tha oguo mamuiguagira tha ri taru andu a biashara wa ni maraduma makanjira ira governor ona ithuĩ tuiguire tha aturikirie mawira maitu ogo ni horo wa taito twekire land clinic miaka iri mithiru horo ucio ogo ni kambuni ire rugamirire maundu ma migunda thiini wa biashara wa na Gĩtondua na Gatong'ora tondu yo niyo itagwo Gĩthũngũri ranching ni marikitie party yao na maga submit riu county government niyo yetereirwo nigetha ya approve nyamu icio citwarwo gwa Survey of Kenya iriturwo namba andu acio makione taito tondu koraga kuria ni gwatuikire prime no gakora mundu ndari taito buroti yake ona angenda ku develop ndangicekiwa ronire wa bengi tondu ndari taito angenda kwendia gitonga giukaga kamwira handu ha buroti ya milioni 10 akerwo no ngorire ngiri 800 kana milioni 1 tondu ndiri na taito na ni ku risk de riski no anyita koguo andu aitu ni maroria taito na tondu undu ucio ni undu ungihoteka ni ndiroria thirikari ya county itongoretio ni governor itikire kuhanyukio horo ucio tondu no horo wa ku approve na haria hangiko na thina maikare thina arugamiria a mugunda nigetha harorwo haria hena thina athondeko thank you na ihenya mheshimiwa Joakim kondu wakwa muico kiuga horo ni wega ni ngona ni wega matangi ndimwire andu ni anogu ni utongoria wake tondu ithuĩ Kiambu twenda mundu ra deliver services thirikari ndirankagwo na mbeca iria igite irarogota irankagwo na services iria ra deliver andu na ndimwire utongoria wake ithuĩ ta andu a Thika Juja na Ruiru otoguo raigwa last time twa collected all sub county ya collected over 1 billion sub county koguo thĩinĩ wa icio 6.5 billion twari na more than 50% the sub county ithatu Thika specifically twarogotete around 1 billion twarogotete milioni 600 ma 60 something kwa license na thibitari milioni 142 no development area rehire Thika yothe ciari milioni 290 koguo already ni atuire mbeca citu mind you tutiikirite mbeca iria tuonaga equitable share ni around 13 billion na billion ingi ithatu cia World Bank koguo twarora maundu maitu kira tuonete ni twari na billion ingi imwe itu hau kondu ngeutirwo mawira ma billion igiri ora tutire wira wa million igiri na 900 mutigitire mutuike ithu mutiraheo city status ona city uto no ukon man tondu wa riri city iri kwitari na mai tari na drainage ko kindu kiithio twagiria kuga ni atiriri ona nikio andu a biashara maruga magayanirio county na ndiranyita ruoro tondu marauta mbeca cigathi kundu kungi kindu kia ndenda kwira wa matangi andu ni ogi na andu ni marahota gwika mathabu thiku ici na ngwire governor utongoria ucio wa guturaga ugikonagia andu uguo ukiguo na utongoria wa kwa mtwist uka mtwist ukahura MC agakorwo week nigetha ukia kwina mirire kia kwira tondu rugo uguo MC magieto no amatangi na angiona ciama cigi nominate andu ci nominate MC ega na andu maramenya kiria mareka rugo ukora MC ta hindi ngidonire makihitukia rari ati handu hagu last financial year handu ha guthondekera andu arari barabara mamagurire gambut na ni mana governor mugimo wa matangi agithi kumahe gambut mwena wa rari ukeuria atiriri kule kwa jora muboro wa rari governor wa matangi agithi na gambut kuhe andu arari na matire na bara ukeuria rucio ni horo huana atia ukirukia ithu kwenda kwira andu a Kiambu ni hindi mweka cicio democratic right wakinya muthenya wa githurano na mutigetike utira mukihenio ni mundu ati ni mundu wa single mother dio niki sawa mau ni make ithu turori horo wa kiondu gitu kia mbeca kia mbeca citu ugo mbeca citu racihuthira one gucokeria andu a Gorifa ngatho andu a Kiambu ngatho andu mwira tuthi na mbere na kuonera Ngai
atuhe favor, atuhe ugi na atuhe usaba wa kurugama na kihoto na uma tukirutira andu itu wira. Asante. Second 33 muge horo tondu cohi ni ukire na tukaritie ndeka ciake ciganona. Thank you bwana Jeff ni ngothi na ihenya muno. Wa mbere no kucokeria ka aikaria a Murera ngatho nyingi muno. Na njoi kamwe kaka hoye gavana Kimani wa Matangi. Ndimwire ithui kiria kiratuthumbura muno ni bara. Na mbeca we nacio thondekera andu bara. Ndeke andu matige gukorwo mena mathina ma bara. So budget ni mwahitukirie barabara ni waheani barabara. Bara ciothe ni heanite iria ciothe cirenda guthondeka. No project iti irambia. Project irajia. Na mbeca ciothe ni nacio na maundu mothe mena cio. Gavana Kimani wa Matangi andu a Kiambu ni kundu kura develop na ihenya muno. Itikira kuriha mbeca ciothe cia iria utarihite cia ERP. Niguo andu mara approve agirwo miako yao online. Niguo approve citi na ihenya andu magaka na ihenya. Na kaundu kau no kamuhe no kamuteithia guscore muno. Ni kwari na program na nyamu yetagwo IDAM no amininire ikira ERP utigire ni aruta wira andu monage approve cia nyumba na maundu magaka na ihenya. Leke tutiga wikira kateru iri irathumbura andu a miako. Gavana uhoro wa mathibitari mandu marenda dawa. Leke andu maheo dawa tondu icio ni cikumateithia. Gavana uhoro wa land rates twacenjirie watho na tukigora land rate tutigane nacio. Gavana ni ngukuhoya undu umwe ndinyihitie muno. Ni turari na mutongoria witu Rigathi wa Gachagua. Tiga gutumira andu a DCP andu aku moke maturume kana moke manegene. Leke kiama kiothe kiarie. Leke mundu wothe earie tondu mundu wothe na democratic right ya kwaria. Nie gikorwo musimamo wa kono wa kiama kia DCP tiga kuhinyiriria tondu we ndurenda guthi kiama kiu tondu wina kiama kiria urenda guthi giaku. Mundu wothe gutiri politician munene na politician munyinyi. Nie ndina intention yako politically na tiga kuhinyiriria ati tondu wina hinya ati kiama kia DCP ndungenda kituike ni kiatuika established in wa Kiambu. Tiga kuhinyiriria no tiga kuhingiriria andu. Gavana nie ni kwenda kuya kamweka gaka njokerie muno aikari a Horokarau tondu ni maratuheithirie kio kinene muno. Ni kwenda kuya kamweka gaka ndimwira mundu wothe muikari wa Horokarau ni aratuikirie undu mwega muno na tucokie ngatho ni uguo maratuikire na ni kwenda kuya kamweka gaka njokerie coordinator witu wa kiama kia DCP Kiambu witagwo Sofinga tondu ni atu coordinate na tukithie nginya kunyitirira our brothers twi hamwe na aspirants witagwo Mheshimiwa Mwaura Fiscal ni gutunyitirire tutongoretio na he Mheshimiwa witagwo Dani wa kuria Ngewa no witagwo Mwaura wa kuria Rwaka na tugithi tukinyitirira twi andu aiki ni gutukinyitirire ario na brothers itu. Koguo ni nguria gavana maundu macio atigire kutumana micemanio yothe ya uteti ya kiama kia DCP atigane nayo. Oko tu ha DCP gutire mundu mukora mucemanio agithwa ki kwa Uhuru kwa Ruto tukinyia mucemanio wake. Thank you Mheshimiwa Kimani ugo horo. Thank you muno ngiugo horo ni gwenda njire muikari wa biashara ward no guthie na mbere na kumutetera na njira yo saba. Njoke njurie gavana gwa giteo muno kwa miaka ena riu ni twakorwo tukiina rwimbo rwa ongoing projects. Riu no ndihoe mwaka uyu tigarite tondu kiri na mieri mingi itikira tu tuine riu rwimbo rwa complete and operational projects. Uguo niguo andu a Kiambu mangienda na uguo kungihotekeka tu angikorwo gavana ni ugwitikira gwika kindu gitagwo ku delegate. Nima ni njui no gukorwo na mikora mingi na no gukorwo na wasiwasi wa gukorwo hihi waga gukorwo na guoko gwaku thiini wa maundu mothe ma Kiambu. Maundu no makorwo mataguthi na njira njega but at least thiini wa mwaka uyu mweri itikira kwihoka andu aria murutaga nao wira ona o marekererie nigetha undu uyu gikwo haha uri ungi ugakorwo urekwo haria na uri ungi ugakorwo urekwo haria we ugokaga ku inspect nigetha maundu mau maikare wega. Thank you. Na njoke njuge rangi no wa green kiamane kia DCP na muthamaki witu ni Rigathi wa Gachagua na heane ngeithi ciake. Asante. Shohi karibu sana. By the way Devki Mheshimiwa Kimani Devki no itoire the ashumaga ni mwahingire kiria ne athire thi koguo production yao ne ikorokire ne rogamangiti andu. Okay. Ne rogamangiti andu ingi koguo andu ingi kuria matire mawira
na maga mawira riu ningi magakiuma nyumba iria makomboraga koguo akora kwina thina muingi muno tondu kuria taru biashara ward gukoraga hena andu makomborithagia nyumba uguo cio niguo boco wao hena andu no maruta mawira makambuni koguo riria matuika affected maruga mawira nao aria abroti makaga tenants. Shohi karibu. Asante sana. Ndiaria muno. Ndigetekera kwaria muno. Karibu sana. Atiri ndake na kuona riri. Musimu wa murera. Muine. Amanya asa. No ndo akimenya. Murimo wewe na interest muno cio ndamenya. Ni ndake na nikumuona. Na asanteni sana. Ndake gwa Kiambu no irathi na mbere. Ugo ngibatara kaundu na haria. Muthuriti Moses Gatha ni ubanga. Good. Riu ni na ne kuingira. Ni ndikuongerera undu tondu ingiongerera no hitie muno. Na already ni hitite ndikora kuhitie makiri ma hau. Ndaro athari ndona erorete ndaika 30 ndakari. Tolai. No ndirathoma na maundu maria marekika maria makoretwo magekika na ingigatuika gavana wa Kiambu ningakorwo ndi gavana mwega muno uthomete na experience ya aria angi nigetha ngacirithie maundu na njira yake wewe uguthoma na riao nigetha uthondeke maundu. Asante sana, thank you muno. Heshima ni undu wa guka tuma na mheshimiwa Honorable Kimani Duta MC muthure kuria biashara ward Ruiru ningi na vice chair wa finance and economic planning thiini wa abunge ya county ya Kiambu. No tuma na mheshimiwa Joakim Jama MC muthure kuria Gorifa Thika ningi ni member wa County Assembly Service Board na no tuma na mheshimiwa Moses Gatha MCA muthure kuria Murera Juja hau kabere ari member committee ya kire ya planning ukihamurithio ni undu wa guthonjera governor. Thank you muthikiriria ni undu wa wikarani na ithuku mahinde twambiririe tabarira ya kera nginya riu twambitiri ha gutigana rwimbo rwa Sam M Murathime nducenjagia ni njitagwo Jeff Muga wa Ithera ngai wa moyo kwende na kumenyerera muno na tuma na Gordon Digital muthikiririe no tukuma nginyagia muthenya wa rucio. Kuyoka bitira kukwirigirira amware thema na kuyoka gutira na mwera na sonoka bitira kuyoka bitira kukwirigirira amware thema na kuyoka gutira na mwera na sonoka Keda mwana aigua kiniro giake mwathani wamutire ire warurire wakirwo nĩ Iburaimu rĩrĩa gũthaithaga kenda mwana aigua kiniro giake mwathani wamutire ire warurire Yeah.
tondu wa gukwĩhoka Danieli akiuma rĩ mũgima Danieli aikĩirima rĩa nyamũ muoroto wa rĩmbo rĩathire ĩndĩ tondu wa gukwĩhoka Danieli akiuma rĩ mũgima Kana inyere agugaikara Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Igaga mwĩhoko ye Ngai Gũtira makania rĩa kũrĩ Kana inyere agugaikara Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume Igaga mwĩhoko ye Ngai Zero wega mwana rĩu twatigĩrwo nĩ Jeff Mũgawa wa Ithera rwĩtagwo ndũcenjagia rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Sam M Mũrathime na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rũgĩtũkinyĩria rĩu ndagĩka ĩno ĩrĩ thaa thita ĩna ndagĩka 34 mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Otana gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ twambĩrĩria tabarĩra ya Racũria niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi mwĩhoko wakwa nĩ atĩ weekend yaku irarĩ nyoroku biũ irarĩ weekend njega nĩ ũrakorirwo wĩna ihinda rĩega rĩrĩa tuthiaga kanitha nĩ njũĩ nĩ mũrakorirwo mũgĩkinya kanitha na maũndũ maragĩkorwo me mega karibuni sana reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩtwarithanie wega rĩu twambia ndagĩka ĩno gũtwarithania nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 10 waigua team Thereruka yaingĩra nĩ ũkĩmenya maũndũ megũgĩkorwo makĩhana ũguo na nĩ gũtwarithania wega twĩna maũndũ mega mũno mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo nĩngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ yakwa nĩgetha ona tũkĩaranĩrie nawe na toguo tu by the way nĩngũgĩkorwo twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Grace Kĩerũ mathaa mangĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie wega nĩguo no rĩrĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ wĩingĩre kũrĩa kwa Inoro FM kũrĩa kwa Facebook nĩ ũngĩnjarĩria hau nĩ ngũigua ngenete kũrĩa kwa 22989 kũguo ngĩnjarĩria ngũigua wega ma na nĩ ngũkĩmenya wĩ chonjo karibuni sana mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Otana niĩ ndĩ mũkenu na ndehoka nawe ũhana gĩthemba kĩu ndũkariganĩrwo bado no ndoka na mbia ndĩna mbeca nyingĩ makĩria nĩ tondũ ndanengerwo ngiri cigana ngiri 4 na ndenda kũnengera andũ erĩ 2 people andũ igana andũ erĩ ndenda kũnengera wa mbere wa ciringi ngiri 2 na ũngĩ wa kerĩ wa ciringi ngiri 2 cingĩongerereka in the course nĩ ngũikorwo ngĩkũnengereria ingĩ gũtuĩke atĩ nĩcio ngongerereka
no nginya ingĩkũnengereria ingĩ makĩria. Karibuni sana mũcio nĩ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ nĩ kwa Inooro, na niĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithebeth ndoka rĩu rĩ ndiĩka nĩ ũrenda mbeca ndiĩka na wikaire atĩa kĩmũhuko no menya nĩ tarĩki 18 we ndiamenya wikaire atĩa niĩ no niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra ona kuongererwo ndururu bata no ikorwo ti gĩbungo ũngĩkĩrwo ũrĩa ũkĩnengerwo kanyamũ ndũgũkĩmenya nĩ hega. Rĩu niĩ ndĩrenda wĩke ũũ kamũira tũthiĩte mũno ũhinye *779# tũhinye kĩ *779 na ũhinye hash *779# coke ũhinye ga kũhũra warĩkia gwĩka ũguo ĩgũtware handũ icon rĩaku rĩa mbere na ndĩra encourage mũndũ ũtarĩ waingĩra aingĩre ona rĩaku rĩa mbere icon rĩaku rĩa mbere rĩu we ũgũthiĩ harĩa nĩ ũkuona ceceni cia Royal Media Services cia radio cia hau ciothe ũcagũre number 2 nĩ ũkuona nĩ Inooro Radio na rĩu hau ũgũkorwo wĩ mbere makĩria. Wona weka ũguo rĩ nĩ gũgũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779# na win up to 1 million na nĩ ũkuona hau kĩanda nĩ ũkuona number 1 nĩ ũkuona cheza box ndenda ũcagũre cheza box hau ũcoke ĩgũtware handũ handĩkĩtwo pick a box and win up to 100,000 na ukiona tu box hena box 1 box 2 box 3 box 4 tuothe twina mbia yes tuothe at least hatiagite twina mbeca koguo cagũra kari urenda tariu no ucagũre tariu ndacagũra k box 1 kejogerwe box 1 aya ikajira enter your M-Pesa pin to open box 1 and win na kajikiria handũ ingĩkĩra pin rĩu to pin ngũgĩkĩra niĩ pini no ragĩbatara gũtinda ũkĩanĩrĩra good. Rĩu nĩ ndaingĩra thĩinĩ wa draw nĩ kũmaanisha ngĩka draw we warĩkia gwĩka ũguo ndakwĩra we wahinya *779# we wathiĩ harĩa ha Inooro Radio we wacagũra cheza box na we wacagũra ka box gaku inyuothe nĩ mwaingĩra thĩinĩ wa draw ĩno ya bonus ndĩna ciringi 4,000 ndenda twambĩrĩrie na mũhotani wa mbere wa ciringi 2,000 2,000 Kenyan shillings tũkũmwĩta thaa 7:30 nĩgetha tũmũnengererie indo ciake *779# 2,000 cia mbere igũthiĩ kũhihi no ũkorwo igũka kwanyu no ikorwo hihi we mwenyewe niwe cietereire ũkĩgerie nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Good. Hatiria ati undu ungi ndona kada itagwo Steve Kalasti arajira emitambo-inĩ muno ndakuona Steve Kalasti nimekuona vizuri brother, thank you very much, thank you na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkĩaranĩria nani 22989 o tũgĩethaga ici igĩrĩ twambe tunengerane cia mbere igĩrĩ mũndũ ũrĩa tũkũnengera cia mbere igĩrĩ agĩtũhingũrĩre nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Karibuni sana ũyũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithebeth kana General ndikĩrĩ na kaũru no gũcokia ndacokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nyandĩkĩra SMS harĩa ha 22989 hang'ania biũ na ngirici igĩrĩ tondũ ndiramenya wega harĩa kaũndũ wikarĩte gatarĩ kega kana atĩa Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ĩtikũru. Good. Ndũgetĩkĩre gũkorwo gũgĩthũka ona hanini ndũgetĩkĩre maũndũ mathũke ũkĩmenyaga no ũhote gwĩka kaũndũ. Twarĩkanĩra makinya nĩ 5 rĩa mbere nĩ *779# *779 na hash ukahinyaga kũhũra then ugathiĩ hau nĩ ũgũkora marĩtwa ma ceceni ciothe cia radio cia Royal Media Services cagũra number 2 nĩ ĩrĩkũ nĩ Inooro Radio cagũra Inooro Radio wacagũra Inooro Radio gũtware hau hangĩ ũcagũre cheza box wona wacagũra cheza box ĩgũtware hau hangĩ hena tu box tuna ũcagũre ka box gaku kamwe wacagũra ka box ĩkwĩre wĩkĩre pini nawe ũhorere nĩgetha naniĩ rĩ ngĩkũnengereria indo ndĩna indo na ndĩrenda tũnengerane thaa 7:30 ndona thaa ici ĩna ndagĩka 40 thaa thita rĩu wĩna ndagĩka nyingĩ
ciaku kuingira kou na nigetha maundu makome sawa. Muja Mwangi wa Macembe ndakuona wi mitambo-ini, mundu gwitwo JM Menges ni ndakuona, Michael Jogu wa Kivurigwe ni ndakuona, kairitu gegwitwo Eunice wa Waitiki ni ndamuona, muthuri gwitwo Engineer Simon Muigai ona kendamuona. Gutiri mundu itaraona kuria gwa 22989 na ndiramuona inyuothe. Karibuni sana. One mucio tuginotana na nitoingira thiini wa tabarira ya Racoria. Nikiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoinda kigoso. Tugikura mugithi uyu wa Racoria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Nĩtũiguaga mũgambo wa Ngai na twathĩkagĩra maathani make, tondũ Ngai augĩte ti wa Kariũko, arathi maugĩte ndericokagwo. Ifurahimu wakenirie Ngai akĩroneka mũrathimĩra, njiarwa ciake nĩigatherema, tondũ nĩathĩkagĩra maathani make. Kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Marubani wenzangu, Captain Kevo hapa your trusted baby kwa mambo ya high skies. Kumaanisha natambua anga vinoma, yani na control the skies Nimerudi na ingine moto kama basi. Sahi tunajet our way into 2 million Kenya shillings within seconds na Shabiki Jet X. Tiketi yako to instant millions ndio hii. Cheki, ingia shabiki.com, launch Jet X yako na iskume to the highest multiplier ili ushinde up to 2 million Kenya shillings in seconds. Marubani wenzangu, tuingie high skies mazena Shabiki Jet X and win up to 2 million Kenya shillings within seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Washai mwathani wa theru, leo tumetairia iliku, roge doro kiriego dira, twaba tena mwili wa roho. Kwamũkĩra rwĩmbo gũcairwo worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Ndirereka, uyu ni mũmbũro. Ũcio mũthuri mwega. Ũcio nĩ woneka atĩrĩrĩ. No arute wĩira. Mũmbũthũko. Mwĩtataro. Twathiaga kwa ofici ya Kĩirũ nginya tũkamba kuoya irio. Atũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩa ũtu. Muoyo. Mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka. Ngothi kwĩyũnũra. Naguo hunyo ũgatheũka. Ũrora kĩiko-inĩ tarĩ kuokoya karĩti. Ĩra. Toria andũ. Arĩa makwandĩkĩra kana ũrĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩrĩa.
gawe gothi korura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu thirika onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie Kehiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na nie Simon Kabonde ni gũtherereka kũbĩrĩrĩka agakeberereki Inoro Shesheni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkania cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro redio nĩtũkoretie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Ciokwa naonetie ndariri ta nguraro ciamatio na ironda iria ndanatiangĩrio maica-inĩ ũkĩrema gethe ũkuona kĩrĩ na rũgano rwakĩo gũkorwo naonete mũrata kũithĩte mawĩira ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani kĩroraire maici mũrata nĩũkuona itiganaine nĩkuona kũrĩ nene na ndiku na tũngĩmĩ tũnini ũrĩa kĩrikĩte mũno nĩguo kĩana nyonia thĩna nĩ kĩrathimo na ruo rwakĩo thogora nĩ ndĩhĩte thimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani rwandĩkĩirwo kũndũ kũruo hinya-inĩ nĩkũmomwo wothe na mũmũro ngacoka ngakwa wega ngatingiario ningĩ ngacoka ngaihũrĩrĩrio wega ũthako kauma hunyũ-inĩ na thombi koima thakame-inĩ ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani ũhoti wa Jehova wĩiganagĩra o hinya-inĩ nĩ kũnyararwo na kũhũthio-inĩ na gũthĩnĩka kũingĩ mũndũ ageragĩrio nĩgetha agagĩtĩĩka rũciũ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo andũ makĩona moimĩrĩra ithimĩtwo na gĩthimi kĩa Ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte koneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũtani Ngai na maimo maingĩ hakwĩ maheo ĩtĩkĩra magerera nĩgetha wambe wakwo wega ona thahabu ĩrĩa njega yambaga kũgerio na mwaki nĩ nduma yambaga kwera nĩguo therio cangarare ithimĩtwo
ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũhotani rũgoro nĩ ũrĩte wa kũigana nĩguo ngai aroiga rũgano rwaku nĩ rwandĩkĩtwo rũĩ-inĩ rwa Jehova maruo nĩ ũgereire na gĩthimo gĩaku nĩ kĩiganu ona mũteng'eri angĩhota ihenya heagwo ngerenwa ĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũhotani ĩthimĩtwo na gĩthimi kĩa ngai ngaĩtũka wega ona kĩgeranio kĩa maruo niĩ nĩtũkĩte oneka atĩ kũna ti therũ nĩ nginyanĩirie ikĩro no heo kĩrathimo kĩrĩa kĩheagwo mũhotani. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo irema nĩ rwa rũbiũ rwa Samirongo, rwĩmbo rwega mũno atĩ irema ici ciothe ũrona haha mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa o kĩrema nĩ kĩrĩ rũgano. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ ũngĩgakora mũndũ ũragerera maũndũ kana mũndũ wĩna maũndũ icio no irema cirenyitĩrĩra mwĩrĩ-inĩ wake na nĩkĩo by the way ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ti wega kwĩringithanagia na andũ. Ũngĩkona mũndũ no menya kaingĩ nĩ rĩrĩa ithuĩ twĩriragĩria wonaga mũndũ na gakari ũkona mũndũ na kĩna ũkambĩrĩria kuga narĩ korwo no nyone narĩ korwo no ngĩ mũndũ ũramenya irema iria mũndũ ũcio agĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gathabarĩ kau. So nĩ wega ku appreciate karũgendo na ũgakorwo ki appreciate mũndũ o mũndũ nĩ arĩ karũgendo gake na ndũngĩgera gakwa na niĩ ndingĩgera gakwa mũndũ arĩ karũgendo gake. Thank you very much, asanteni sana inyuĩ mũretĩkĩra kũingĩra mĩtambo-inĩ kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno ndona mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wanjĩra Kĩrũgoya twĩkuo mũno good morning wa the Bethi thakĩra rwĩmbo rwa Bethi wa John rĩa rwa Gĩthima-inĩ. Haya sawa vipi, niĩ njĩtagwo James Mũtuĩri aka Karũga Pramba kutoka Gatituine village. Dada rwĩmbo rũmwe rwa Apostle Jeremia Kioko ni hiwafikie mafanza. Haya sawa kwero atia muga age ati ni muga geithĩria mugo na Salim mekũrĩa rũiro ndani rwĩmbo rwa reke wonekane. Haya sawa mũhunjia Mwangi wa Macembe ndakuona thengio mũno muri kuma kũrĩa Ikũmbĩ aranjĩra live show thengio mũno ndakuhoya okay. Aya ĩyo nĩ ndona Embakasi ndero me tuned in Christ the King Catholic Church gate-inĩ cio nĩ Kevo wa keyboard kuma kũrĩa Embu thengio mũno. JM Menges nĩ ndamuona ũmũthĩ nĩrĩo tũrahurũkia sister Joseph King'ari wa G4S kũrĩa Nyeri cio nĩ Maina wa Ngara kuma Gĩtuiga poleni sana. Mũrĩithi Cemaguka wa digital wa Kĩamũtuĩra asante sana. Kĩhara wa Thubukia thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ aranjĩra kũrĩa nĩ loud and clear. Mora Karanjo nake akanjĩra maũndũ nĩ mega arenda kũgeithĩrio Njoroge Mũgatũndũ arĩ Sawera Naivasha. Ona ndona Mũrĩithi Cemaguka wa digital arĩ Kĩamũtuĩra Kĩrĩnyaga aranjĩra mambo iko sawa na aranjĩra maũndũ nĩ mega. 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩgakorwo ĩgĩkinya. Jabez wa kuma kũrĩa Thaya ndamuona nake aranjĩra ekuo thĩinĩ biũ na ngagĩkena mũno 22989 no mũrathiĩ na mbere na kũhang'ania na mbeca ici ndĩrenda kũmũnengereria Gĩthua Koina wa Kamacaria wĩ kũrĩa Bahati Nyairobi. Ndiũka no ũragĩthiĩ na mbere na gũcicaria tondũ rĩu ici twatigaria ndagĩka 33 ngorwo ngĩcineana 33 minutes ngorwo ngĩneana ciringi 2000 nĩcio cia mbere ndĩna inya na ndĩrenda wĩyoere niĩ ndirenda gũgũtindĩkĩrĩria ndĩrenda wĩyoere wakorwo nĩ ũraigua gĩcienda no kwĩyoera no gũthiĩ harĩa ũkahinya ta rĩu we utari urahinya wetha ici uraikara hau namenya kuri andu maturaga maugaga Ngai namenya kuri andu mariaga namenya kuri andu maturaga mariaga icio cia cheza na we nduri wageria so ungikihota kuhotana atia na ona kirema giaku nduri weka ati hawezi bana hawezi no nginya karema kau gakuo nako gakorwo keho nigetha Ngai agiuka gukuriha ri akurihe ro wega teka atiriri to ni njui ni waigua ni wiguaga
ndenda woe thimo yaku otha ici by the way na ndakora ni ukunjokeria ngatho tondu kunjira thakire hindi iyo cohi ukuga mundu athake oya thimo yaku ro riu ndenda hinye star wathi hari haku hinya hari uhuragira namba good hinya star 779 hash wahinya uguo star mugwanja kenda na hash niweka uguo haya hinya ga kuhura hinya kau ga kuhura to hihi ni rita ria kuria mbere ri niwona ya kurutira list ya ceceni ciothe cia radio cia Royal Media edona namba imwe ni Citizen namba igiri ni Inoro Radio haya ndendo cagura Inoro Radio gucagura Inoro Radio atia ugucagura Inoro Radio na kwandika namba 2 ona haki nda hena kiraini andika 2 hau no andika hinya send kana reply gakwa ko ni send kana reply hinya good dia gutora handu andikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million good niwona niho ya gutwara hau kiandari niwona number 1 yandikitwo atia cheza box koguo ndirenda ucagure iyo niyo turenda koguo nigetha umicagura ukwandika 1 haha kianda ukwandika 1 no hinya send good edwana ya gutora handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 na ni yakuonia to box idona box 1 box 2 box 3 box 4 to box ni tuna umaki uguo to box ni tuigana ni tuna ni ndirenda ucagure o kamwe tu o kamwe rutaru ni gucagurite box 1 ubere ke jogure box 3 ringi ndacagura box 3 da wacagura wandika 3 ri igakwira enter your M-Pesa pin to open box 3 and win egagwikiria handu ngikira pin yaku ri ni thiri yaku koguo ndugutinda ukira andu pin we ndu acagura endwe koguo ndurwa njogu we kuria kirugoya good endwe koguo thank you very much riu mundu egwika oguo ri riu ni gweterera akoka box gaku kauma na bia already winacio niwona message rauma yambiririe na congratulations ako gatiri ndukamake niki ni tondu ritwa riaku na namba yaku ni ciingira thiini wa draw so gitanira ciringi icio raugwa gitanira 2,000 ri ritwa riaku na namba yaku cieko ci thiini wa draw my guy sawa agiko tu ni weka oguo namba yaku na kindu gigwitwo ritwa riaku riothe riria wiyandikithitie ria gibande ni ciingira thiini wa kindu gigwitwo draw na kire riu gwika gika draw iyo ikundutira maritwa maku mothe na namba yaku nyambe ngunengererie 2,000 mathina maria wina mori mambe meke atia mahorere sawa ndenda ndicine ane tuingire thiini wa ndereti umuthi ndina ndereti by the way ni uri wa mundu uria muikaranagia nake ni mungathia muthuri waku ni mungathia ka mutumia waku no mungathia gatagati kainywe udiraga atia na mundu ucio mungathia kana hihi nikio kihiko giaku kiagire guikara wega ndenda twanengera na mbeca ici 7 na nuthu twambiririe ndereti iyo waku ni mungathia kana ana atia he muthuri weekend oranjiria ati wake akoragwo angathitie ta ndinamenya kana niguo aranjirie thata ya ngware ni kuri kindu ta kiu ati wakwa ni mungathia ta thata ya ngware ndarigwo ni ati auga waku ni mungathia waku ri tokorwo ni kuigiriro ni mungathia waku kana nduru wa njogu no utucokerie kiu waku ni mungathia rungathio rwake ruko ruhana atia mundu wa Ngai rungathio rwake ni rwa inani aya tukwaria ndeto icio oro riu ni 7 na ihandite wega reke iturugie itha ona twarugie itha ri tucokererie guku ni kwa Inoro mucio ni wotugina otana good morning Saini nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country.
win 1.1 million, alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula. Ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩeyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wenzangu, Captain Kevo hapa your trusted baby kwa mambo ya high skies. Kumaanisha natambua anga vinoma, yani na control the skies Nimerudi na ingine moto kama basi. Sahi tunajet our way into 2 million Kenya shillings within seconds na Shabiki JetX. Tiketi yako to instant millions ndio hii. Cheki, ingia shabiki.com, launch JetX yako na iskume to the highest multiplier ili ushinde up to 2 million Kenya shillings in seconds. Marubani wenzangu, tuingie high skies mazena Shabiki JetX and win up to 2 million Kenya shillings within seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kwa mkerebogo shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash. Shai mwagani wa deru leo tumetaidia iliku roge doro kiriego tira twabatana mwere waro. Kwa mkerebogo shairwa worship adhimu ya kutasikiza tune hora star 860 star 278 hash. Zirereka uyone mumburo Ye munuri mwega. Oje no neka tata wewe. No alutabe irai. mumbugoko Mwetata wadia kwa visi yake nginya tukamba koyo. Aturia mwari mwingi atangira muri autu. muoyo Muko. Ha ni kurenga miaka. Gothi kuyunura. Naguo hunyo ugatheuka. Rora keiko ine tare ko kwa kare. Ira. Toria ndu. Ela kwandikira kana uri marahurwo niyo. Marahurwo gukire. Kirare. gothi kũrura kũhũrana nokia icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kabonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka atakĩbĩrĩrĩki Inooro Shesheni hakuhe nawe uri muturagi ukurite urete na igoro nakuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urete nathi niumĩri ya mĩtambĩro Niumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtambwo gũtamba
gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uwati ona imuka nicioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
baba toko ya ndukareke gutumane tutegwatĩire Jehova ndukareke tondu ngĩturekereria mwathani thũ nyingĩ mũno iria ciĩna bata na muoyo ũyũ witũ rwĩmbo rwega mũno rũu nĩ rwa Jose wa Biden rwatũkinyiria wega thaa 7:10. Good morning, thengiũ mũno ngĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte kũrĩa gwa 22989 na gĩkorwo nĩ ũranjarĩrio kĩrĩ mũrathime we na nĩ njũĩ wega o mũndũ araikara ũguo akahoya Ngai no mwathani ndukareke gũkũndumanĩre mwathani tondu ti kwega nĩ kũrathiĩ ũguo gũkahana ta kũngĩtumana na Jehova wetu nowe ũngĩhota gũkweheria ndume ĩrĩa ĩ mbere itũ na maũndũ maikare wega. Kaisa wa kuma kũrĩa gĩtima-inĩ karati na aranjĩra eritho mũno mĩtambo-inĩ mũno ngeithĩria muhesho wa kũrĩa Mahiga ward wĩtagwo James Kanyugo ũcio nĩ maina wa Ngara kuma Gĩtuiga thengiũ mũno. Good morning Johnny Ngari wa Hema kuma kũrĩa Kahawa West hamwe na ithuĩ ona Jabez wa kuma nayo nake ndamuona aya othe mũndũ araingĩra o kũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yake gakinya Moro wa Manchester wa Mountain View geithĩka mũno aja ndĩmũgeithĩrie muhesho wa Mĩrĩ wa kũrĩa Mũrũngarũ nĩ ageithĩke mũno. Good, asante sana James Mutuĩri, thank you very much ona wenda kuona mũno Mugo na Slim onake ndererwo ndĩmageithie mũno andũ acio nderwo me mĩtambo-inĩ 22989 na arĩa nginya marakĩgerera Kawaru no sawa ndirakĩũria ndigũtinda ngĩũria mũno ndĩ mũndũ mũgĩ ndĩramenya ũkĩgereire Kawaru ũkĩrĩ okuo. Asante sana ndona mũndũ gwĩtwo rĩrĩ ndona mũndũ mũrata wakwa mũno twitaga mũthuri gwĩtwo Irũngũ yes Irũngũ nĩ ndamuona Irũngũ is a good man mĩtambo-inĩ mũno arĩ kũrĩa Junction na nĩ mũthuri mwega hiyo iko sawa kabisa. Yes tumwitaga mũthuri gwĩtwo Irũngũ wa Mwangi wa Fuses Limited uyo kiraga ma generator na mũthuri nĩ mũthuri ũkĩrutaga wĩra mwega mũno ageithĩke mũno kũrĩa Junction kũrĩa Kĩanda geithĩka mũno mũthuri Irũngũ wa Mwangi wa Fuses Limited salimika sana na ũgĩthiĩ na mbere na wĩra mwega nafanya kazi mzuri nĩ mũthuri mwega mũno na akĩngũithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Nelson onake nĩ mũthuri mwendia woma wa kambiuta gũkũ Nyairobi nĩ ageithĩke mũno nake wasalimike sana me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Toro area ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Juja wasalimike zaidi 22989 Grace Kadadin ndakuona thengio mũno Jessica Wairimu thank you very much onake ũyũ ndarĩaga Jessica Wairimu ndarĩaga mĩtambo-inĩ mũno mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Engineer Simon Muigai wa kũrĩa Minnesota ako mitamboni sana ndiramenya mũndũ gwĩtwo Peter Gashau ũmũthĩ athire kũ ndiramenya na angĩkĩrĩa aranjĩre mitambo-inĩ mena mũndũ gwĩtwo Tom Kang'ethe no akorwo agĩthikĩrĩria wĩra-inĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gashau nĩwe ndarigwo kũrĩa akĩhithĩte nĩ mũthuri mwega mũno nĩ my friend na asalimike zaidi 22989 yeah 22989 kũu nĩkuo ndũmĩrĩri yaku ũgũkorwo ũgĩkĩnjĩkĩria ona ndamĩona maũndũ makorwo me sawa. Twĩranire atĩrĩrĩ ciringi ici ndĩrenda gũkũnengereria nĩ 2,000 2000 Kenyan shillings. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyĩire, ndiũĩ kana wĩna riboti ĩyo atĩ ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 2,000 2000 Kenyan shillings. Mbeca ici ndĩrenda ngorwo ngĩkũnengereria kũrĩa gwa cheza kũrĩa gwa star 779 hash. Ndukana wanyita ndĩrenda ngũnengererie mbeca ici harĩa ha star 779 hash. Thaa ici nĩ thaa 7:14 na ndĩrenda ndĩcineane thaa 7:30 koguo twĩna ndagĩka cigana ũgĩka mathabu ndagĩka 16 ndagĩka 16 rĩ nĩwe no icenjie mũtũrĩre waku nowe no ukorwo ubataire tu o ciringi 2,000 tu maũndũ maku maikare wega tikane ũyũ ũguo 2000 no ikorwo nĩ kĩndũ ũngĩhota kũgũra hihi kĩndũ ũngĩhota gwĩka na cikorwo atĩ nĩ ciathondeka mũtũrĩre waku. Ndenda ngũnengererie mbeca ici we wĩ nacio ndũkaire ici tondũ kũrĩ andũ mauga icio nĩ nini mũno we ũrĩ nacio he mũndũ ũtarĩ na tũngĩmũnengereria rĩ mũndũ ũyũ nĩ egũikara wega.
na twarikanira wega kire urabatara gwika ni kuoya thimu yaku kuhihinya star kuhihinya 7 na kuhihinya 7 igi na 9 na kuhihinya hash ucoke uhinye kau ga kuhura ati urahihinya star ukahihinya 7 ukahihinya 7 ukahihinya 9 na ukahihinya hash ugacoka ukahihinya ga kuhura ndikana wanyita igagutwara handu hena radio ciothe cia Royal Media Services ni kuona number 2 handikitwo Inoro Radio na tondu ni urenda gucagura ri uguthi hau kianda wandike 2 uhinya ga send kana ga gutuma haya igutware handu handikitwo cheza star 779 hash ukore how kia nekwira win up to 1 million how kia da number 1 ri ukore handikitwo cheza box tondu ni ndirenda tucagure ri wandike haria kianda 1 no hinye send igutware handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 na wone box 1 wone box 2 wone box 3 wone box 4 na tondu we urenda kuhotana ri ucagure ka box o kamwe tu hari tutuna no gakoke na bia no kage no ndukamake so tacagura no ucagure box 4 no ucagure 1 no ucagure 3 so akore da box 4 uguthi hau kianda wandike 4 uhinye ga go send ekwire enter your M-Pesa pin to open box 4 and win anyita o pin yaku ni gutindo kiririkanio ona ningi ni kwira mundu gwikira pin yaku riure ni ate onge murakenda nie kuri undu itamwirite ona omwe na ni kwanja ndirenda muno cithie na mundu utari wageria mundu turage tigirite mundu utari wageria ucio niwe ndirahoera thie nacio muthi tondu andu acio ni mandigithagia ungitura witigirite ate kindu na nduri wageria how do you do that star 779 hash ushagure Inoro Radio shagure cheza box shagure ka box gaku na wikire pini makinya ni matano mahuthu twende kazi tuna dakika 13 13 minutes tupeane 2000 13 minutes no kone ho cigo gusevera mundu wa Ngai dakika 13 no kona ucio tu uravatara urarie ngirici igere haya niwe wiko Wanja wasani mtoto wa Kiambu Rokana nyarera thena ya muthena ne umago Rohana takironda kiandera ira yetakionago Rohana takironda kiandera ira yetakionago Ukajede aliandera reira maondone masenjagia Naimera itiana naga Kia mare tikyo kia jae Naimera itiana naga Kia mare tikyo kia jae Jimmy Why Jimmy's chama wa isnaiku Ori ukuote Ndedero kakorea kanyama Wodo ni amenagiro thina Dokana meno emene Otituka wale agokeire Thina ni moruru motatora Otituka wale agokeire Thina ni moruru motatora Ukajethe alia ndira reira Maondone masenjagia Naimera itihananaga Kia mare tikyo kia jae Naimera itihananaga Kia mare tikyo kia jae Dokana cheka Itoka siya kwa siya Mawega Company Limited Na watambua sana
kianja na imera itiana naga kia mare tikio kianja Josephine Wakujengo Hardware Orion B Center Giveria Pastor Ann Lawrence Okay Modeni Nyatekaga sonko Wainaga Nyaroragira Mare mbere no masoke thutha Mare thutha no matongorie Mare mbere no masoke thutha Mare thutha no matongorie Nukajethe aria ndĩrarĩira Maũndũ nĩ macenjagia Ngaimĩra itiananaga Kĩamare tikio kĩanja Ngaimĩra itiananaga Kĩamare tikio kĩanja Maina Tumbros Ũrĩ ũgacoco kĩgumo Na ũrendia su Dama Wonderful Mobile Spears News yes Spears Ukajete haria ndĩrarĩira Maũndũ nĩ macenjagia Ngaimĩra itiananaga Kĩamare tikio kĩanja Ngaimĩra itiananaga Kĩamare tikio kĩanja Ukajete haria ndĩrarĩira Maũndũ nĩ macenjagia Ngaimĩra itiananaga Kĩamare tikio kĩanja Nyũmba ya Njeri nĩ ũnyonagĩra cuba gĩkoti Oh yes, ati ndukananyarĩrĩre mũndũ ndukanarore mũndũ ona to ndarĩ ũmũthĩ wambĩrĩrie matharau imera nĩ cia Ngai na gũtirĩ ũĩ wega ta Ngai mũthĩ no ũnyarare to ndirĩ rũciũ kore nĩ niĩ ndĩroiga nĩ niĩ koigi tondũ Ngai nĩwe ũcigayaga. Good morning. Rĩu nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 cetigaria ndagĩka mũgwanja ngorwo ngĩneana mbeca he mũndũ ngũnengera mũndũ hiĩ ũtauma onakĩ mũndũ wikarĩte ũru mũndũ ũtarĩ mwega mũndũ ũtarĩ kanyamũ mũndũ ndĩranengera ciringi 2,000 oro rĩu tamaka ngũrani yake gũkorwo arĩ na ngiri 2,000 na thĩna thaa ici rĩ nĩ ndagĩka mũgwanja tu Aikoni urasienda tahinya *779# *779# nona rwĩmbo rũrũ mũndũ gwĩtwo maguta rũkiuga nĩ gũthira rũrũ rwa kĩonei he mũndũ ũkũina ũrĩa Ngai ekĩte *779# gũtinda ngĩkwĩra wĩ mũndũ mũgĩ nĩ ũĩ nĩ atĩa ndauga ũhinye *779# ushagure cheza box na ucoke ushagure ka box gaku na wikire pini niĩ kaigũ gĩtinda ngiuga githĩ tine ne mbeca twatigia ndagĩka 6 6 more minutes gatagatĩ gaku na ngiri 2,000 nĩ ũracienda fanya marua maya koya otware ũrĩa mandĩkĩirwo na magacinĩrĩrwo moria ndĩ wa gũthira wakinya ta mere ũguo moigire ũguo tigwo kũrĩ niĩ tũtũraga nĩ ũrĩa kwerirwo ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũrĩa Ngai oigĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa ũcithĩtie ti ũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega au angĩ nowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku nĩngũkararia ciugo cia nario cia gũthinĩkania cia ndingĩhota cia mekuga atĩa cia ndikagacĩra ĩhotore hinya ũrĩa umaga
kigogona giake namo maguta mamo rugano majaragĩrĩrie nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega agu akĩnowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku Ukithĩtio nĩwe na nokahotana ũkĩũrĩka gĩtuo nĩ mũndũ tiga Ngai ũgĩtua ndakaga kũnyonera ibataro nĩarĩ ndoragĩra kwĩrathĩra na njuge niĩ mwene nĩngarĩkia wega nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega agu akĩnowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku gũteania marakara mothe njohanĩre mothe njũke harĩwe ngoro ĩtherete baba ũthĩre irema ndakĩrirwo ĩkĩhona ndiganĩrwo nĩcio mĩario yaririe gĩtũma ndurũe gũkĩng'una nakĩ nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega agu akĩnowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku na ndirauma nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndugatĩte ngakũra ngatũra makũmi ma mĩaka ngarĩkia ndĩ mũkenu ndamenya ndĩngĩatonyereire rĩrĩa thũ cianjakĩrĩire ũraro nĩ wandũĩrĩire nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega agu akĩnowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku kĩo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte tinya wagĩcoka gĩakwa kĩo nĩ ũrĩa gũcithĩtie tiũgĩ wa meciria makwa nginya akoretwo arĩ mwega agu akĩnowe ngweterera we nĩ mwĩhokeku rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo maguta rwĩmbo rwĩtagwo kĩone ũrĩa Ngai ekĩte na nĩma tondũ nĩ ngĩũĩ he mũthuri ndĩrenda kũnengereria mbia ciake oro rĩu na ngũmũnengereria ũkĩiguaga tondũ ũyũ nake nĩ njũĩ araina rĩu aya wacha tutafute yeye ndikwĩrire wĩingĩre kũrĩa kwĩna mbia ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra ũingĩre kũu nĩ ndandĩka wega namba ĩyo kweli aya reke rĩu tũmũcarie ũyũ nĩ mũthuri wĩiguire ũrĩa njugire aigua wega na amenya na abuatĩrĩra procedure yothe ahihinya *779 hash athiĩ kũrĩa gwa cheza cheza acagũra box yake maũndũ make maikara wega. Paul Karumi Mwangi, Paulo Karumi wa Mwangi niwe ndĩracaria rĩu. Paulo mwenyewe. Hello, the Paulo Mwangi Karumi.
Faulu Mwangi Karume niwe ndiracaria. Faulu ni ukuoya thimu tondu riu wakireganie ni nguhe mundu ungi. Faulu wakirega ri mimi itabidi nimepea mwingine bana. Aya, tuhe Faulu rita ringi rimwe. Tuone kana ni ekuoya. Faulu Karume ri ni akirega gutuoera. Na arega kuoya no mundu ungi tugwitira tondu riu ri andu nao ni aingi no kohe mundu hingite akauga icio ndi ciakwa. Faulu Mwangi Karume. Faulu Karume wa Mwangi. Faulu Karume wa Mwangi. Katucarie o ringi. Paul Karume Mwangi. Chukua simu my brother. Tuwere thimu tukunengererie bia. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Arega kũrĩa tarĩ no mũndũ ũngĩ ngũcaria rĩu. Ndigwĩka ũndũ ũngĩ. Akorwo nĩ akomire rĩ. Tutapeana tu mwingine. Tondũ tũgũgĩka atĩa? Ha? Tuaga maga gwĩka atĩ no kĩrĩa. Wacha tuone ni namna gani. Aya, cio ndĩrona tatara ũyũ. Arega kuoya rĩ. Tunengere ũngĩ. Tũgũgĩka atĩa rĩu. Good. Mũtigwe ndamucaria maita merĩ. Sasa huyu waja na yeye bwana. Wacha mimi tafute mwingine. Haya, dakika 5 jari ũngĩ. 5 minutes. Jarie mundu ungi. Tunengere mtu mwingine. Ni star 779 hash. Star 779 hash. Tusalie mundu ungi. Cha tutafute mwingine ndio at least mambo ikuwe sawa. Ndio. Good. Tusalie uyu. Acha tutafute huyo. Aga kuoya tunengere ungi. No nginya woe thimu. Haya. Eke tuone uyu kana ni egutuoera. Kana ake no MIA. Missing in action. Uthake. Ucoke ukome. Na ni uthakire. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Setago Emily Gatua. Emily. Kwari wate Emily wa Gatua. Good, ona ni ndi chonjo die na kauru jitagwo cohi wa ithe fethie. Guku ni kwa Inoro. Emily ni ekuingirite kuria gwa cheza. Ni ngoingirite. Good. Emily mwena uriku? Gatanga kuria Murang'a. Itura ririku? Kiagige. Good. Riu Emily wa Gatua ri. Ni ndamuikiria 2,000. Okay. Tondu ni ahotana gwa cheza. Riu athie na mbere na guthaka oro fiu ndakamairirie. Ni tondu ni wakiigua cheza ni wakiona kanyamu ni gagiuka. Ni goka. Githiti hega riu hau Emily witu. Ni hega muno sohi tuma thank you. Thank you muno ugie na ihinda riega. Audumwe. No tugeithanirie ku wanjira itura riu ritagwo gia thenge. Kiagige. Kiagige. Ni kundu kwega. Thank you muno Emily, ni twakena. Thank you. Asante sana. Amen. Thank you. Etagwo Emily Gatua. Niwe twanengereria 2,000. Tondu aria angi tukuhuragira othe gutire ugwikite atia ukuoyaga. Guku ni kwa Inoro. Riu ri ndina ingi 2 other 1,000
ndenda ndicine anetha 8:30 Girichi igere mutaratara no uria ni kuhinya *779# *779# ugathi hau ugacagura Inoro Radio, ugacagura Cheza Box, ugacagura kindu gigwitwo ka box gaku no gekira pin yaku. Ni urenda ngwitira ici ndatigia ngiri njega. Aya tiri ati undu ungi munene kwerwo atia munene kwao gwitagwo Karimaga Thenge na haria kanitha-ini wa PCA kuria Ng'arua. Riu aigua ngiuria kana kwa mundu ucio gwitagwo Gia Thenge areciria ciathi kwao ana ciathi kuria Murang'a Gatanga munene. Salimika sana kiongozi na ugeithanie kuria Nyaikuru na Gicagi, watu wasalimika sana. Dhamu kwa jaina dakika 37 ndirenda hingurire thimu yakwa twarie. Mutumia waku kana muthuri waku ni mungathia? Mutumia waku ri kana muthuri waku ngiurio ri ni mungathia? Ni urona mundu mungathia? Have you ever seen someone stubborn? Mundu ri na githungu ngirwo stubborn. Uyu ni mundu very very stubborn. Uyu mundu mungathia fiu. Uyu ni mundu ngigucambithia mbere ya andu. Uyu ni mundu nginya ungikwira ciugo itari njega mbere ya andu. Muthuri ka mutumia waku hana uguo? No, tareke njurie wega kuria wahikite ukiuma ri kwahana uguo? Kwahana uguo kana gwatari atia? Waku atari atia thaa ici? Mundu waku atari atia? Ni mundu stubborn kana ni mundu mungathia? Rungathio rwaku wewe mwenyewe weri rwaku rwaku ri we rungathio rwaku rutari atia? Rwa muthuri gwo rutari atia? Rwa kuria wahikite rwatari atia? No hote kunganira karugano unjorere gabisa koria rungathio ru rwatari weraga mutumia ako hiuhirie mayaga kurumania. Ni waikarania na mundu mungathia? Ni waikarania mundu wiru turiko na mungathia mundu no urakwira ciuria iundu nginya mbere ya andu gacamba? Mwikaranagia atia? Namba ya thimu ni 0722 200 720 0722 200 720. Ni uri waikarania na mundu mungathia? Hii kairetu karia enda kuhikia wacokire kumenya ni kangathia baadaye. Hii wacokire kumenya kamundu gaka gatinge ikara nawe gwathiite atia? Kulikwaje? Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Mwega muno. Ona ni ndi mwega, njitagwo Cohi. Tugwite we? Tahoria radio njitagwo Kiti Brira. Kiti tahoria ka radio gaku tukiguane. Sai. Ana atia waga? Ndie na kau horerete biu. Ndaigua ndereti yaku Ina kia mungathia muno. Aya, muthe ni mungathia? Ni uru muno kwanza. Niki? Kayo mwiraga yake. We muthuri? Ko muthuri? Kurerwo atia muthuri? Nderwo ati wi mungathia piu. Nake. Ni ukuigirira? Ukujirira. Aya. Koguo we nduri mungathia we? Sai. Ninyendete ndereti yaku muno tondu nitutaraga negatukenia tukakuhoya Ngai thayu. Thengiu muno. Twi mwena uriku wa bururi uyu Kiti witu? Nairobi no nyumite Gatanga. Kwanyu ni Gatanga itura ririko? Giteme, Gatura Giteme. Giteme kuria Gatura. Nika Nyeri. Nyeri kwa Joy wa Kigogo-ini. Mugeithie muno. Good. Ni njui ni araigua ni ageithika. Ni ageithika. Mwege ni ageithio na Wambui. Good. Thank you very much. Welcome baba. Asante. Ucio tagwo Kate arauga muthee wake ni mungathia na muthee nake anengerwo thimu akauga we ti mungathia na hanini. Muthee arauga ti mungathia ona hanini. Peter Gacau, karibu sana kiongozi.
geithiria mundu gwitwo Bobo, Gaga na Shiko na mundu gwitwo Mase. Mageithie muno andu acio ni aratakwa, my close friends, wasalimike sana. We ni uri wacemania kana ukahike mundu mungathi. Hello Inoro. Safi mwega. Ndi mwega vivyo wa Gideon ye. Thero cooperation ni mwatukiria ke. Operation ni kwega muno no he okuri. Ni njega nire ko ikare uri renda. Na ihinda ria guo. Turari uhoro wa riri wa Gideon. Mundu mungathia ni wacemania nake kana uria wi nyumba ni mungathia githemba kiu. Asa wako ti mungathia ni ajithikagira na nyinde mwathikagira ni twathikanagira. Okay. Irio tutingathanagiria irio na hagiga ka ni tuikaraga thina tugakaririria na tugathondeka na hagaikara wega. Tondu micio ndiaga tu icio cino ndu tukiaragia na ndu andu age ni maikaraga thi makaria na makaiguithania. Na hara haimana thina hagathondekwo. Ni gutire thina utathondeka guo thina ni mathondeka ni maragio na ni mathira kana ni mathondekagwo. Na nima. Riu no ndanagisemania na Wang'athia muno kwanza. Aya, wanasemania na Wang'athia? Nginya mundu ona angirohiuria muthuri mai ndangĩtĩkĩra. Ngai, ona angiona irio makĩragaga makoiga atĩ ona we nĩ riko kũrĩa rĩrĩ. Ũthiĩ ũkerugĩre. Rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ wa Gideon, muthuri agĩrĩire kũndiri na mũndũ ta ũcio atĩa hihi? Mundu tu yagĩrĩire nĩ gwĩkwo atĩrĩrĩ. Nĩ mũikata, nĩ mũikarie thĩ kana mũikarie thĩ kahora, angĩkũrema rĩ mwĩtĩre athuri. No tigo ndamba kũingata ororĩo. Ndũkamũingate immediately. Aca ndũkamũingate immediately tondũ rĩrĩ no kohetwo maũndũ atarutĩtwo kwao abatiĩ nĩ kũrutwo. Nĩ kũrĩ makoragwo na rũng'athie rwa kuma kwao, akahika na rũng'athie rwa kuma kwao. Na rĩu mũndũ tũthiĩ no wona rĩu no nginya ũmũthondeke nĩgetha agĩre. Mũndũ nĩ gũthondekwo athondekagwo na akagĩra. Nĩ magĩraga ndanona mathondeketwo ona nginya mũndũ akagĩra. Ũguo ndũngĩhiũha kũmũtuĩra itua kana kũmũingata. Thengio mũno wa Gideon, asante. No mwĩtĩre athuri mũikare, angĩkũrema rĩ ĩtĩra athuri mũikare thĩ nake mamwarĩrie nĩ aragĩrio kana mwĩtĩre andũ ao mwĩtĩre aciari ake mamũikarie thĩ mamũrute. Rĩu angĩkĩrema athuri rĩ areme kwao rĩ areme kĩrĩ ũcio no ũgĩtigana nake angĩkĩrema andũ othe. Na no hinya mũno gũgĩkinya kũu. Nĩ hinya mũno ũrũng'athio rwake gũkĩra atĩrĩ rũkĩrire nĩ rũthire nĩ rũremire andũ othe. Nĩ hinya mũno gũkinya kũu. Thengio mũno wa Gideon nĩ ndakena mũno nĩ ngenaga mũno nĩ kwaria nawe sorry. Tũgeithanĩrie Ũthĩĩro Corporation nĩguo. Nĩ kũgeithia nĩ makwendete mũno nĩ manjĩraga ngũgeithie. Asante sana. Thank you. Nĩ matũthikagĩrĩria. Nĩguo nao mageithie mũno. Nĩ ngũmageithia sorry thengio mũno. Asante. Zete mwetaga wa Gideon nĩ wa kũrĩa Ũthĩĩro Corporation. Na arakiuga muthuri ũngĩkora wĩna mũndũ ta ũcio mũng'athia wagĩrĩire kũmwĩtĩra athuri. Agĩrĩire gũkorwo ũkĩmwĩtĩra athuri mũkorwo mũkĩarĩria ũhoro ũcio. We wanekora wĩna ũcio mũng'athia tokorwo ona ũrĩa wĩnake nyũmba ndagĩka ĩno nĩ mũng'athia gĩthemba kĩu. Tokorwo ona ũrĩa wĩnake nyũmba ndagĩka ĩyo nĩ mũng'athia gĩthemba kĩu tokorwo 0722 200 720 0722 200 720 waku nĩ mũng'athia atari atĩa mwĩranaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra kaũndũ agakũcokeria na agakwĩra ndegwĩka onawe no wĩke. Mũthuri ka mũtumia wĩna mũndũ mũng'athia gwake agĩrĩire gwĩka atĩa? Hey aja by the way 0722 200 720 tokorwo wikaraga na mũndũ wĩna rũng'athio ruhana hĩndĩ gũkĩire gwaku tokorwo gũtirĩ kĩndũ ugaga gwaku gĩgekwo gaka nĩko kamweke gaku ga kwĩitũrũra aria kĩrĩa kĩ ngoro kĩtihotanaga aria tũgũteithie. Hello
Hello Inoro. Yes, we mwega muthuri. Muno. Ona ni ndi mwega njitagwo Cohie. We tugwite u? Ni njitagwo Kawambui o kuma kuria Embu. Kawambui ka Embu. Thengiũ mũno Kawambui ka Embu. Ni hei witũ. Ĩndĩ maũndũ ũngĩ mũneka ũkiuga. Ni wakwa rĩ. Waku nĩ kĩeka mũthuri. Kũrĩ aterĩkaga. Ate? Kũrĩ hĩndĩ wakwa aterĩkaga ona hanini. Ndamwĩraga ũndũ. Akanjokeria. Aya, ndamwĩra kaũndũ. Agagũcokeria. Akangarangagia kanua. Ikinya andũ ndĩigua ndĩcobi witũ. Nĩhikanĩtie. Kana nĩ wohikĩte? Kana nĩhikĩte. Tondũ mũndũ ndikamwĩra kaũndũ. Ndamũria maũndũ nĩ maya. Ndingĩenda kũigua Kawambui rĩu ĩyo thimũ nĩ eka ũru. Amwĩrire maũndũ maya rĩu handũ ha twambe tũigue maũndũ maya nĩ marĩkũ rĩ thimũ nĩ hayo ĩyo. Hello Inoro. Cohio ithabethi. Kũrathiĩ atĩa mũthuri we wĩ mwega? Iwe ndĩ mwega mũno nĩ Peter Gĩthĩna rĩ gũkũ Juja Farm. Karibu sana Gĩthĩna. Ũhoro nĩ wakĩwĩigua? Ndaiguĩte wega mũno. Andauga no nginya njangĩre njuge atĩrĩrĩ. Niĩ wakwa ngenjuge wakwa ti mũng'athia. Na ngenjuge nĩ ndĩhotete kũmũthoma ihinda rĩrĩ ngoretwo ũrĩa mwaka mũgima ndĩ mũrwaru. Waria makoo nĩ mũng'athia rĩ. Nĩingĩng'athĩirio tondũ ndirĩ ũndũ ingĩkagĩra. No gwĩkĩrwo na kũheo nginya gĩa kũrĩa. Nĩguo. Tondũ ndingiumaga gwetha. Ngenjuge no Ngai. Tondũ handũ tuge 80% rĩ. Makoragwo makĩng'athia mũno. Nĩ hatari. No hakwa rĩ yakwa atirĩ. We ndiũhoyaga Ngai ũrĩkũ we ndĩũgũbatara kuonia arũme. Ngenjuge ndĩ Ngai tondũ rĩ maũndũ mangĩenda mekĩkaga nĩgetha ũthome ũkamenya nũ wĩ nake. Tondũ ko nĩ mũng'athia rĩ. Nĩguo. Andũ marĩa ingĩoneire ihinda rĩrĩ rĩa mwaka ũmwe rĩ. Ũngĩonete ũgwati mũnene. Ingĩonete ũgwati. Mũthuri wĩ nake mũng'athia rĩ. Agĩrĩire gwĩka atĩa ũkĩaria ta mũthuri? Wagĩrĩire gwĩka atĩa? Tuge nĩ wacemania na mũndũ ũyũ nĩ mũng'athia. Wagĩrĩire gwĩka atĩa? Kwaria onako nani hihi nĩ ndĩragĩkoretwo hihi ndĩ mũng'athia onokorwo ndikiũĩ. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũcenjia. Na akamenya ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithia gwaku gĩthemba kĩu. Wagĩrĩirwo gũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Wathane kũringana na ũrĩa mũthuri agĩrĩire. Nĩgetha ndũgakĩrakarie mũndũ waku. Tondũ ko hihi hakwa ko niĩ ndagĩkoragwo ngĩng'athia mũno rĩ. Wamenya nĩgũkorwo ingĩraihũrĩrwo. Baba nĩ kũihũrĩrwo ingĩraihũrĩrwo mehia marĩa ndekaga. Ũrĩhagio o kahora. Koguo athuri arĩa ng'athia rĩ. Nĩguo. Ngenjuge memenyerere mũno. Nĩguo nĩma. Thengiũ mũno Gĩthĩna nĩtwakena. Na ndakena na thiĩ na mbere na gũcokeria macambĩki mothe ma Inoro. Andũ arĩa othe marani support. Nĩguo. Ngai amarathime. Thank you very much brother. Nĩtũkenaga twakũigua. Thengiũ mũno Cohio. Na Ngai akũhonie piũ. Amen. Asante. Good. Ũcio tũmwĩtaga Vita Gĩthĩna. Arauga we mũtumia wake nĩ mwega na amenyete ũguo ihinda rĩu akoretwo mũrwaru. By the way, ndũngĩmenya mũtumia waku nĩ ainaga nĩ nginya ũrware. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno tũgagwĩta we. Wanjirũ no ũhorie redio yaku ũtige gwĩthikĩrĩria redio-inĩ. Hello Wanjirũ. No wĩtĩkĩre kũhoria redio yaku nĩgetha ũthikĩrĩrie o thimũ-inĩ tu. Ndahoria. Atĩ ũrauga atĩa rĩu waku ahana atĩa Wanjirũ witũ? Niĩ wakwa rĩ. Tũikaranĩte kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ.
Ukikane depression kane ke. Nezuga ndagika mwako emwega. Kaigua ni agaruruka. Akagaruruka na njira ihana atia? Ukona ni acenjia kiundu uria mukwaragia ri. Ukona ni yoka kiundu kingi. Aria uru kana arakara kana eka atia? Ni akambeja kwaria uru na mukwaragia wega. Ugekora ukingia na mwenyewe ri. Alibone ki. Niye kakio kia tiriri. Ona yo musio munene ni tirore ile gero ya talikuwa kaitio kia niki. Na muikaranitie kihiko-ine miaka igana? Ni mwaka wa gatandatu. Kuma riria mwahikanirie? Na tumitugo tu wambiriirie ri? Ni mwaka uyu. Ni umwaragirio kamuria kari kigiathire na mbere? Kwa sababu kumoja ni kekea kurakaria ri. Ako hehoru muno. Niona mkura arakara muno makejia kwaigwa niona ratira nyume siye kwa tiriri. Akejira nyume zina tukima nao. Oni kakehe hitaga kwa tiriri. Oni kakwada sad. Kana hia akiri na tu stress ya na tu hi twa mbeca kana kaundu ta kau? Akule one hai kaundu ta kau uwe. Oni njona tanda kura muriko. Riu ri mundu andu ni kwaria maragia na ngwiciria angikurema mundu ni atumagirwo murata we wa rika riake. Oyo tuwa gutumirwo baba itu oi. Ngai ndatumagirwo? Ngai ona ucio ungitumira. Ona ti kuhana. Ni arwaga? Asa. Okay. Utire haro. Na uzena wake ni kiundu ona thina wake no nyagutondu ndaika-ini iyo. Nazuga ndagika ingi. Ndari tu. Ngai ni egukuiguira tha wa Njiro witũ niguo? No nyikaga kuwa murigo to niko ndikuritukiro. Ati ukoragwo wi murituhire? Ni tatu riri. Ni ndagika ni mwega eke no eki. Ni athukire. Na maria wega. Ngai ni eguguteithia wa Njiro witũ niguo? Ya ndakinyisiona ti pleasant ndo. Ndugetikire kurage maitu. Ndugetikire riri. Ya gukwehe riri. Takwehagia undu ucio. Ukwenda riri? Ugerie kumwariria mwina aciari mother in law kana father in law eho? Atire ona mwe. Hatiri hena mama wao kana baba wao mukuru ka munini wikuo? Asa. Ona gutiri mundu wao wi akuhi mundu hihi marangagia nake? Hatiri. Aya. Ore ungikorwo eho. Eho no ehanene. Ucina ni wojokagia kanjira atiriri. Umerie na ndimukuria hati. Riu ucio nowe ugutuma umwire riu ri nie ni ndiraigua nginya ni ngugio ni depression iye. Riu nie ndirenda gugutuma nigetha unjuririe mundu uyu niki kirathie na mbere. Ona totha ici ite mwirutiri wira. Na nitikire magira ndi magohabu. Mesa ni hadite boga hada dia hada ke idu chamu udo. Itu kini ni gugu. Au tena wakere. Bibi agite. No ako he ya. Ajira ngati take he ya. Eko he ya ndagi ya tini kukonde. Ona Uneza kehihia. Riu ri we abo mutumire mundu ucio. Wona wa mutumira mundu ucio ri. Tondu Anjira ni mahotanaga ri.
riu ucio ni ekuhota kumwira wega gugukira na maundu ni mekwagira niguo thank you very much no gitugeithanirie muno wauga wiku Kamirithu tugeithanirie Kamirithu muno niguo thank you good muthe ni kuheana kanya ukearia tukamenya ni atia 0722 200 720 ndake na tondu andu no marathie na mbere na kuingira kuria gwa star 779 hash star 779 hash nduro wajogwera njira atiriri ati gwathuka we kiura ruga ruka nenda zako ndugetikire gukua hello Inoro yes we mwega good morning karibu sana Jeni Naigua karuano kau ka kungathia na kungathia na marakara nĩ ta mũndũ na mũraithe nĩ ta yani na rĩu rĩ jambe eherete kando na rĩu ũhoro wa gũthitanga mũndũ tondũ hau rĩta gũthitanga na mũndũ ũrĩa agĩkũng'athagĩria ndũng'athia wĩihũire andũ-inĩ by the way na umenyaga mundu ena rungathio nginya ugitembea nigucemania na mundu oke akuringanitie na kiande na mutio-ine na ona ni akwihogora wehogora akimurora ni urona onake ni ahuguka kuonania ni akimenya ni agikuringa Aru tondu kwenda maundu maingi nona ugakimuonia ni akihotana ugaithie mako Maithawe rungathio rungituma mundu ekore horu muno riu ungikora mundu wina rungathio ri urabatara gwika atia Jeri na ni muhikanirie akwira atiriri ndona acia kuhikania ri akwira rungathio ihuire andu-ini nayo ndakwĩra nĩ ũcemanagia na mũndũ ona no gũcemania we ũgĩthiĩ maku nake agĩthiĩ make na marakara makorwo mũndũ akũgorwo agũra he kũrĩa kũrakarĩire na nĩ tondũ matinacobu na ũrĩa marakaranirie rĩ ĩ kĩũndũ kĩu gĩmweherere kũrĩa gũthiĩ gũgĩitũrũra o kũrĩa agaitũrũra kĩmweherere ariganirwo hau kuu arathi gũgĩitũra rĩ nĩwe kore hatĩka-inĩ ĩngĩ ya kũgerwo ngero kũhũrwo wanyita nĩguo nĩũkuona mũndũ arũgama akarũgama mbere ya wĩra kamũria kamwĩra atĩ kidogo tafadhali wega mũndũ ũcio agakwarĩria ũru agakwĩra we arĩ gwaka njũĩ ena raiti ciake wake mororo wakiona ucio ri ena kungathia gwake kuria ko riu hau niho arenda kwiiturura wona tondu riu hau ndugutinda ugitindanira ri nona wakimukirira maita maingi mundu wa kungathia ri eta ariakti kuu ariakti kamwirorera tondu maita maingi gukira ni gutuma kiundu mundu kiundu kiria uma nakio ri agegwa ukitwara eni tubena ni angathia angatheria anie korona ni ndaruta rungathio rwakwa riu hau niho horu muno makiri okay thank you muno Jeni asante sana thank you muno nani ni wega muno thank you good ucio tumwitaga Jeni na Jeni arauga bata no kweherera mundu ungiona mundu ndaraguteithia ri bata ni kumweherera na I totally agree ungiona handu ni ugukua ri uragite ugugikua utigire ciana ciaku na mundu uri urakuira ndari na shughuli ciaku
Haya 0722200720 0722200720 hiyo ndio namba ya studio. Hello Inoro. We mwega. Ese ni mundu woire thimu ndaranjariria. Haya 0722200720 thaici ni thaa inyanya yarikia kwihanda. Hello Inoro. Hello Inoro. We mwega. Ndirenda uhorie radio yaku nigetha ndikauge wi mwanga. Ndamĩhoria witagwo atia twambĩrĩrie hau? JM. JM karibu sana. Asante sana. Ati kurathi atia JM? Nĩoiga atĩrĩrĩ. Andũ a 8%. Ndũkanaheni nĩ mũndũ kana athihenanie. Andũ acio nĩ mathungũraga. 80%. Nĩ mathungũraga. Atarĩ mahũra thimũ gũcora kũhũithĩra kamaki. Angathia ona angathia kuruga. Angathia na akora nguo. Uga mono guka mata gore ukiuga. Agakanya maũndũ maingĩ. Ate? Akwana maũndũ maingĩ mũno nginya ngĩthithio ndĩmũhere. Aya, nĩ mwatiganire? 2019. Mũgĩkinya handũ mũkiuga ũkiona ndũkũhota. Karabe na aciari. Karabe na andũ aya. Amuhereza. Karabe ono. Mwambia. Nyũmba. Mũtabarikirie gwako. Ukimera rĩu niĩ nĩ ndaremererwo. Aria. Arauma arathia kwao. Arathia kwao arathia araikara na mũheterwo na arathia ikara. Wamũria ataugaga arathia nyina wĩra. Ati wamũria kauga atia? Arĩkũtiga nyina wĩra. Kia mũico ndamũnyitire athiana taxi. Ati ndirakuigua wega. Ati kia mũico? Kia mũico ndamũnyitire athiaga augaga athiĩ kwao no athiĩ kũrĩ andũ a taxi. Ati kũrĩ andũ akĩ? Ataxi amakuaga taũni. Ngai, arũme angĩ? No agakwĩra athire kwao gũteithia nyina nake nĩ mũkora. Akamũhithaga. Rĩrĩa kenda mũndũ ũcio ũngĩ kũu. Nĩ akahũragĩra thimũ. Akamũrutĩra kĩondo. Agathiĩ mũciĩ. No matikenda kĩndũ gĩthukwo. Nĩ kũiya mbeca. Ona akĩrĩ na gatuka. Kũiya. Nĩ akĩrĩ mbia. Rĩu kwa mũico ndacokire ngĩkĩrĩria. Kahora. Oka mũciĩ gũka thĩinĩ. Akajoka na mbathi. No oka na taxi. Ũguo maũndũ mangĩ andũ marĩ na kũndũ merĩgĩrĩrie. Ũndũ wa ma no wa ma. Ũndũ wa ma ndũrĩ hĩndĩ ũkora. Nĩguo. Arĩa maugaga nĩ mathiĩ kũrĩithia manyina mao. Arũme nĩ matuĩria. Gũtirĩ kũndũ thiaga kwa manyina mao. Aca. Mathiaga maica mao. Athiaga kũrĩ andũ angĩ. Rĩu ndagũnĩrio ndĩeherere. Ĩthiĩre wega kahora nginya rĩrĩa agathiĩ. Akahotera akamenya nĩ arĩ na mũciĩ akangora. Ũguo ndaugaga. Kamũthia mũndũ ũcio magĩthire magĩtĩra maica. Gĩtĩra maica. Mũndũ ũcio agĩcoka agĩkuĩra. Aya, nĩ egũcoka kũhurũka? Akĩrĩ okuo. Ngai, ciana nĩ mwarĩ na ciana? Ciana ciacokire igĩthiĩ kũ? Kũhinyagĩrĩria ciana kwao. Ndakareka ciana ikare na ciana nĩguo hatage kumagara. Nĩ kona mũtumia ahinyĩria ciana kwao mũkĩrera ciana. Mũndũ ũcio nĩ mũkora. Nĩ mũkora. Nĩtwathiĩ ima. Tondũ arenda waika maingĩ ndagakorwo nĩ arahwo nĩ ciana. Handũ harĩkũ? Hau riko-inĩ. Na we nĩ mũndũ mũrahũra biacara nake. Ũguo mũmenyerere me biacara-inĩ. Biacara ĩrĩa nĩ ũkaga ĩgacoma mũtumia waku athiĩ mĩago-inĩ. Biacara nĩ gũcikagoria thiri nĩ maige wakũra nĩ yakũra nĩ yakũra ĩya na mambere. Pole sana. So
kaya na na jofu todo ale todo le afadai amwe hina dirateo andu hotre na thina ga kurehera murimo nyumba riu hau ni tihego na hanini hakorwo hega muno yake wa guthia athie na guthia na wathire malivia wega to na thire we ni wacokire gwibanga thutha-ini ni kwibanga wa ihenya ogwa dole tera ga ya kabanga ogwa kwibanga uyu Thank you muno asante. Thank you very much. Rwa muthuri ucio ni a bit sad tirutha karuti ngigano. Anyway, thaici ri ni thaa 8 ina ndagika 6. Saini nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Nika win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu, the highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu tathimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kwa mukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa mirindu tathimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wenzangu, Captain Kevo hapa your trusted baby kwa mambo ya high skies. Kumaanisha natambua anga vinoma, yani na control the skies Nimerudi na ingine moto kama basi. Sahi tuna jet our way into 2 million Kenya shillings within seconds na Shabiki JetX. Tiketi yako to instant millions ndio hii. Cheki, ingia shabiki.com, launch JetX yako na iskume to the highest multiplier ili ushinde up to 2 million Kenya shillings in seconds. Marubani wenzangu, tuingie high skies mazena Shabiki JetX and win up to 2 million Kenya shillings within seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Kwa mukero bogo shairwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Kwa mukero bogo shairwa worship thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Ndirereka uyu ni mumburo uyu muthuri mwega uyu no oneka tete no arutabeira mumbuthuko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kigo nginya tukamba kuoya irio aturia mwarimu amwingata nginya muria utu muoyo mumo ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka rora keiko-inĩ tarĩ kwa karĩti ĩra toria andũ arĩa makwandĩkĩra kana nĩ marahũrwo nĩyo kĩrawe ngothi kũrura kũhũrana nokia icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kehiki wa Karĩti wa Ndeithi na niĩ Simon Kabonde nĩ gũtherereka kũberereka atakĩberereki Inooro Shesheni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtũragi ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkoretio mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Cia kuia inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũingĩ ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na fujo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie
wanje muriu akanjira ati moimana mabeste ingemenyate akana nimegongewa undorete okona na madai kana mwana uria wikirago pampa kana mwana uria wikirago pampa mukangi ongiete okuigana moingi uyu muthenya amwe ndiri kunywira ngwai muthenya amwe ndiri gwika kiundu muthenya amwe ndiri gwika kiundu witikie ndangekwira baby twike kaundu undongiuga no ni aramisi choma baby sato ndirenda kuria maisha ndarora wega hatire maisha waifu matirio hihi ne kwenge muona waifu matirio hihi ne kwenge muona mugera ongiete okuigana mohiki uyu muthenya amwe ndiri kunywira ngwai muthenya amwe ndiri gwika kiundu muthenya amwe ndiri gwika kiundu witikie unjoketie na thutha ona maitu akuhea gorido ona ngeithi maitu ndangikugeithia tondu nioĩ uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiite okuigana mohiki uyu muthenya amwe ndiri kunywira ngwai muthenya amwe ndiri gwika kiundu muthenya amwe ndiri gwika kiundu gitikie waika Studio 56 mureithi wa kwero ijamatuma tamwetaga Mike Mugera rwimbo rwitagwo kiundu ati ndigwika kiundu ndi mwewe kageria kujaria ujagewe. Oh yes, asante sana na rwimbo ruu nĩ rwega biũ rwatukinyiria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 8:19 mucio no watugina otana na nĩ kwaria tũraria ngĩkũririkanagia o tũkĩaragia wĩgĩre na kanyamu kũrĩa gwa *779# ũngĩkĩingĩra hau maũndũ nĩ megwĩkorwo me sawa sawa *779# ndĩkanĩ ũranyita *779# ũgũkorwo wĩ mbere mũno na maũndũ maku nĩ megwĩkorwo me mega. We nĩ ũrĩ waikarania na mũndũ mũng'athie, mũtumia waku nĩ mũng'athie, mũthuri waku nĩ mũng'athie, mũikaranagia atĩa? Hello Inoro. Hello. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega kĩhori radio. Ta mĩhorie nĩgetha tũiguane. Rĩu ndakĩigua ndereti ĩyo itĩ. Na nĩ nyamũ ĩkĩrĩ na ihoru. Na ndaigua mũirĩtu mũtumia ũcio ũrĩa wĩta Wanjirũ. Ũcio watũma njigue kũhũra. Wanjirũ nĩ twaria nake nĩ waigua. Na rĩu nĩ kĩhiko kĩa mĩaka 6 ũcio nĩ mũndũ mũnini. Nĩguo. Rĩu nĩ aĩte kamũcemanio. Amĩaka iko kĩu yake kana nĩ gũtũra na mĩaka nena ciana. Hena ciana. Na atĩ aigue ciana ciake tha. Niĩ
ndiha kwa wira-ini uguo nyonire mutumia ndona mutumia munini ndona mutumia nĩ gĩkĩmũrĩte nderwo atĩrĩrĩ nĩ stress cia mũthuri atĩ mena ciana 4 na nĩ mutumia munini kia ndamaka ndaigua andũ atĩrĩ andũ ake ao nĩ maramenya mwana maũndũ marĩa aragerera rĩu ciana inau tamaka mũndũ rĩrĩa ahika gũtirĩ mũndũ ũhikaga oĩ maũndũ ma mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ koragwo wĩ mbere ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa hana avana gũthoma na kahora mũndũ atuĩka mwarimũ wa ũrĩa ũngĩ ũrĩa atawĩ ũkamuonia nake ũngĩ agakuonia nĩguo ũngĩona kĩũndũ kĩu nĩ kĩarema-rĩ ũtanakinya kũgũrũka tondũ nĩ bata andũ anyu mena bata nawe na society ĩna bata nawe-rĩ ndumĩrie uge thuriti kũmĩrĩa ta arutwo a Jesu ũrũge ũthiĩ o rĩmwe handũ ha gũkinya handũ ta hau ũguo nyonia mũtumia ũcio-rĩ ona ningĩ mũigũire tha ngoria atĩrĩ Ngai mwathani kwa nĩ mwana wakwa hana ũguo ũkaigua na nĩ ũigua ruo ngoro no wĩigue thĩna biũ ningĩ rĩu ihiko nĩ ciarehire kĩgiano mũno rĩu tĩca itĩa twahika tũkeragwo atĩ ũmĩrĩria nĩguo rĩu itiromĩrĩrio nĩ iroraganwo rĩu-rĩ mũndũ ageka mathabu harĩa wona kĩhiko gĩaku gĩtitũra handũ hokue-rĩ kaba gũkĩeherera nĩguo nĩma Wanjirũ nĩ ĩtikire kamũcemanio thank you mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio njega thank you very much wĩtagwo atĩa Gĩtagwo Rosi Rosi ũrĩa wa kũrĩa Rwaka Gĩthumu Gĩthumu kũrĩa Kandara thank you mũno asanti Rose na andũ metigĩre Ngai mehoke Ngai ona mũndũ angĩgerera macio akahoya Ngai nĩ ekũmuonia njĩra Ngai ndangĩreka mũndũ wake athĩnĩke thank you Rose thank you haya tareke tũigua ngĩ twarĩrie 0722 200 720 hello Inoro ndĩ mwega biũ we ũhana atĩa karibu sana wĩtagwo atĩa Mwangi karibu sana mũndũ ũrĩa wĩwama gũtirĩ mũndũ ũhikagia mũtumia akĩmenyaga nĩ mũng'athia point ĩyo nĩ nũtwo wega mũno gũtirĩ mũndũ ũhikagia mũtumia akĩmenyaga nĩ mũng'athia na cobi ũngĩmenya mũtumia nĩ mũng'athia-rĩ ona ndigwĩcia no ũmũhikia kai nĩ ma ndũngĩgeria tondũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ endete kana mũndũ ũmendete kana mũtumia endete na mũndũ ũramwathĩkĩra nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkena ũcobi witũ ũkiumagara kana wathiĩ handũ ũkaigua ũkĩonanĩrĩrio ũkĩragwo atĩ mũtumia makanderĩ atĩ nĩ akoragwo mũng'athia mũno nĩguo na nderĩkaga nĩguo wakwa kũrĩ hĩndĩ ndaikaraga nake ũguo ndamwĩra kaũndũ-rĩ ndarenda kũigua wona wamwĩra kaũndũ agakũrora ũguo ũkarigwo mũndũ ũyũ nĩ atĩ nĩ kũngua wana kana nĩkĩ wamũria kaũndũ-rĩ akwakota kayo tarona ũrĩa ndĩreka kinya handũ ngĩhũrĩka mwana wa nyina ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngwenda warĩ na sister yaku-ĩ tondũ agagũcenjia tũtikwa twaikanie nake Gũcia nĩ akĩario na ngĩcoka ngĩmũtũmanĩra mũndũ ũngĩ Gũcia nĩ akĩaririo cobi witũ nĩ acenjirie tona nĩ acenjirie ngwĩciria nĩ kuononire tũtwekĩire nake-rĩ hatirathiĩ wega bora reke njuge nĩ acenjirie wega biũ tondũ ndĩmwĩraga ũndũ ngona sawa mũno no cobi reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ona gũtirĩ kĩndũ mũndũ mendete cobi witũ ta mũtumia mwathĩki nĩguo thank you mũno asante thank you so much thank you Mwangi asante heya weri waku mũtwaranaga atĩa nĩ mũng'athia waku ahana atĩa gũtirĩ mũndũ rũme ũhikagia mũtumia akĩmenyaga nĩ mũng'athia nĩguo ĩyo point ya Mwangi nĩ yaingĩra wega hello Inoro hello yes wewe mwega
Ninde mwega. Karibu sana. Jitagwo cohi wewe witagwo atia? Jitagwo Elija. Elija, karibu sana. Waku ni mungathia Elija? Wako nginya wamwira tiga gwika ni gwekaga. Haya, ucio riu ni agikiria Elija ati umwiraga atige gwika wageka oguo riu. Wamwira ndangora wikio. Ageka undu ungi. Niki? Ukageria kumwariria. Akarema. Ngai, na muikarite nake miaka igana ati Elija? Nihindi aragira kana gatatu. Ko ni miaka ta igana oguo muikarite nake? Ndamuikite na twana twiri. Na ngitiumiriria. Hindi riu arathire mwaka wa keri. Kuma riria hikire? Kuma riria ndamuhikirie. Ni hindi riu mwaka wa keri. Okay. No urona kiu kihiko ni urona ta gigutura? Riu thaa icio ona uria hana ndona riu ni acenjetie riu kita mbere-ini uria arari. Riu ni mwegega? Angikorwo nginya maguta mo mene atua kugura. Wamwira thi ugure maguta lita 2. Ugakora aragura ringi nuthu. Nuthu lita? Nuthu lita. Mbia imwe agekira muhuko. Haya, yukai. Agikireniria. Na ndumwiraga undu? Ndimwiraga undu riu ndonire ona gutinda ngenegena. Amwire riu ndiendaga inegene nie hakwa ndigimwira nie ndugacoka kunegeni. We ni akunegenagira? Ni akunegenagira mbere? Inegene. Arakunegenia niki? Katari we kayu tari muthuri mwene muci? Anegenaga nginya gakimuria atiriri. Na riu anegena niki exactly? Kira kiratuma anegene ringi ni ndathie wira. Anona ringi ni wira wa icembe. Ringi ndoka ndi munogu. Aya mwana atukirirwo na kuu nja ni arenda thi ngamurore. Aya, we uthi ukagire mwana? Ngagire mwana. Mwana acereirwo ku? Ringi mwana gutumitwo nduka. Na ringi ni haraihu. Ringi mwana ucio gutumitwo ta ici. Ndogwite ni sub county ya Njoro. Riu ugakora ringi ni anegena ndunatunga mwana ngakimuria atiriri we watinda guku na nie ndatinda wira kungithia atia nie ndauma wira-ini na ndikumenya na enja ucoke wanjie kunegena na nie kuria nyuma kundu kuraihu ona ni ndi munogu utireke nyambe huruke akanjira araca uhuruka gwaku ni ugire mwana tumwonage ha. Haya, Tabura ni uguru urenda kunjatha ni hau hatingiuka. Ona he hindi ndaumite nginya nja ngathie kuma ta thaa imwe. Aroka thaa 5 cia utuku. Niĩ inegene niĩ ndiendaga hakwa. Na mũrerere ũrĩa nderetwo nĩ mami niĩ ndirĩ ndarerwo mũrerere wa kuga atĩ nĩ manegene nĩ ndanegenagio. Na arakorire ngĩtũria na niĩ ndianegenaga. Elija, nĩ warĩ na mũciĩ ũngĩ kana ũcio nĩguo waku wa mbere? Nĩ ndahikĩtie mũtumia ũngĩ. Ũcio agĩthiĩ no maũndũ ta macio. Agĩkorwo no wa kũnegenagia? Na niĩ manegene nĩ mũitendaga. Okay.
Thengio muno Elija. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha. Na ngeithe nyina wa Rubeni. Ũcio nĩ jirani. Harĩa Masi. Okay. Thengio muno. Ũcio ndaumaga kwa Inoro. Asante sana. Thengio. Haya. No tũrathiĩ wega. No tũrathiĩ. Elija nĩ wocio. Elija thĩna wake ndaigua tarĩ mũnene kidogo. Njũĩ arume kũrĩ na ingĩ mũno marahũra tha ici ma advice Elija. Hello Inoro FM. Kwerwo atĩa mũthuri we wĩ mwega? Kina urucio nĩ mũndũ wĩtwo Wanderi. Wanderi karibu sana. Kumanya darwa kĩhĩcĩri. Niĩ nĩ ndĩrarĩ na mũhiki kahinda kararĩ ho mũtumia ndĩrahikĩte na niĩ ndikĩona mĩaka ta 12 ũguo ĩrathiĩ na kũu mbere. Nĩkoretwo njikarĩte ndĩ na mũtumia ndahikĩtie na ndirona. Tondũ nĩtwagĩkenanĩire thimũ-inĩ mũndũ tondũ nĩtwagĩcemania nĩ ndungata igĩrĩ. No rĩrĩa agĩcokire agĩũka ũrĩa ndeciririe ndacokire kuona tiguo. Tondũ mũndũ ũcio egũkũ gwakwa tondũ ndirona rĩu ndĩrakontrolwo nĩ bamĩrĩ ciao. Rĩu niĩ marenda kũndua ta screen remote ĩkũrĩa kwao mũciĩ. Kontrolwo nĩ ndona njĩra nene. Rĩrĩa kontrolwo nĩ ndona rĩu nĩ kwaritũ angĩta nginya bishop witũ gũkũ. Bishop agĩũka tũkĩgeria kwaria gũkĩrema. Rĩrĩa twarĩgĩrĩrie kwaria kwarema rĩu ngĩrora ngĩona na nĩ mũndũ tondũ nĩ tũrendanĩte na nĩ kwarema na nĩ ndageria nginya kwĩra nyina nĩ kwaritũ reka mũndũ ũyũ ndigane nake ũguo ngĩra bishop nĩ ndamuohora thiĩ kwao. Na tondũ nyina matiĩtĩkagia nĩ mũũru. Rĩrĩa acokire agĩthiĩ kwao nĩ ndacokire tũgĩtũmwo nĩ bishop tũthiĩ kwao na mũthuri wa kanitha tũkamũgĩre. Rĩrĩa ndathire kwao athiĩ akĩrũgama gĩtĩ igũrũ. Nyina akĩrwo nĩ mũrũ wa nyina angĩkorwo ũguo nĩguo aragĩria mũthuri ũyũ mũtingĩhota na kũmũtĩkagĩra advantage tondũ ndarona akũria kĩndũ ũracokia ũũ. Rĩu okĩte akanitĩkĩra advantage tondũ ndirona rĩu amũria kĩũndũ nĩ kũruma na araruma. Nĩ wenda twathire tũkĩaria kwao akĩrũgama gĩtĩ igũrũ akĩnjĩra akĩrwo nĩ mũrũ wa nyina we ũkirie kanua akiuga ona mũthuri ũyũ nĩ arwakirie mũno nake. Ũkorwo atarona tikuga atĩ ndagĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria. Haiya Mũrũ wa nyina akĩmwĩra githĩ ndona nani ndirĩ na mũtumia twahĩtanirie nake nĩ ũndũ wa kanua ta kau wĩna. Rĩu no gũkorwo na mũtumia Sumbua. No gũkorwo na mũthuri Sumbua. Tondũ thutha ũcio mũtumia ndacokire kuona nĩ mũtumia twendaine na tũiguithanĩtie na njĩra nene mũno. No na niĩ ndambindĩkire rĩu ndĩmũhikie na tuohanĩte ndamwĩrire rĩu nĩgetha tũrutwo gũthiĩ nginya kwao mũciĩ tũmũgĩre kwao na bishop na aciari tũthiĩ tũmũgĩre nĩgetha tuhene nĩgetha ambe amenye watho wakwa nĩgetha amenye kana nĩ tũkũhotana. Tondũ na itarona ndĩ mũndũ ũkĩrĩ na ũtungata ũrĩa ingĩtungataga. Ahe gĩtĩo na niĩ ndĩmũhe. Nĩguo. Ũguo rĩ ona athuri enyewe tondũ no ngĩona athuri nĩ kũrĩ ona athuri Sumbua. Ũguo andũ metĩkĩre kũhũthanĩria mũtũrĩre tondũ ũngĩikara one mũndũ nĩ mũkũraga na toguo ndonire tondũ ndonete weta tũngĩgera na ngero rĩ. Nĩ kaba andũ mangĩhorana na nĩgetha mũtũrĩre no korwo niĩ ti ndarĩ wake nawe tiwe warĩ wako. Mahinda mega ndungata. Thengio mũno. Asante. Tadi mwana ndĩrahũra rĩngĩ kaingĩ ndageria ndauga nĩ mwathani. Thengio mũno. Thengio cohi. Asante. Arume ũmũthĩ nĩ mararia na ndiramenya nĩkĩ atumia tondũ nĩ inyuĩ mũrakiuzo haha mũtiraria. Hello Inoro. Wĩ mwega? Wĩ mwega? Ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi. Ngwĩte atĩa we? Kĩmani karibu sana. Twaria ũhoro wa atumia ang'athia. Ndĩna wĩ wa mũng'athia. Atĩ wĩna wĩ hau? Ndĩragwo. Nĩkĩ? Nĩ andũ arĩa wĩtwo nĩ akũiyũkĩrwo kĩmũrũnga akaigana wa mũruma. Ndĩmwĩroragĩra ũguo. Na mwĩnake nginyagia ndagĩka ĩno? Na nĩ athire gwa ciana.
ati aya akomaga gwa ciana Ngai hakinyite riu hau na muikaranitie miaka igana atia makeria ma 13 koguo mwina ciana nene Hii na riu akomaga gwa ciana we ugaikara oro hau tondu na kau no ngirigarwo na kabage thia njeherere ndaendaga ni ndigithitie na koni ndi andu aria manyuaga ingĩnyuaga ũru mũno na riu ri ni ugeretie kumwariria tari hihi uria mundu agitumagirwo athuri kana kindu ta kiu na ndidageria kwenda ogerie tondu riri ni njui ni wendete kihiko no wende kihiko giaku muno kirugame niguo so njira iria njega no gukigeria njira o iria yothe ako ni mundu waku ni ako ni mundu ungigiteithika ni eguteithika no ni muritu tondu no ndahotanaga no mundu enda ni athiaga kanitha ka ni athiaga ni ari andu ao kanitha ni mundu muno riu mundu atumagirwo o mundu wa kanitha iyo mutumia mukuru kumukira wa rika ria nyina kana kindu ta kiu amwaririe are mari tukauga ona no akihere handu ha ukiguruke ri niguo ini akire mariu no amenya ndugugikua ninge na ti 12 niguo ini thank you muno na pole sana thank you brother thank you we maundu ti maritu andu a Ngai maundu niko maigua inyue mutimoi maundu ni maritu ajirai hello Inoro hello we mwega aya ni atia 0722-200-720 0722-200-720 hello kwaro atia we mwega muno karibu sana ndirehoya we uhorie radio yaku nigetha tuiguane sawa mihorie radio ndukarenge thimu horia radio ndahoria riu witagwo atia na turaria nawe wiko nigitagwo John Gathi John karibu sana riu ri turaria horo wa riri andu aya ngathia John andu aya ngathia ri nireke gwire mwana wigi atumia ri andu aya nini riu zeke no andu a miaka ino minini ya miaka 50 thita 40 ri arume twina thina ti hega kira mekite kinya kioru tondu njua mutumia ngoria mwega ngano mamu wa mundu tondu tore ani ndaikirie ri ndieraga ni tugakinyania haria tukinyanetio muthi uyu niki tondu nirwekirwo heho ta ngari ya diesel ati heho ni ugaikara ukirutagwo heho ta ngari ya diesel ni atia kurathie ta njira Rumodekora mundu urathi ugakoraga ati no arume riri agacoka we mwenyewe agathia kararaga nja karoka guka rucine mureu ri mutumia waku bio akararaga nja athira kirito ni cera company ya imutaraga ri eraga ati ni guthondeka arathondeka ati kaigathia wira wa utuku ri riu ukathigwo atiriri Ngai no acoire ngoma mabu ya gwakwa Ngai na muhikanitie miaka igana muthuri miaka tuna most miaka ta 10 uguo kihiko-ini na taru rucine heiro wani ni atondu ndari guku ajira akora tisia akiria itarugeire mwana feria tutha nditume mocarire yaku wetiga itheru ati wirirwo wakorwo tarugeire mwana witume mocarire ai hakui
Atendete me mocarire yaku. Ngorie kiuria na ujokerie na uma. Ni uhuragwo ni mutumia. Ni bara ria uhuragwo na ngoma ndangiumireria. Tiga itheru. Haro ya mwiri. Ni ajikirire ota ngari ya diesel. Ni ona ndiaragia. Kai, na niki gitumaga wikare kuu? He maundu mangi mauanikagira mundu. Ukaiga gukani uri mutwe mwega tondu riu ndikwaga ati ni uratumwo handu. Akoya ndagika ya guthie. Na ya gucoka. Riu we ni urugeire mwana ni etha ndukana kihurwo rucio. Koguo ndamba mungira agatima hwaine. Tondu angi makiri rumu ciao. Ndi kinya ndatukana ngari gwatiriri. Ngai kai kuhoya kindu kiria ukoraga ati nikio ona mungiteithania ugakora ni thina warehe gwaku nyumba. Riu ri urenda kuhurwo nginya ri tondu riu ni itua rabatara gutua. Ukiri mundu rume ungikiumagara no thie na maundu makoneka kungi maundu mega. Ni na ndiga gukali ngure. Kore kare manga gwira tondu riu ni rokira rucini ugakwa ni wakura mundu rume ni akura ukaigua athire kundu ataramenyeka ni kwathire. Ndumagare uthie utakiri takiri mwana orakuwa ukiri mundu rume. Na ni reka ngige kuria ndungi. Haria njikaraga kiria kagari. Akoragwo he mutumia makona thoko na bara. Mandwikia mone ndakicoko guo ahuragirwo thimu agoka ihenya. Ndugitice ke uthie undu utaracoka. Nigo ndeciria atiriri. Ndi ndioga ndona matuko mayari. Nikiro na arumengi me basa na mateko hitania. Na atumia ingi magakorwo mecigo cimatha matari athuri. Ni mathige matiganite. We waikara hau riu taira ni urahurirwo. Ni tawona muthuri ukikorwa kwina ni ri. Ningikuonirie macia magona guku mugongo ri. Kurumwo. Ni kurumwo. Akoragwo hana ikoragwo hana bigi macini tondu ni ndahanyire kinya ta mundu ahurwo na nguruneti. Na nju akuhura akunyitite okay ndirauga murwe no riu ri we ona we ndwigitagira. Ena kimwiri kungira ri. Oho ena mwiri gukira cwa akinya ni gukuribariba ni haro. Tondu ni ajoga ta tuipo hiki ni kaigwa ndaikia tubaceti iguru mwena uria ungi ngai gugwika atia. Ngai mwathani pole ni guguthekerera no kai. Riu ri ni ndonire thina ndeithia yuria ngwika ni ndonire thina. Riu urenda kuhurwo nginya ri tondu riu ni itua riaku ithuĩ tũtingĩũka kũingĩrĩra no tũkwĩre mũndũ rũme nĩ wa Ngai na riũa umagara kĩũra rũgathiĩ. Ni ndonire ni ani njũraga ngĩthiĩ gwa cibũ. Ndiũ nĩ wamwĩrire nĩ auna ngiuma ha cibũ. Ngĩcoka gũka. Ndeiguka haha. Ngai. Ndaringiganirio na mũrango ngĩnyitwo kĩrĩa mwana ciana nĩcio ciigaga mbu. Riu ni haria ni ndonio ni ekunina ri. Muthuri mũrata ũmwe haha ngĩmwĩta. Okorio ni otete gwathana gwaku. Haya. Riu aimanirie na gũthiĩ. Riu ni njeteire mwathani tondu haria nguonera gacĩra ũguo. Ngũthiĩ tere ya Malaysia. Pole sana. Pole. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ? Ndina mwana wana gũkũ Kague. Kague? Kiambu? Aya, sawa. Ndagwetagwo Matibei. Matibei. Pole sana. Haya. Ngai nĩ agĩgũteithie mũthuri. No kaĩ ũmenya itua nĩ rĩaku rĩa kũcomoka ũthiĩ. Ndĩreciria atĩrĩ. Ngai ahe njĩra na ahe hinya. Nahe mĩaramano. Tondu ningĩ ndieraga atĩ ndahikanagia atĩ ndũre na thĩna. No rĩu nĩ ngagakiga wamwene tigio kĩa njaĩ.
ndahota guthinekania na ni nduge na ni ndithinekania riu Ngai ndiramwira ndemere njira ndirikane ta uria aririkanire ciana cia Isiraeli. Aya no gwe gwika na ingĩ naguo mathaciragio nĩ kinya angĩ mendaga kwĩyũraga. No gĩkĩrigwo na ndareire nyũmba ngĩrigwo mũndũ thegere no ndareire nyũmba cia gũtũra ejikare mĩaka igana. Pole. Thengiũ mũno nĩ kwĩyaria. Thengiũ rũcinĩ rwega. Thengiũ. Nĩ mũigua ndeto ĩkarĩ atĩa kaĩ gũthũkĩte atĩa we? Ai. Hello Inoro. Hello Inoro. Aya. Ngai. Nginya nĩ makire andũ a Ngai. Nginya ngĩtuĩkĩrire. Hello Inoro. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ũtiona ũru. Niona niĩ ndĩ mwega biũ. Ucio nĩ tũraria nake. Aria na Maina Maro Karau. Maina karibu sana. Asante. Rĩu Maina we gwaku kuhana atĩa? Rĩu niĩ gwakwa rĩ. Gĩtĩ nĩ kwega. No rĩu kũrikania no ndonire rĩ. Andũ gũtinda ngĩhikania ngĩteaga rĩ. Donia nyambe njerera mutumia ngethere ngaikare kũraihu. Okay, hera no gĩthiĩ. Rĩu kĩrĩa njĩkaga nĩ gũthithiaga. Tondũ atumia arĩa mekuo thikũ ici rĩ. Wa mbere mutumia wa thikũ ici ndarathwo. Arenda eyathe na wa mwatha mũgatigana. Ũkona handũ ha gũtũra ũguo wĩ wika rĩ. Ũngĩenda gũtũra kaba wambia ũgerie ũrĩa ũkũmweherera aikare na kũrĩa araikara. Tondũ atumia aingĩ ona ndara tauru nginya na gũkũ njikaraga rĩ. Ũrathi wakora atumia arĩa meku aingĩ nĩ single. Na nene mũno nĩ kũikaria ikarĩtie. Na bado onacio othe ũrĩgo meikarĩtie mena ciana na nĩgũteo mateirwo nĩ arume. Na kũrĩ ũguo me single we nawe wĩikarĩte ũguo nawe ũrĩte gwaku nĩwe marangia nyingĩ ũkorwo nao. Rĩu gũkahana ta gwĩ gũtukanu. Ti kwega. Ikwega nĩ kũru mũno thikũ ici kwanja gũikara na mutumia thikũ ici atĩ mũkorwo mũraikara hau nake hĩndĩ ciothe rĩ. Nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno. Nĩguo. Ona ũkiugaga nĩ mũhonoku rĩ. No wĩtĩkĩrire agwathage kana ekage ũrĩa arenda. We wĩikare ũguo we ugage atĩ wĩ thĩinĩ wa mwathani anga nĩ mwathani ũragwathanĩra mũciĩ. No thikũ ici ndũngĩatha mũtumia atĩ ũmwĩre ikare ũrĩa we ũrenda kana ũmwathage atĩ atuĩke nĩ ũramwatha ũmwĩrage ũndũ mũkaiguana. No wĩtĩkĩrie we mwenyewe hana ta we ũrũgamĩrĩire mũciĩ. Rĩo hana ũmwe wa mwana wake. Ũrĩa wothe arakwĩra we ũgeka. Nĩguo. Tondũ warega ũguo. Akarakara na akajia kũhũra mathabu mũrĩa gũkweheria kana we ehere athiĩ. Rĩu ningĩ ũhana ta watuĩka mbacĩra nĩ ũkũrire. Nĩguo. Rĩu ndawa njega nĩ ũrĩa ndonire hakwa. Ndonire handũ no ndathikũrĩte nginyagia kwahikania rĩngĩ. Ũrĩa bado ũrahikia to mũndũ mwega ahana ũyũ. Rĩu ngĩona kaba gũthiĩ haraihu. Rĩu we wĩikaraga haraihu nake? Njikaraga haraihu nake niĩ nĩ gũthithiaga. Tondũ ndonire ndaikara hau nake. Nĩ ũgũkua. Nĩ gũthũkana no tũrĩtigana. Tondũ ndũngĩ atumia thikũ ici ona kana nĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ ndũngĩmwatha. Arĩa marĩ kuo tene maheaga athuri gĩtĩo. Wa thikũ ici nĩ ũreke agwathe na ũrĩa we arenda ũreke ekage guo. Rĩu kana na kuga kana nĩ aganaga kana ndagana ũrĩa wothe ikaraga we ndũkende kũmenya. Tondũ wenda kũmenya ndeto ciake. Ndũkũnyitwo nĩ stress na nĩ ũgũkua nĩkĩo ũrakora mĩciĩ mĩingĩ arũme nĩ makuire. Arũme matirakuo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ namba nene. Aca. Ũkorwo ndaroragwo nĩ njohi. Aroragwo nĩ mũka nĩ stress. Na nĩkĩo ũrakora rĩu mĩciĩ ũikarĩte bũrũri wĩikarĩte ũguo. Atumia matirĩ na athuri na nĩ mateirwo. Na arĩa aingĩ matetwo nĩ ũrakora mũndũ akinyia mĩaka 50 agomerwo nĩ mũtũrĩre nĩ nyingĩ yanjia gwetha mũthuri ũngĩ. Nĩguo. Ũkaigua na ciana 3 ena ciana 2 na nĩ single. Na nĩ mũirĩtu mũnini. Nĩguo.
ukagwa ningĩ kinya nĩ kĩria gũkũ kwa Facebook na kwa TikTok atĩ ndaretherwo mũthuri ndathi kũu gũkũgetherwo mũthuri agaikare wega nĩ ateithio kũrera ciana iria aingatirwo nacio nĩ mũrũme rĩu nĩ kũũru mũno thikũ ici nĩ kũũru biũ wa mbere mũtumia ũrĩa wĩkũ thikũ ici ndũgecirie atĩ nĩ ũkũmũhikia ũmwathe nĩ wĩke aikare ũrĩa we arenda gwaku ũguo rĩu nĩguo gũikarĩte. Thengiũ mũno nĩ kwaria rĩu no ndũringĩra mũndũ ũrĩa arahikania thaa ici okorwo areciria kũhikania atĩ ũkagerera mũtumia eke ũndũ rĩu ariganĩrwo acio nĩ mathirire atumia gwathwo mathirire tene na wenda gũtũrania na mũtumia nĩoke ũmweherere we ũgethaga indo na kũu ũkĩmũtũmagĩra mbia na ndũgende gũtindanĩra onokorwo nĩ nĩ aragana na kũreke agane tondũ wathi kwaria nyingĩ no watuthũra thĩna no mũgũtigana na mwatigana nyingĩ kwanjia gwetha ũngĩ nake athi gwetha mũrũme ũngĩ nĩguo rĩu nĩko gacakiura karĩa kararotĩtie ũguo nĩ kũũru mũno. Thengiũ mũno nĩ gũtwarĩria mũthuri nĩguo. Asante sana. Asante geithania Okarau. Thank you. Ndika nĩ kuoya thimũ ĩngĩ tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna Reverend Grace Kĩero ndenda ngũcia njoe thimũ ĩngĩ ĩmwe tu na mũnjĩtĩkĩrie one more tũrĩkie ndereti ĩyo. Hello Inoro. Hello. Inoro. Kweru atia? How are you? Niko salama kabisa. Sorry. Nĩndĩrakũigua kweru atia? Lete horia kameme gakwa. Horia radio nĩgetha tũiguane. Kwenda kũigua mũndũ ũcio wetwo George ta nyingĩ mũno. Na Ngai amũtũrie na mũtũteithie. Rĩu kwenda kũhika ndereti na rĩrĩ. Mũtikatinde mũkĩonera atumia atĩ single gũtikoragwo na single fathers. Nĩ kũrĩ. Kwĩna waingĩ. Nĩkĩ na tũtirarĩrĩria ũhoro wa single father ũcio wataigwo nĩ mũthuri ndarĩ muoyo muoyo nĩguo na ararera ciana ciake yũ watairwo nĩ mũthuri wake mũtumia wake akĩmũtikĩra ciana no ararera single father eti mũndũ no mũndũ nĩguo etigwo no nĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rekei turute wĩra ũkaroraga mĩena yerĩ one single father one single father na ciana nĩ igakũra etigwo nĩguo nĩ mandungata akĩrĩ ũhoro wa mocio ĩni ũkaroraga rĩrĩ mĩena yerĩ nĩguo single mother single father tũtikakĩhana ta tũingĩrĩrwo atumia single mothers othe Otika siku pada othe no ciana mararera etiguo thengiũ mũno eguo point ĩyo akĩrĩ njega biũ ĩni ndakena mũno nĩ kũika ndereti. Asante sana ũndũ na twĩra wĩtagwo atĩ Wambui Wambui gũkũ Dandora Facebook. Thank you very much Wambui wa Dandora thank you rĩu rĩ ũhoro wĩ hau ndikane mũraigua aya niĩ ngĩcokereria ithaa rĩrĩa rĩngĩ ndĩroka na Reverend Grace Kĩero karai oro hau Got it.
thĩiniĩ nyakakorwo ndĩaheirwo thumu ĩngĩhũthagĩrwo kwango tũrawonetie andũ magego ũgũtũũro kuagwo wana angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda thĩna tondũ kwa ihingo arĩ na thĩna mũthĩni cia gĩtongo ya atĩa amenyaga atĩ itirĩ thayũ ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega eterera ũkinye gabũri no wĩthũkia waigua wĩ muoyo ũrana na thĩ tawe wiki angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda maisha makwa matihutanĩtie na maku nĩndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda kanitha cia nyingĩ na ciothe itũire ihũranaga mũhunjia na mataro make bata ndũrahĩtĩrie mũndũ marĩa ũrekorwo nawe mwega ndũgathikĩrĩria mataro gĩthome na mahĩtia maku angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku nĩndirabatara mataro reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda Felista wa Njoroge ũrĩa Wusta mere atĩrĩrĩ ikwenda mataro ma mũndũ niĩ macaria witũ na ũrarangĩra ũmere atĩrĩrĩ rĩtwa Sarafina Salim rĩheanwo gĩtĩo oh yes ũcio tũmwĩtaga Sarafina Salim rwĩmbo rũu rwake rwĩtagwo ndikwenda mataro na nĩ rwĩmbo rũkĩrĩ rwega ũkĩimagine maũndũ marĩa mothe twakĩaria anga nĩ maritũ anga maũndũ nĩ maritũ na maica nĩ maritũ reke ndĩmũhe ũhoro ndĩmwĩre anyway thaa ici nĩ thaa 9 ĩhandĩte wega njĩtĩkĩrie itũrũgie ithaa ona twarũga ithaa rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũka tuthiĩte tũgũkorwo na Reverend Grace Kero ithaa rĩu rĩngĩ nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa nĩ thaa 9 na ndagĩka ĩmwe Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda
million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki. Ingia shabiki.com ucheze GetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*272#. Kuamukira Kristo wa neema thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*272#. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Arĩa kĩrĩa nginya ũmũthĩ ndahora tharuti ona ngĩkorwo nĩ wĩra nyandĩka ndigathiĩrota. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga ndũmi wote Jehova we nĩwe mwambũrithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi singalia namulilia malebo mekata kuokoka. Kenyitanĩre na Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Sahi nimekula 1.5 million. Over the years, Shabiki imetengeneza mamillionaires all over the country. Win 1.1 million alafu ikashoot mpaka 1.4 million na nikaweza kushinda 1.4 million. Real people, real wins. Nimekuwa nikikula, ni mchezo mmoja mzuri sana. Na bado sahi Shabiki ina give 1 million shillings kila wiki.
Ingia shabiki.com ucheze JetX, Aviatrix, Hydroplane or your favorite kadege game. Siri ni kukaza ukiona ndege yako ikipanda juu. The highest multiplier ndio itakupa 1 million shillings. Ongeza jina lako kwenye the book of millionaires. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. ukurite urete na igoro nekuo muri wa itimu nukuthiaga wikurukite urete nathi Niumeri ya mitabero ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira uwati ona inuka nicioka itingirunainia Ithukurwa Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro Nimuti munene ikoretwo rikigunyĩ kuri aria mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, rwĩmbo nĩ rwa Apostle Sammy K rwĩtagwo karuthanju ka mwanya no rũkwamba rũrũgame oro ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai Reverend Grace Akiero nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning Reverend. Mwathani agocwo mũno. Ngai arokumio mũno. Amen, amen, amen. Karibu sana tugakunyita ũgeni na tukehoka urari na kiumia kĩega na weekend njega. Nĩguo. Na karibu sana. Thank you so much. Yes, ndenda ũgeithie andũ aya. Wamageithia ũcoke ũtũtware mbere ya Ngai nĩgetha ũtũhoithie tũgĩcoke tũingĩre kiugo-inĩ. Thank you so much. Nĩngũcokia ngatho na nyihia mũnene nĩguo ngwĩka. Nĩguo. Nĩngwenda kũgeithia Reverend Kothi tondũ aratuire mĩtambo-inĩ nĩatuetereire. Mũthuri ũgwĩtwo wa Mofa. Mũthuri ũgwĩtwo Ikuĩ kũrĩa Karandi. Mũthuri ũgwĩtwo Nyina Mũthoni. Nĩguo. Ehugo-inĩ Boinani. Na ũngĩretwo Njoroge Mũgatũndũ. Kũrĩa Naivasha. Kũrĩa Naivasha na he mũthuri ũngĩ wĩtagwo tũthikagĩrĩria mũno wĩtagwo Mwarimũ Ikua kũrĩa Mũrũngarũ. Na ũngĩ wĩtagwo Njoroge wa Kĩhuyo. Na tũkĩgeithia mũndũ ũngĩ ũretwo haha brother Maina kuma Kamũkũnji. Kũrĩa Boinani Kamũkũnji na tũgĩcoka tũgeithia athikĩrĩria aitũ othe rũcinĩ njumũra. Wetwa na tũtanagweta nĩtwakũgeithia na nĩtwakũnyita ũgeni. Nĩguo. Na nĩgetha tũgĩe kiugo kĩa Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na nĩngwĩtĩkia ikĩro-inĩ ciothe Ngai witũ nĩegũtũrathima no kũhoya tũkũhoya. Karibu sana. Na nĩgetha twarie kiugo kĩa Mwathani. Karibu. Ngai witũ na Mwathani witũ nĩtwagũtĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩtũkenete nĩtũiyũrĩtwo nĩ ngatho nĩtũkaiyũrwo nĩ gĩtĩo kĩingĩ. Wee wĩ Ngai mũthemba ũrĩa wa mwanya. Ndũngĩringithanio na kĩndũ o gĩothe ona ndũngĩhananĩka gatũrũme ka ũthingu. Wega waku na ũkaruga tha ciaku Mwathani nĩ mũnene ũũ gũtirĩ kĩndũ tũngĩona tũkũiganania nakĩo. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ Ngai twaroka gũkwĩra nĩ wega. Tũrakwambararia tondũ ithuĩ twĩ muoyo na nĩwatũhe kahinda. Ngai ona nĩgetha tũigue kiugo gĩaku na nĩgetha Ngai ũtwĩre ta ciana ciaku mũbango na meciria maku marĩa wĩ namo. Niĩ nacio witũ Ngai nĩtweneana moko-inĩ maku na twaneana mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Ngai gĩkĩ to kiugo no nĩtũkwaria nĩ muoyo na nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩrehaga muoyo. Twagũthaitha Ngai kĩrehe muoyo kwĩ mũthikĩrĩria watũigua rũcinĩ rũrũ na nĩgetha we Ngai witũ ũheanaga ũhotani wĩtĩkĩre kũrũmbũiya ngoro o yothe no nĩgĩe ũhotani tondũ wĩ Ngai. Tũkwendete na tũgakwĩhoka na tũgakũnyita ũgeni nĩgetha ũthiĩ na ithuĩ.
Ndio wale twaria kuidaru na ria murugo Jesu nitwahoya. Amen, amen, amen. Amen. So yuko gitole kwa na korobiti na nisiende. Ipole sana. Ndio twara na Ngai twakiryo hamwe na itu. Niguo. Rĩu to kwenda gũkĩririkania mũthikĩrĩria tondũ nĩ mũtugo witũ wa kũmũririkania harĩa twakinyĩtie. Nĩguo. Nĩ ndĩyo ngĩtwaragia gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa megũtũma tũthame. Tũkiuga nĩ tondũ nĩ tũrĩhaga thogora wa ciana citũ na Ngai na mũbango nacio. Nĩguo. Na tũkĩaria ũhoro wa mũbango ũrĩa Ngai enaguo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Na tũkĩaria nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa kuma riri ũyũ gũthiĩ riri-inĩ ũcio ũngĩ. Tũgire ũhoro wa moritũ marĩa tũkoragwo namo marĩa magiragia hihi tũthame. Rĩngĩ environment nĩ ĩkoragwo yagĩte gũtwagĩrĩra. Nĩguo. No kiugo kĩa Mwathani gĩatwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43:18 na mũno verse 19. Yes. Ngai aratwĩra tũthame nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ egũtema njĩra werũ-inĩ. Na Biblia ĩgathiĩ ĩkauga nginya kũrĩa gũtarĩ wĩrũng'ũrĩ-inĩ. Atĩ nĩ egũtũma kũgĩe na tũrũĩ. Nĩguo. Na nĩ twaheanire mĩhano ta ĩrĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro yaheanĩtwo nĩ Jesũ ya mũndũ warĩ na mũkũyũ wake. Nĩguo. Na tũkiuga Ngai nĩ tondũ nĩ wa riri ũyũ na riri ũcio ũngĩ. Na tũgĩkĩona mũkũyũ ũcio mwene mũgũnda nĩ ũgwĩte biũ nĩ akinya mũico na nĩ ekũũtema. Tondũ nĩ wakinyĩtie mĩaka 3 ũtarĩ na maciaro. Nĩguo. No kiugo kĩa Ngai gĩatwĩraga atĩ rĩrĩa mũruti wa wĩra ũcio akorirwo erire ũcio nĩ mwene mũgũnda. Amwĩrire amuongerere ihinda rĩngĩ rĩa mwaka ũmwe. Ũguo kiugo twaranagĩria na mũthikĩrĩria tũkauga thĩna ũrĩa twĩnaguo ndũbatiĩ gũtũrĩrĩra makĩria ma nĩguo twĩna mathĩna twĩna moritũ. No tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩgerera moritũ makĩria ma mĩaka 3. Nĩguo. Na tũkiuga no nginya tũkorwo nĩkĩo Ngai arenda tũthame tume harĩa tũtũraga. Na mũthikĩrĩria ndagakĩriganĩrio twaragia ũhoro wa kuma hema-inĩ cia kwĩnyarara. Nĩguo. Na tũkĩaragia ũhoro wa ibuku rĩa Deuteronomy harĩa Ngai arĩirie Musa akĩmera rĩu maĩ nĩ mũikarĩte Horebu mũno. Nĩguo. Na nĩ mũthiũrũrũkĩte Kadeshi ihinda inene. Ũguo twaragia Ngai witũ nĩ arenda tume nĩgetha tũthiĩ kwĩriri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩguo. Nĩma. Na hau nĩho ngwenda tũthiĩ na mbere so itũ na korwo twage kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda. No nĩ ngwenda tũrutie hau nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ ngwenda ũhingũrĩre kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku ya Genesis kana kĩambĩrĩria. Tũgũthoma mĩhari ĩrĩ, tũthome 23 na tũthome 24. Kĩambĩrĩria cigana? Kĩambĩrĩria 37. 37. 23 and 24. Nĩho ndĩ 37, 23 and 24. Yes. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Jusufu akinya harĩ ariũ a ithe magĩkĩmwaũra kanjũ wake o kanjũ ũcio wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ ũcio ehumbĩte. Magĩkĩmũnyita makĩmũikia irima, narĩo irima rĩu rĩarĩ itheri rĩtiarĩ maĩ thĩinĩ. Thengio mũno so itũ o hau. Na tũkwenda tuge kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũre Kadeshi Barinea. Na rĩrĩa twambagĩrĩria nĩ tweraga mũthikĩrĩria atĩ rũgendo rũrĩa Isiraeli mabatiĩ gũthiĩ. Nĩguo. Rũtiarĩ rũgendo rwarĩ rũnene. Rwarĩ rũgendo rwa matukũ 11. Nĩguo. No magĩthiũrũrũka mĩaka 40. Mathiũrũrũkaga kĩrĩma-inĩ kĩu. Nĩguo. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ mathire makĩtuĩka nyingĩ namo makĩmamenyera. Na hau nĩho ndĩrenda tũrutie rũciinĩ rũrũ rwa mũthĩ na tũheane ngerekano ya Juthufu. Nĩguo. Na korwo mũthikĩrĩria witũ nĩ waririkana nĩ twarĩtie ũhoro wa Juthufu tũkiuga korwo Juthufu nĩ atũririe maruo ma ngoro ma kwendio ma gũkunyanĩrwo. Ndangĩakinyire gũgatuĩka prime minister. Nĩguo.
no nĩ tondũ Joseph nĩ kũrekera arekire na akĩriganĩrwo na akiuga nĩ gũthama nĩ twaragia ũhoro wa gũthama meciria gũthama nginya kĩrĩa muonere tukĩambĩrĩria kuuga ũrĩa Joseph ambĩrĩirie kuona nĩguo no nĩ tondũ wa ciũria nyingĩ ngoretwo nacio kiumia kĩu tũhitũ no nyende twarie ngerekano ĩno ya Joseph na nĩ tondũ nĩ ndakora nĩ mwathani arandeithia nayo mũno rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo na rũgendo-inĩ rwa Joseph njarĩrie mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ ndimwĩre nĩgetha mũtũrĩre wa Joseph ũgacenjia na nĩgetha agakinyanĩra gũtuĩka prime minister Joseph nĩ kũrĩ magoti merĩ ateire kana nĩ arĩ kanjũ ciake igĩrĩ tondũ Biblia yatwĩra ũhoro wa kanjũ nĩguo na no twage kwaria ũhoro wa cierĩ ũmũthĩ no nyende twarie ũhoro wa kanjũ ĩno ĩmwe ndio tũcoke tũthiĩ na mbere na ĩrĩa ĩngĩ na nĩnjũĩ Ngai nĩwe gũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩarie ciugo ici na ndirikanie ndĩmũririkanie nĩ rĩrĩa Joseph arotire kĩroto na agĩtwarĩra nyĩndĩ na magĩkorwo me mbita mũno magĩkorwo na ũru mũingĩ nake nĩguo tondũ mamũragia rĩrĩa onire itĩa mamũragia ĩkayũrĩtwo atha na no wega mũthikĩrĩria agagĩthomera atĩ 7 yothe nĩguo no kiugo kĩa Ngai kĩrauga ciugo ici Joseph tondũ we arĩ innocent na nĩ rũgendo ambagĩrĩria nĩguo nĩ Ngai wendaga athame harĩ arĩ tondũ no tũgũthiĩ na tũigue kiugo kĩa mwathani Ngai agĩkorwo hamwe na Joseph nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ariũ a ithe nĩ kũrĩithia marĩithagia nake ithe Jakubu agĩtũma Joseph nĩgetha amatwarĩre irio rĩu haha nĩho twambĩrĩria kiugo kĩa mwathani gĩatwĩra ciugo ici ariũ a ithe makĩmũnyita na makĩmũruta kanjũ yake gaka nĩ kagoti Joseph ahetwo nĩ baba wao nĩguo na kagoti gaka Biblia yatwĩra karĩ ka marangi maingĩ na kagoti gaka konanagia wendo mũingĩ mũno ũrĩa Jakubu arĩ naguo nĩ tondũ wa Joseph nĩguo ũguo Joseph nĩ endetwo nĩ ithe gũkĩra ariũ a ithe arĩa angĩ na kagoti gaka kendaga kuonania gwĩtĩkĩrĩka kũnene ũguo nĩ wendo na gwĩtĩkĩrĩka kũnene nĩguo no Biblia yatwĩra ciugo ici rĩrĩa mamuonire makĩmũnyita makĩmũrutaga kagoti karĩa na magĩcoka makĩmũikia irima nĩguo no Ngai agĩteithia rĩgĩkorwo rĩtiarĩ na maĩ na ndĩrenda mũno twarie ũhoro wa kagoti gaka nĩguo Joseph amũrutio tondũ harĩ mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte atũrĩrĩre Kadeshi na akaremwo nĩ gũthama nĩ tondũ hihi wa moritũ marĩa akoragwo namo ũgakorogera rĩngĩ nĩ mũtumia wakwĩrĩirwo nĩ mũthuri agĩtigwo gĩtĩo kĩrĩa aheagwo nginya nĩ arĩa maciaranĩirwo na mũthuri ũcio wake nĩguo nĩkĩeherire na gĩgĩthira mũtumia ũrĩa kĩnene kagĩthinikana akorwo nĩ mũthuri kana mũtumia arĩ thĩinĩ wa kĩhiko he handũ hakinyire rĩu akĩona gũtirĩ gũthiĩ na mbere nĩguo kĩrĩa gĩatũmire agatũra hema-inĩ ici cia kwĩnyarara nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩekĩkire mũtũrĩre-inĩ wao nĩguo gĩtũraga gĩtherũkaga mũthenya na hwaĩ-inĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩeheririe gĩtĩo kĩrĩa nyũmba ĩno yatĩĩtwo nĩguo tondũ hihi na kĩambĩrĩria kĩhiko kĩao nĩ matĩĩtwo itũra-inĩ ũgakorera mũthuri ũcio nĩ ikuaga rĩu no thiĩ na mbere no ndigĩthiĩ na mbere na mũtumia ũyũ no kaigua nake mũtumia ũyũ nĩguo no athiĩ na mbere no ndangĩthiĩ na mbere na mũthuri ũyũ nĩguo no Ngai aramwĩta nĩgetha akirĩrĩrie aume hema-inĩ arekere nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere nĩguo ũguo ingĩ kwĩ mũndũ hihi wakorirwo wĩra-inĩ na agĩkora nĩ abutirwo kwĩ mũndũ wakorirwo kĩhiko-inĩ na nĩ gĩathũkire gĩgĩthira ningĩ mabibi na nĩ mũtumia na nĩ gũtegatĩirwo mũthuri akĩhikania nĩguo no mũtumia ũyũ kũrĩa athire atũraga enenete nunage kĩndũ gĩtariho na kĩndũ kĩnyararĩku nĩguo na akarigwo akarĩkĩrĩria atĩa na akarigia nako kau nĩ kagoti gathire nĩguo
iki mundu akinyire handu agiterira iki akigirire igenya taigwe Judith anaigĩrĩrwo no nĩ ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ nĩguo kagoti gaka kũrĩ Judith hihi ona gatarĩ ko kangĩtũma kũmenyekana gwake kana identity yake na kwĩ hĩndĩ Ngai etĩkagĩria kĩu we wonaga tarĩ kĩo kĩyumbayumba tondũ Biblia yugaga ona rĩrĩa Isiraeli marĩ werũ-inĩ Ngai amageragĩria moritũ o amendete na Biblia yugaga Ngai endaga gũthima wendo wa Isiraeli aya nĩguo tondũ nĩ akĩmendete bigana kwa igana na ndamarutĩte Misiri makamanĩrĩre werũ-inĩ aca rĩu Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ endaga payback oro nĩ ngoro cia Isiraeli aya-rĩ kana o nĩ mamwendete ũrĩa Ngai amendete nĩguo ũguo nĩkĩo marwaraga me werũ-inĩ nĩkĩo mathaga maĩ me werũ-inĩ na no toguo gũkinyaga handũ kagoti kau mũthikĩrĩria wakwa ũgakora nĩ watũnyirwo nĩguo na Ngai nĩetĩkĩririe gathiĩ nĩ tondũ no ũkorwo ũragerera ihinda rĩrĩ ta rĩrĩ rĩrageragwo nĩ Juthubu kagoti no gathiĩ nĩguo no Ngai gũkorwo hamwe na arĩa akorwo arĩ nao nĩguo ũguo nĩ rĩtwa rĩaku rĩathũkire no Ngai ndeherire nĩguo nĩ mũciĩ waku wonire kana ũkĩona mwana waku arehe ngumo njũru bamĩrĩ-inĩ yaku kĩnyararĩka nĩguo nĩguo gwekĩkire kĩnyararo nĩ kĩingĩrire no Ngai arĩ oho ndeherire nĩguo na tondũ Ngai arĩ oho ndeherire nĩkĩo Ngai arakũringĩrĩria na akaningĩrĩria atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthama nĩguo kau nĩ kagoti mehereirie Juthubu no nĩ kwenda kwarĩria mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩateithirie mũndũ ũgwĩtwo Juthubu rũgendo-inĩ rwake nĩ tondũ ona rĩrĩa kagoti gathire Juthubu ndateire mũtugo wake nĩguo ũguo nĩ kagoti gathire no Juthubu ndateire mũtugo wake nĩ tondũ Juthubu ndateire mũtugo wake in fact rĩrĩa arutirwo nguo ĩyo nĩguo tũcoke hakiri-inĩ kĩa Ngai 24 gĩatwĩra atĩrĩrĩ mamũruta kanjũ yake makĩmũikia irima-inĩ iriku nĩguo rĩrĩa irima no irima rĩrĩ Juthubu aikĩtio irima rĩrĩ rĩkĩ irima nĩgetha agathire no kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩarĩ hamwe na Juthubu ũguo Juthubu irima no Ngai arĩ na kĩĩranĩro kĩrĩa mwĩrĩire kĩroto-inĩ gĩkĩ nĩ ngatũmwo tuĩke mũnene na reke ngwĩre haha nĩho hakinyaga mũndũ agakua ngoro tondũ nĩwona kĩroto kĩrĩa Juthubu arota in fact ta mũndũ ndũngĩeciria atĩ gĩgakinyanĩra wĩirima ndũngĩeciria gĩgakinyanĩra wĩkombo no reke ngwĩre rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa hau wakinyire ha gũkua ngoro no rũgendo na nĩ nguo weherire no Ngai ndeherire hamwe nawe mũtũrĩre-inĩ waku aca kĩroto kĩa Juthubu no gĩathiaga na mbere na gĩtiathirire nĩguo onakorwo Juthubu arĩ irima nĩ atĩ kĩroto gĩake gĩtiathirire onakorwo bamĩrĩ nĩ ya mũmena Ngai witũ ndamũmenire nĩguo na tondũ Ngai ndamũmenire ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre Juthubu arutwo nguo ya riri na ya wendo ekĩrwo nguo ya ũkombo nĩguo no tondũ mũtugo nĩ mũnene gũkĩra nguo Ngai witũ nĩ acokire gũtũma Juthubu agekĩrwo nguo na tũgathiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ũmũthĩ twarie ũhoro wa haha Juthubu akinye nĩguo arĩ na kĩhoto gĩa gũkua ngoro
Tondũ nĩ akorwo arĩ irima no thĩinĩ wa irima rĩu mũthikĩrĩria nĩ ndĩrenda nyite haha wega mũno nĩguo atĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩarĩ hamwe na Juthubu na mũthikĩrĩria nakorwo no twage time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩraria ciugo ici nĩguo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 na mũhari wa 2 irauga no Ngai arĩ hamwe na Juthubu nĩguo licha ya gũkorwo atĩ Juthubu arĩ Misiri nĩ bũrũri wa ũgeni athiĩ na nguo ya ũkombo Ngai arĩ hamwe na Juthubu nĩguo ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ Juthubu athiĩ gũtuĩka ngombo no Ngai arĩ hamwe nake it doesn't matter marĩa wagereire na marĩa ũgereire marĩa maciragia ũgĩe na gĩtũmi gĩothe gĩa kwarahũka gũthiĩ na mbere ndoka gũkwĩra nĩ rĩtwa rĩaku rĩeherire nĩ identity yaku yeherire nĩguo gĩkĩ gĩa kũheaga kũgitĩrwo no Ngai ndeherire arĩ hamwe nawe nĩguo na nĩkĩo Ngai arakwĩra no nginya ũthane nĩgetha ũthiĩ kũrĩ ũhotani waku tondũ kaba kũgerera moritũ-inĩ no mũkorwo na Ngai nĩguo tondũ Ngai e hamwe nawe ũguo Isaia gĩtwĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra gũthiĩ ateme njĩra kũrĩa gũtarĩ maĩ Ngai nĩ gũtũma kũgĩe maĩ nĩguo Juthubu ndarĩ na igoti no Ngai arĩ hamwe nake ũguo wendo wa Juthubu ũrendetwo naguo kũrĩ ithe nĩ akinya handũ nĩ araihanĩrĩria naguo no Ngai arĩ hamwe nake na nĩkĩo tũrenda kwarĩria mũthikĩrĩria ũragera moritũ-inĩ macio maku nene kũnyararwo biacara yambĩrire nĩguo rĩtwa rĩaku wonaga ta rĩathũkire ũrigagwo ũkaumĩrĩra ku mũkarigwo gĩkĩ nĩ gĩgacoka kĩgĩe muoyo rĩngĩ nĩguo gĩkĩ iko gĩkĩ gĩakinyire handũ gĩgĩthũka ndoka gũkwarĩria ngwĩre ona korwo nĩ gĩathũkire Ngai arĩ o hamwe nawe nĩguo na tondũ Ngai witũ e hamwe nawe kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka Ngai no agatũma gĩkinyanire nĩguo gũkorwo kũithima kwa Juthubu gũtiagiririe agatuĩka prime minister nĩguo kwendia agatuĩke ngombo gũtiagiririe agatuĩka mũnene nĩguo na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria mũthikĩrĩria rũciinĩ rũrũ ndĩmwĩre biũ no kagoti gathire no Ngai ndathire nĩguo Ngai ndatiganire nawe na Ngai e hamwe nawe nĩgũkorwo biũ nĩ kũrĩ kĩu yateire na infact Juthubu haha-rĩ nĩguo twaririe na mũthikĩrĩria tũkiuga Juthubu infact nĩ abatiĩ gũgĩtũra arĩ Peter nĩguo tondũ endio aikio irima na kiugo kĩa Ngai kiugaga na kiuga reke tũmũrute tũmwendie nĩgetha agatuĩke ngombo ũguo Juthubu-rĩ nĩguo nĩ kwarĩ na kĩhoto ekwa mũtumia wa Potifa akĩeguo nĩ tondũ biũ mathĩna marĩa agereire arĩ nĩ abatiĩ gũkorwo Peter no Juthubu ndetĩkĩrire gũkorwo Peter nĩguo tondũ ciugo nĩ ici haha mũndũ akinyaga kũria Ngai nĩ Ngai ũnjĩtĩte nĩguo na agatũma mbe gĩkĩ gĩothe ndateire ndoka kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria nĩguo Ngai arĩ hamwe nawe kĩu nĩkĩo kĩorire nĩguo no Ngai ndeherire mũtũrĩre-inĩ waku no ũrie Ngai biũ nĩ ahete gwĩtĩkĩrĩka nĩguo tondũ Juthubu nĩ gĩangĩoririe Ngai biũ nĩ ũhete gwĩtĩkĩrĩka no ũgatũma bamĩrĩ yakwa ĩmene no ũtũme maũndũ maya mangarũrũke ũũ nĩguo hau nĩho mũndũ akinyaga no tũkiuga gĩtũrire atĩ Ngai arĩ o hamwe nawe nĩguo na Juthubu nĩ angĩoririe Ngai biũ no ũkorwo hamwe nani
na ngoro irima-inĩ rĩrĩ nĩguo nĩenda kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre no ũkorwo ho no ũkorwo moritũ-inĩ no Ngai hamwe nawe na haha nĩ gatũmaga tũtũre kadeshi tũthiũrũrũkaga nĩ kuona Ngai tariganĩirwo nĩguo ũkauga kĩhiko gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩkinya kĩwaki gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩkinya gĩthiĩ na mbere nĩguo bamĩrĩ-inĩ ĩno nĩ ndakuge ngoro gũtirĩ kinya rĩngĩ kinyũkagia no nĩ ndoka gũkwarĩria rũciinĩ rũrũ it is a process nĩguo na tondũ wĩ process-inĩ kĩu wateire no Ngai hamwe nawe na nĩkĩo ndoka gũkwarĩria ngwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wĩtĩkĩre gũthama tondũ igoti no rĩthiĩ no ndũgetĩkĩre gũte mũtugo waku na reke ngwĩre Saitũ nakorwo nĩ tũgathiĩ na mbere wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa andũ karagĩrĩra nginya kĩhiko-inĩ atĩ tondũ nĩ gĩathũkire atĩ tondũ mũthuri nĩ athire na akĩhikania na kũu nake mũtumia agatua itua rĩake nake agathiĩ akahika na kũu Jusufu ndateire wĩkindĩru wake nĩguo atarire nĩ kagoti kehera no Ngai ndanehera mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo na kĩrĩa kĩrathitamaĩ na nĩ kana nĩ ũgũte wĩkindĩru waku nĩguo Ngai eho nĩ arakwĩra nĩ arĩ na mũbango mwega Ngai eho nĩ arenda gũkweheria kĩnyararo-inĩ kĩna kĩnene-inĩ kĩu nĩguo no kĩũria nĩ gĩkĩ rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũtũũria wĩkindĩru waku nĩguo nĩ gwĩtĩkĩra gũtũũria wĩhokeku waku tondũ Jusufu ndetĩkĩrire gũcenjania wĩhokeku wake nĩguo nĩ woneke moritũ makũritũhĩire no ndoka gũkwĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ igoti rĩathire no kĩroto gĩaku kĩrĩ o muoyo nĩ kĩhiko gĩaku gĩathirire no Ngai ndarĩkĩtie hamwe na mũtũrĩre waku nĩguo Ngai agĩũka kũriũkia kĩhiko gĩaku nĩ arabatara kũriũkia ngoro yaku nĩ kũmenwo wamenirwo na rĩngĩ nĩ mũtumia waikĩirio nguo nja no gĩtĩo nĩguo no nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wamenirwo nĩ waregirwo no Ngai ndakũmenire na ndariganĩirwo rĩrĩ nĩguo nĩ ma na tũgathĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 39 na mũhari wa 2 atĩ no Ngai agĩkorwo hamwe na Jusufu nĩguo ũguo kĩrĩa kĩa bata na kĩrĩa gĩa kũhĩmbĩria rũciinĩ rũrũ ona moritũ-inĩ ndũgetĩkĩre gũtũra hema-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩmena tondũ onakorwo nĩ wamenirwo Ngai ndakũmenire hamwe nawe nĩguo Ngai nĩ anyitĩte rũciũ rwaku na Ngai eho nĩgetha akũhe ũhotani rĩngĩ nĩguo no woneke tũragera moritũ maya no nĩ harĩ handũ marĩkumĩrĩria nĩguo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩathire no wĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai rũciinĩ rũrũ nĩguo nĩ tondũ Ngai ndwetĩkĩrire kwehera hamwe nani Ngai ndwetĩkĩrire kũndiga nĩguo nĩ waigĩrĩirwo jeni no Ngai nĩ agũtũrĩtie muoyo nginya ũmũthĩ nĩguo waigĩrĩirwo jeni ũkĩbutwo wĩra ũgĩkorwo biũ nĩ wathimĩtirwo nĩguo we warĩ wa gũtĩo kũnene rĩu mũndũ ndũtĩĩkaga nĩguo no ndoka gũkwĩra it is a process kĩgirĩria thĩinĩ wa process ĩno nĩguo nĩ tondũ Ngai nĩ anyitĩte rũciũ rwaku nĩguo rĩrĩ ti ihinda rĩa gũikara wĩthikĩrĩte na wĩnyitĩte rũthĩa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega na kuga onakorwo nĩ moritũ maya niĩ ndigwĩtĩkĩra gũte wĩkindĩru wakwa nĩguo na wĩna Ngai hamwe nake mũtũrĩre-inĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ nĩguo
na nĩkĩo twarithie tũkiuga nĩ nginya mũndũ etĩkĩre gũcenjia muonere waku no nginya wĩtĩkĩre gũcenjia mwĩcirĩrie waku na gũcenjia mwĩcirĩrie waku twarithie tũkiuga Judith na noguo tauga ũmũthĩ Judith arĩ na kĩroto gĩa gũtũũra na maruo na gwĩka ũndũ wothe angĩekire tondũ Misiri ndĩarĩ ithura rĩake nĩ no ũkorwo wĩ Misiri na Ngai akorwo nawe no kumbe no ũkorwo hatĩkĩtwo wĩ handũ gakona-inĩ no Ngai akorwo hamwe nawe na tondũ Ngai e hamwe nawe kĩrĩa gĩaku gĩa kũrora nĩ kwaga gũte wĩkindĩru waku no ũngĩaga gũte wĩkindĩru waku Ngai ena njĩra ĩngĩ angĩtema ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 39 tuonaga Juthufu athiĩ akinya kwa mũtumia wa Potifa na Bibilia ĩkaria ciugo ici mũtumia wa Potifa agĩtũregiragĩria Juthufu na akĩĩrirĩria mũno nĩgetha akome nake amwĩgie no Juthufu ndaigana kwĩhia na Bibilia ĩkaria ĩkauga haha nĩho Juthufu ningĩ arutwo kagoti kangĩ nĩ kuma mũhari wa kenda hau kĩanda ĩkauga Juthufu akĩgũthwo igoti mũtumia agĩtigwo na igoti Juthufu akĩmĩũrĩra nĩ tondũ nĩ rũgendo rũgendo-inĩ rũrũ-rĩ nĩgetha ũgakinyanĩra kĩrĩa Ngai akũdicainire ũgatuĩka nĩ kũgerera kũrĩ kũnyũrũrio nĩ kũrĩ kũgera kũrĩ kũmenwo nĩ kũrĩ kũgera kũrĩ kũnyararo nĩguo no Ngai nĩ arĩ na kĩrĩkĩrĩro gĩaku na inibati Swahili tũno nyende ũthomere na ihenya mũno tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 41 and verse 42 41 and verse 42 verse 42 ĩkauga atĩrĩrĩ 42 ĩkauga atĩ Firaũni agĩkĩruta gĩcũhĩ kĩa rũũri rwake guoko agĩgĩkĩra guoko kwa Juthufu na akĩmũhumba nguo cia gatani njega agĩcoka akĩmwĩkĩra kĩregeri gĩa thahabu ngingo kĩregeri gĩa thahabu ngingo thengio mũno tũhitu nĩguo kiugo-inĩ o kĩu twakora Juthufu ateire nguo yake maita merĩ tondũ nĩ arutwo kagoti karĩa ahetwo nĩ baba wao nĩguo hĩndĩ ĩno araikio irima ndatinani nakorwo tũtinathomekaria ũhoro kwa mũtumia wa Potifa nĩguo na nĩ arutwo nguo yake ora tondũ ndegũte wĩkindĩru wake no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra nĩguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 41 and verse 42 atĩ Firaũni agĩtia gĩcũhĩ na agĩcoka akĩmũhumba nguo ĩngĩ nĩguo ndĩtĩkĩrie njĩra mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ Ngai nguo ĩngĩ Ngai akũigĩire nĩguo nĩ makuire icio no ĩno ihinda rĩrĩ Juthufu aranengerwo nguo aranengerwo nguo ya ũthamaki nĩguo ndũgate wĩkindĩru waku angĩkorwo mũndũ nĩ agũte wĩkindĩru waku we nĩ agũkunyanĩra na wĩkore kĩhiko-inĩ gĩaku mũthuri waku nĩ aga gũkwĩhoka kana nĩ aga gũtuĩka mwĩhokeku na kũrĩ nĩguo we ndũgetĩkĩre kwĩrĩhĩria ndũgetĩkĩre gũte wĩhokeku waku kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mũtumia rĩrĩa Juthufu arĩ kwa mũtumia wa Potifa gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩguo ũguo nĩ kuga Juthufu nĩ angĩatuire matua ma kũgĩa na mũtumia ũcio na ũgĩe na niĩ nĩ ihinda rĩakwa mbĩrĩhirie nĩguo marĩa ndekirwo no Juthufu ndetĩkĩrire kwĩrĩhĩria nĩ tondũ Juthufu ndetĩkĩrire kwĩrĩhĩria nĩguo akĩũra agĩtiga kagoti gake agĩthiĩ akĩrigia njĩra na inibati rũgendo rũrũ Juthufu agera
Ii. Nĩ Ngai wamũgeragĩria. Nĩguo. Ngai no etĩkĩre ta ũrĩa ageragĩria Isiraeli werũ-inĩ. Ii. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrathimo akũigĩire. Nĩguo nĩma. Ndũgetĩkĩre gũkuĩra Kadeshi. Ii. Ndũgetĩkĩre gũte mũtugo waku. Nĩguo. Ndũgetĩkĩre gũte ngoro yaku njega. Ii. Ndũgetĩkĩre gũte wĩhokeku. Nĩguo. Ndũgetĩkĩre gũte roho wa kũnyiha. Ii. Ndũgetĩkĩre gweheria maitho maku kũrĩ gũcũthĩrĩria Ngai. Nĩguo. Nĩ tondũ irima-inĩ rĩu Ii. rĩtirĩ rĩgũka nĩrĩo rĩkuũragia mũtugo waku ũrĩa ũhana. Nĩguo. Gũkorwo wĩ njera Ii. wĩ kũu njera nĩ tondũ wa gĩtũmi. Nĩguo. Irima reke rĩtuĩke kĩrathi gĩaku gĩa gũthoma. Ii. Na kĩgeranio kĩrĩa wahĩtũka ndũgacokera rĩngĩ. Nĩguo. Nĩma. Gũkorwo wĩ njera Ii. nĩ gũthiĩ kũrutwo wathiĩ kũrutwo. Ii. Na kũmenya ũrĩa ũgatũũra ũthamaki-inĩ na ũnene-inĩ. Nĩguo. Ũguo no ngwarĩrie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ii. Atĩ moritũ-inĩ macio ũragerera rũciinĩ Ii. nĩmo matũmaga ũtuĩke wegĩyo. Nĩguo. Na rĩtwa rĩaku rĩtimenyekanaga Ii. hĩndĩ ĩrĩa Ii. ũtagerete moritũ-inĩ. Nĩguo. Arĩa monaga Judicial Prime Minister Ii. mamuonaga arĩ mũthamaki na arĩ mũnene. Nĩguo. No matiamenyaga atĩ Ii. nĩ kũrĩ irima rĩa mũkurubire. Ii. Atĩ we nĩ arĩ na igweta, atĩ we nĩ arĩ na wĩkindĩru. Nĩguo. Matiamenyaga atĩ nĩ kũrĩ magerio. Ii. Athire akĩgerio akĩhotana. Nĩguo. Na magĩũka kũmũpurubu mũtugo wake. Ii. Ĩtĩkĩra moritũ marĩa ũragerera rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩguo. Nĩguo. Mapurubu mũtugo waku atĩ ona korwo maritũha Ii. Ngai witũ e hamwe nawe. Nĩguo. Nĩ ũkumĩra na nĩ ũkumĩra wĩ mũhotani. Ii. Kwĩna ihinda rĩaku rĩa gũtuĩka nĩ wa celebrate. Nĩguo. Na nĩ watuĩka mũhotani. Ii. Na tondũ biũ ihinda rĩu Ngai witũ nĩ arĩigĩte marĩho. Nĩguo. Na rĩho nĩ tondũ waku. Ii. Ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Mũndũ ũrathiĩ nĩgetha atĩ akamũkĩre mũbango ũrĩa Ngai enaguo mũtũrĩre-inĩ wake. Ii. Nĩ kũrĩ kĩndũ ateaga. Nĩguo. No ndoka gũkwĩra no kagoti. Ii. No Ngai e hamwe nawe. Nĩguo. Nĩma. Ũguo ona ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rũrũ. Ii. Ndingĩenda ũriganĩrwo. Nĩguo. Nĩ atĩ nĩ gũkũmena makũmenire. Ii. No Ngai e hamwe nawe. Nĩma. Nĩ gũgũtunya magũtunya indo iria ciarĩ ciaku wahetwo nĩ mũthuri. Nĩguo. Na warĩ na kĩhoto gĩa gũcigaya. Ii. No matiakwehereirie Ngai. Ii. Ngai e hamwe nawe. Nĩguo. Amen. Nĩ biacara yathirire. No biacara yathira Ngai ndathirire. Ii. Ngai nĩ atigirwe hamwe nawe. Nĩguo. Na tondũ Ngai nĩ atigirwo e hamwe nawe. Ii. Ndoka gũkũmĩrĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. E hamwe nawe no ũgakinya Kanani yaku. Ii. E hamwe nawe no agatũma ũkinye. Nĩguo. Kũrĩa andicainĩte mũtũrĩre waku ũgakinya. Ii. Wĩkĩre hinya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Arahũka ume hema-inĩ icio. Ii. Ona ũtarĩ na kĩu wateire. Nĩguo. Ona korwo nĩ wateire kĩrĩa kĩngĩatũmire ũkamenyekana. Ii. Ngai e hamwe nawe. Nĩguo. Kĩu kĩngĩatũmire ũkamenyekana ti kĩa bata. Ii. Na gũkorwo na Ngai. Nĩguo. Ũguo kĩhiko gĩaku kĩrabatara Ngai. Ii. Biacara yaku ĩrabatara Ngai. Nĩguo. Mũtũrĩre waku ũrabatara Ngai. Ii. Gũthiĩ na mbere gwaku kũrabatara Ngai. Nĩguo. Na wĩna Ngai Ii. no ũgakinyanĩra. Nĩguo. Na no ũkarĩa matunda marĩa Ngai akũigĩire. Nĩguo. Ngai arĩ hamwe na Isiraeli. Ii. Na agĩtũma magakinya Kanani. Nĩguo. Rĩu Ngai e hamwe nawe. Ii. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩ Ii. no ũgakinyanĩra. Nĩguo.
na nigetha hoco hiwitu njire muthikiriria ndugate ngai nema ikara na ngai morito-ini na witikire guthama nake tondu no agagukinyia niguo tugwetikire mathina makunine niguo wina ngai wi muhotani ima niguo nikwenda kuhoya rucini ruru rwa muthi karibu na muthikiriria kinyite mwico mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ na Ngai witũ nĩ ngũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wathikĩrĩria Ngai ũkũhete kiugo kĩu na no kiugo Ngai ndathoma no kĩrĩa kĩngenagia na kĩrĩa kĩheaga mwĩhoko nĩ atĩ Bibilia yugaga we Ngai nĩ ũtĩte kiugo gĩaku gũkĩra rĩtwa rĩaku na tondũ nĩ ũtĩte kiugo gĩaku Bibilia ĩrauga no kiumaga thutha nigetha Ngai witũ kĩhingi ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ hingia kiugo kĩu warĩthia ngoro ĩno hingia kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani nigetha mũtũũrĩre wa mũndũ wenyararire na akĩmenya Ngai witũ ĩtĩkĩre kwarahũka na gũthiĩ na mbere tondũ wĩ Ngai ndarĩria kĩhiko kĩu Mwathani gĩathirire na gĩkĩoneka ta gĩtarĩ na mwĩhoko Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ toka kuga no nguo ya igũrũ yathire no Ngai wĩ hamwe na kĩhiko kĩu ũguo Ngai no ũkĩhũmũkĩre muoyo na tondũ no ũkĩhũmũkĩre muoyo na no ũtũme Ngai kĩgĩe na muoyo hĩndĩ ĩngĩ ndagũthaitha gĩkĩre muoyo rũcinĩ na ũtũme kĩrũgame na kĩhande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩ ũrĩa mũrwaru rũcinĩ rũrũ Ngai ndamwendithĩria kũhona kwa mwanya ũrĩa ũkuĩte ngoro na agakinya mũico Ngai ndamwarĩria kĩambĩrĩria kĩerũ na githĩ ti kiugo gĩaku Ngai kĩroiga atĩ mũthia wa meciria ma mũndũ hau Ngai nĩho ũkaga kwambĩrĩria ũkawambĩrĩrie Mwathani oerera mũtũũrĩre-inĩ wa mũtumia ũyũ oerera mũtũũrĩre-inĩ wa mũthuri ũyũ oerera Ngai ndagũthaitha biacara-inĩ ĩno nĩgetha ĩrũgame rĩngĩ na ĩhande tondũ wĩ Ngai ĩka maũndũ manene na ma ũtugi nĩ tondũ Ngai wĩ wa kwĩhokwo na wĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na nĩ twĩtĩkia amen amen good na tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu Reverend mũndũ angĩenda kũhoya nawe kwaria nawe egũkũnyita atĩa na kwaria nawe atĩa haya mũndũ angĩenda kwaria nani na ndio tukoragwo gũkũ Nyahururu Nyahururu tukoragwo haja Corner na ngĩnyite andũ othe itũra rĩa Nyahururu ndĩmere twĩna kĩũngano gĩkwambĩrĩria ũmũthĩ hwainĩ tukarĩkia nginya mũthenya wa Friday na nĩndamũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Nyahururu nĩ haja Corner opposite Starehe na tondũ nĩ twakũnyita ũgeni ũka nĩgetha ũigue kiugo kĩa Mwathani ũngĩenda kũnyita namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 40 64 79 0727 40 64 79 Thank you very much Reverend mũno sohito utukinyerie ngeithi kuria New KG mwagicamania mathaa macio mangĩ nĩ ngũgeithia andũ acio Mwathani na Bishop nĩ kũmũgeithia na ningĩ mũthikĩrĩria Ngai amũrathime na amũtũrie nĩguo kamũhandĩre kĩigoti rĩthiĩ no ũtigwo na Ngai amen kĩu nĩkĩo kiugo kĩa kiumia na ndamwendithĩria kiumia kĩega kĩna ũhotani nĩguo thank you nginya tũgacemania rĩngĩ mũthenya ta ũmũthĩ thank you Reverend thank you God bless you thank you God bless you too na ũngeithanirie gwaku nĩguo amen thank you good ũcio tu manake etagwo Reverend Grace Kiero rekia kagoti nĩ thaa 10 tigĩtie ndagĩka kenda nigetha ikorwo igikinya team thereruka makorwo makĩingĩra kĩroko kĩmwe yeririe thenge ciake ciothe ĩronire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremara na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũra rathime
ciaku amutumeire ũteithio na ihenya ihũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio waĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩka rũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro gatereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu mũndũ onagatoka angĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri tũnamanyaga nĩ twa Jakubu ciaciarania kĩmaka mũno ũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo ona meri ũteithio waĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩka rũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro getereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya Araiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka na rũthanju rwaku karinge ciama eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio waĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩka rũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro getereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ĩnĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra mbĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio waĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩka rũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro getereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio waĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩka rũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro getereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya Oh yes, rĩu nĩruo niĩ ngumĩra naruo rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Apostle Sammy K atĩ rauga ndeka atĩ tawe nĩkĩ kĩratũma ũthake rwĩmbo rũu na ndoka ngĩrwĩciragia nĩ roho nĩ roho rĩ na no tũkũrũthaka rĩngĩ tondũ rĩu ndari tũnogie tũkwĩra andũ o ũguo he karũthanju kangĩ Ngai agũtwĩhokera kamwanya mawoi andũ nĩ mareherie tũrũthanju twao na tũteithio twao nĩguo karibuni sana asante na mũgĩtũtwarithie wega asante niĩ na niĩ reke nyambe ngiumagare tukionane rũciũ
Asante. Thank you muthikiriria, tuonane rucio kiroko, wona Ngai enda utindie wega, Ngai akurathime agwike wega na kurathime maundu maku magirire na utinde oro wega ni tondu wa Ngai. Nie ni ndaumagara gia na muthenya mwega. Njitagwo Generali Shohi wa Ithe Faith. Tigwo wega na team Dereruka. Kare niendeo tondo megwira onde ngura etionake endeo ndokitane kamerekera nimero nyedio kaiwe dhurera ngayendete makiukara ikaiwa watire mamenyagera umatane ushobola Jehova adwashirode mwewa ondienyenyerekaga. Manume uibire ndiganire mwena njero shakwa irumisha ozitwekete irathimo nimerone nijetagwo gutherema ngayendete makiukana ikaiwa watwire mamenyagera umarota ni ushobotha Jehova andu acio ndemwe wao ndienyenyerekaga. Nataraja kufura wale watene kaya kietagwo nigetha egoshithie ndorere imwegire imokuererie ngayendete makibukaga Ngai watwire mamenyagĩrĩra umarota nĩ ũcobotha Jehova andũ acio ndemwe wao ndienyenyerekaga. Wa mwathani toria rigicĩria nĩ wega wa Ngai maitho make matire macũnga onarĩ ngombo wake kwĩnya kwĩ igũrũ ritũ andũ arĩa Ngai endete makiugagara nĩ Ngai wao twĩre mamenyagĩrĩra kũmarota nĩ ũcobotha Jehova andũ acio ndemwe wao ndienyenyerekaga. Makiukaga Ngai wao twĩre mamenyagĩrĩra kũmarota nĩ ũcobotha Jehova andũ acio ndemwe wao ndienyenyerekaga. Asanti sana Jimmy Sibisa ruboro da kamuno makiri ruboro rumuno makiria andũ arĩa Ngai endete aya matihutĩkaga aya no ngimaruma ũcio nĩ wĩra wa tũhũ mũtheri thaa 10 cia rũcinĩ. Good morning. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte inoro noyo ĩracina mũhu nakae mũthĩ nĩ mũtare inoro
na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku ni muthenya mweru muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kiayo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Kuamũka rwĩmbo baba herwa magijo mũmũgothi mwini ya kutaskiza tune hora star 811 star 496 hash modo tatase gutoka agoikara motorere mwega oya hoya nakana gukoba gutumaga motoka nyararuo ebobani kuamũka rwĩmbo baba herwa magijo mũmũgothi mwini ya kutaskiza tune hora star 811 star 496 hash gotire modo tatase gutoka agoikara motorere mwega oya hoya nakana gukoba gutumaga motoka nyararuo ebobani modono agere terani kiagireka gutaka kana kwiganira onie gwada kirathimo giaku kiria gitaima gwathuthanĩtie mwĩrĩ waku Ngai no akũhonie akũingatĩre mĩrimũ na ndwari nĩ wendi wake tũikarage wega twĩna afya na thayũ wa ngoro Ngai wakwa oi baba motorere
rũkũngũ-inĩ amwambararia no kamũteithia Asanti sana vavahe muturire mwega Magi Jomo rubroda kamuno makiria rwatukinyire bega ciandite wega thaa 10 ikaito kioro daika 8 mutabuni wa Ino FM mushini wotu ginotana tugitheruka muthenya wao muthe. Very good morning to you wewe ruguru wa mugabo witu karibu sana ginya ndire shiri hada wega thina shira cia rucine tutorane na wewe wega thiini wa ikirekare ya mbere na ria keri ikirekare kuhoya hamwe nawe guthaka nyimbo iria be uratuitia oro ndumu na gukunegereria mbeca gukumiriria tutorane na wewe gata wega otoria Ngai gutuhotithie ni ndigetagwo mwari wanyu tuna kama kawaida ndikire nyika muthenya wao muthe. Very good morning to you. Very good morning too. Uko vipi? Niko salama. Mwathani agoshwa. Imeni. Onaidire na urude mwega ni wa Kristo. Na ndiakira Ngai ni thengio ni akidaraniria na matigari make ma muthenya uyu mwega wa Tuesday. Niguo. Na gakena ngamenya ati onayo kiri mwega muthikiriria nake no mwega na yaranyitanira na ithuĩ rũcinĩ thĩinĩ wa thereruka mathaa ti merĩ. Niguo. Tikuigua kiugo kia Ngai. Oh yes. Kurathimwo. Nima na kwira Ngai kiria atke thiini witu. Ameni. Riu ri karibu gaka ka vavahe ndingira nako tondu ni na muthikiriria wa wega ni hoya riega inoro ri hithi no twendega turathime. Ameni. Turathime tawe ni kugo ameni wakara ni ameni ni tuturaga nawe ha wanjiru nduri wanjira ni wendehaga wira ni undu wake mwana witu ochiru thimu igiri tigiri magana wakarura vavahe muthikiria tugatithene wakarura maheni asa shiro makontigirira maundu asa tatareke ni he handu hakinyaga tukauga atiriri ni muturire-ini wakwa let me tell you the truth ni dihenanagia ni na maheni waragiora kuri we cannot be mentioned in the same sentence. Wajiru ni wega gwitikagira riri mundu murathime. Amen. Ni wega gukiraga Ngai ni wega ino iciru kwi matuko twathinagio ni gathimu wakora ndui na gathimu ona kega ngiraka batoni riu we nduri na gathimu ndu kukire na thimu ingi ina gorokire Wajiru tha ici guku bururi-ini twa Kenya riu kwanza we riu mundu ngidona ndionete na thimu yo ni wakarithi na njoi wa macharia show us your ways kariki mwikaga inywe na Jeff ona kuria nayo Babahe kana uko ready uko wikwega igukira kuria kungi uko gwitu baba ni atuhe muturire mwega. Amen. Ya ni kuri indo tutekaga no ngija thaa ici kwi mundu ratwikira no arathini ni thimu he maundu Wanjiru mundu na gatari ma kawaida matikoragwo me ma kawaida. Apana tondu we ni urona gia kure na gia kunyua niguo ndugiciria ngimonaga gia kure na gia kunyua raithi uguo niguo andu angi nginyagia thaa ici prayer item yake no thimu yo winayo andikite handu akara Ngai ukahe tu you know mukae gacokagiria Ngai witu ngatho ona ha turi kwi andu mahoya gukorwo me haha ona irio iria twina cio kwi andu mahoya makorwo me nacio ona we muthikiriria waku hau uri ni ihoya ria mundu ungi niguo hau uri ni ihoya ria mundu ungi ni prayer item ya mundu yes
koguo tukauga thengio ima Wajiro the sonko umuthi twina mbia wacheza kuri na mbeca na turera muthikiriria witu kio giake ni gikumuhe uhotani kuria gwa cheza tondu na gukihura na beno ya *779 hash ndo ni kio yes mundu wothe na gutiramakania ndi thimu iriku kiri nayo mundu agigicirie hakiri urakirakihotanirwo aca ona okire na thimu ya button wina smartphone kore gwacheza gutiri no horo wigie guthutukanio na hanini ona ndurabatara credit by the way aca tokire kuona credit thimu-ini niguo ndirendeka ni *779 hash ithaa ria mbere 5000 niguo na ithaa ria keri tugakirwo ni machine ni kumenya kana ni 10000 kana ni 5000 koguo ithaa ria ni turamenya ni 5000 niguo koguo tukwira muthikiriria eke uria kwagireire aigire kugerera *779 hash acagure na be mwena ni ocheza box acoke agicagure ithanduku riake anyita ithanduku riake ogwo na moko no ahote kuinuka na bonus ino twi nayo. Oh yes, *779 hash. Amen. Igira ku olo kuhotithio na kure mwana wa Ethemethi ni jo twiranda muno makiria kure mwana wa YouTube ndona ni twi sawa. Koguo mundu ungida gututhikiriria gutirorera kure mwana wa YouTube tuko chonjo kabisa na nituguthoma ndumiriri icio kure mwana wa Facebook ya Inooro FM ona ku twi mbere muno makiria no tuguthoma ndumiriri icio ciothe etiguo. Ni uhoro wa ma. Good. Thank you. Tobetu rathire muthenyo wetu mwire Ngai murathimi. Amen. Amen. Gai
ciaku gitire kĩano gĩkeno kĩana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimage ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimage ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi tũrathimĩre tu orogwata nginya mũthenya ũyũ Amen. tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Shiro Nĩ ũhoro wa ma. tũrathimĩre maũndũ marĩa twĩkaga tondũ nĩ ngũigua mũcayo mũnene mũno makĩria wa ciana cia Ngai Nĩguo. ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwĩra Ngai tũtanamba ona kũhunjia tũkĩara mũthingi atĩ Shiro Ngai atuonie tu kĩrĩa twĩnakĩo Amen. Ngai atuonie kĩrĩa twĩnakĩo ngĩgĩtheremia tondũ ndĩrathoma karũgano na nĩ ngũgĩkorwo ngĩkaheana o harĩa tũkĩhunjagĩria ka mũndũ mũtumia ũrĩa mũthuri wake akuire and the first sentence kana the first introduction ya athamaki wa kerĩ chapter 4 yugaga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio wa ndigwa athire kwĩ Elisha akĩmwĩra atĩ mũthuri wakwa nĩ akuĩte na nĩwe ararĩ wa thiritũ yaku na nĩwe aretigĩrĩte Ngai no nĩ aratigire mathirĩ ũguo nĩguo tũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ a Ngai nĩ twĩtigĩrĩte Ngai nĩ tũmũtungataga no nĩ tũihũrĩte mathirĩ tũngĩhota atĩa gũtungata Ngai na mĩrigo ya mathirĩ mũtungatĩri wĩ hau ũrathikĩrĩria akũhoya thaa cigana ekũhoera acirika ake thaa cigana o rĩrĩa arahingĩrwo nyũmba o rĩrĩa taramenya kĩrĩa kũrĩa Ngai tuonie kĩrĩa twĩnakĩo nĩgetha ũkĩhũthĩre thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ndĩraigua ngĩcaya mũno makĩria ndikona we nĩ ũkĩandĩkagĩrwo message niĩ namba yakwa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa TikTok ĩkoragwo mwena wa Facebook namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo kũndũ guothe na Wanjirũ ngũraga message cia andũ magĩkũhoya gĩa kũrĩa ngakora andũ magĩkũhoya cia thibitarĩ ndigwĩciria nĩ ndakoma itarĩ na message makĩria ma 10 cia irio irio wika tu na niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ na nĩ ndĩkĩrĩ na ũkunderu wa resources andũ acio othe ndingĩhota kũmateithia no andũ aya aingĩra ho rĩ no andũ mendete Ngai tondũ Shaitani nake nĩ mũndũ mũru mũno mũno makĩria nĩakenaga rĩrĩa tũracaya yes atĩ mũndũ ũyũ arĩ wa thiritũ ya mũnabii mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ oro ũguo in fact mũndũ ũcio arĩ ndungata ya Ngai na aceraga na Elisha no rĩu nĩ akua nena mathirĩ nginya ciana ciake rĩ nĩcio irenda gũtahwo aca tũtigũtungatĩra Ngai na mathirĩ tũtigũtungatĩra Ngai na icoka ciratũcokia na kũu thutha tũgũtungatĩra Ngai na maũndũ mega no ũngĩthũra gũtungatĩra Ngai mũkenu gũtirĩ ũngĩthũra gũtungatĩra Ngai akĩmenyaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrandanga mũtwe-inĩ wakwa Ngai ũrĩa waugire atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũtigakomba nĩ mũgakombanagĩra ĩkagwathire atĩa ũrĩa waugire nĩ ndĩrathimaga wĩra wa moko manyu tondũ andũ aitũ nĩ marokaga gwetha Shiro andũ aitũ mena kĩo ĩkarĩ kũ twahĩtirie ũmũthĩ ihoya no rĩmwe Ngai tuonie kĩrĩa twĩnakĩo
tondu mutumia ucio uririo ni kiwi nakio ithuĩ ona tutiũĩ nĩ kĩ twĩ nakio kĩngĩtũteithia o tiga Ngai atuonirie. Ti thaa 10:21 nĩ ũhoro wa ma. Nĩ thaa 10:22 minutes. Yes, nĩ aruga na 22. Nĩ aruga. Na he ciugo cikoragwo ciarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Ciarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ Ngai ũrĩa ũrĩrathimaga akĩo gitu. Kumagika mahariga kaigana. Effort gũcokerithia maathani 2:7. Nĩ njũĩ ciugo ici no citũrathime rũcinĩ. Ũrĩa ũkuĩte ngoro no cituĩke cia kũmũrathima na kũmũmĩrĩria. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũkoragwo tũgĩtwara maũndũ maitũ, finances citũ, tũgacicarenda moko-inĩ make. Agatũhe nginya opportunities njerũ. Rũciũ rwitũ rũgakorwo moko-inĩ make. Na kĩrĩa arathima gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtuĩka gĩa tũhũ. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ririkanai Mwathani Ngai wanyu anamũrathima maũndũ-inĩ manyu mothe marĩa mwaneka. Nĩ anamũmenyerera mũgĩtuĩkania wĩra-inĩ ũyũ mũnene ũũ. Na nĩ akoretwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ rĩothe rĩa mĩaka 40. Hatirĩ kĩndũ na kĩmwe mwanaga. Tondũ ũcio rĩ, tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtigaga njĩra iria igeneire matũra-inĩ ma Elathamu tũikũrũke. Asa, hau tu. Atĩ nĩ gũkorwo thengio, atĩ nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathimĩte mawĩra-inĩ maku mothe marĩa ũrutĩte na moko maku. Na nĩ amenyete ũhoro wa ng'endo ciaku ũgĩtuĩkania werũ ũyũ mũnene mĩaka ĩyo 40 mĩthiru-rĩ. Jehova Ngai waku akoragwo arĩ hamwe nawe na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ũrĩ waga. Nĩ ũhoro wa ma. Tũrĩ werũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ atũĩ. Na Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ agũtũrathima. Ona tũrĩ ng'endo-inĩ citũ no arĩtũrathimaga na agatuongerera kĩrĩa twĩ nakĩo agakĩhũra maita. Amen. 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 Reke no wanjĩrĩ tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Tũtikĩrĩ twambe tũtĩe Ngai na ihoya. Tũthiaga mbere-inĩ yake nĩ kũmenya tũtingĩhota gwĩtũria, tũtũragio nĩ tha na wendo wake thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũthamaki mwega, Ngai mwega, we ũtwĩrĩte ũrĩa ũtũraga, we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene yawe. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na ũthingu waku. Gatagatĩ-inĩ ka wagi witũ no tũgĩkuonete mũthamaki mwega, nĩ ũtuĩkĩte maũndũ magegania mũthamaki mwega. Nĩwe ũtũmĩte tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wa meciria mũthamaki mwega. Nĩwe ũtũhete gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ona gwa gũtũra itha wa kĩgongona gĩtheru. Ona nowe ũtũmenyagĩrĩra mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo rĩrĩa tũkumagara baba witũ. Mĩguĩ ĩrĩa yanathĩrĩrĩka ũtukũ, ĩrĩa tũĩ na ĩrĩa tũtoĩ mũthamaki mwega, nowe wanatũteithia gũkĩgita itha wa kĩgongona gĩtheru. Tũtingĩũka mbere-inĩ yaku tũgĩcokagia baba, no tũkire mbere-inĩ yaku tũihũrĩtie ngatho mũthamaki mwega. Na githĩ tiwe wanakania Mwathani mũraika wa gĩkuũ gũtuona itha wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno makĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho cia ngoro citũ mũthamaki mwega. Nĩ ũĩ baba kuna nĩ tũkwenda mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, na nĩ ũĩ kuna we nĩwe ũteithio witũ itha wa kĩgongona gĩtheru. Naguo rũcinĩ rũrũ rwega baba witũ we ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya na ũhoti. We ũratũra thĩinĩ wa Isaia 65 mũhari wa mbere, ũkoragwo wĩharĩirie hĩndĩ ciothe gũtũcokeria mahoya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtahoyaga. We ũratũra thĩinĩ wa Jeremiah 33:3, Mwathani tũgwĩte na nĩ ũgũtuonia maũndũ manene marĩa tũtoyo na marĩa me hitho-inĩ. O to we ũratũra thĩinĩ wa Mathayo 7:7, Mwathani tũhoye na nĩ tũkũheo baba witũ. Nĩkĩo twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene tũkĩmenyaga we wĩ baba witũ mũthamaki mwega. Tũgĩgũthaitha mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ciana ciaku, nĩ tondũ wa andũ aya rungu rwa mũgambo wakwa, na mũno makĩria aya Ngai waroka kũnjĩkĩra mũrigo wao ndĩmahoere. Aya mena mathirĩ mũthamaki mwega, aya mathiaga mawĩra baba witũ, ĩndĩ matingĩhota kuonania Jehova Ngai kĩrĩa mathũkũmĩte mũthamaki mwega. Aya Jehova Ngai maigĩte biacara ciao, ĩndĩ no hathara marathiĩ mũthamaki mwega. Maririkane no meke wega mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Twakĩrũgamia kĩhoto kĩa rĩrĩ Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, na ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Awa
utangiturathima ri tutingitherema muthamaki mwega twarugamie kihoto kia riri muthamaki mwega na githime cia ndarakorire arutwo aku baba mwathani maremetwo Jehova Ngai ni gutega tuko mugima ithe witu ramonia haria mekurikia neti aingi ituri turemagwo ni gutega rucini baba gwakia tutiuwe kuria tubati guikia neti citu muthamaki mwega witikio witu ri ukirie gutingiara baba twaguthaitha tu ni undu wa ritwa riaku riria twitanitio nario muthamaki waria mari muoyo turathimire maundu maitu muthamaki mwega tuonie tu kiria turabatara gukorwo twinakio tuonie tu kiria turabatara gukorwo twinakio na nigetha miturire itu icenjie muthamaki mwega tungigutungata atia baba twina giconoko tungigutungata atia Jehova Ngai mwathani twina maundu maratugitira hinya kuria ndu marathikirie muthenya wa umuthi baba mena arwaru ithe wa kigongona githeru matire na mbia cia kumatwara thibitari awa acio Jehova Ngai mangikugoca atia oria Jehova Ngai muthamaki mwega witikio wa ora inyenyu muthamaki wa aria mari muoyo wewe wambire iguru na thi wewe no hoti wa gwika maundu mothe marathime no meke wega aria Jehova Ngai mokira gucinirwo muthenya wa umuthi baba maina mete ngoro Ngai mangigutungata atia baba witu mainamite ngoro aria mokira rucini rwa muthenya wa umuthi baba matare na gia kuria na gia kunyua Ngai maririkane aria mokira rucini rwa muthenya wa umuthi mari arwaru maririkane aria mokira mena mathire maririkane aria mokira mena mawira Ngai tungigutungata tutari na mawira baba witu maririkane no meke wega muthamaki mwega marathime no marathimire mawira baba monie tu kuria marabatara gutheremera ithe wa kigongona githeru na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi Ngai ndarugama ithenya-ini ithe wa kigongona githeru we ni wiguaga mathaithana ma ciana ciaku baba ndarugama guthaithanira kanitha iria ciothe cirahunjia na mana roho muthamaki mwega abo ba Israeli etekera guciteithia muthamaki mwega etekera gucithumira muraika wa kanitha baba witu na nigetha citheremie baba witu na nigetha ciekire giothe marabatara muthamaki mwega orogwa tatungatiri aria makona baba witu ugete we niwe ugecagurira tungatiri kurithia ciana ciaku Ngai kimanyite guoko baba Ngai kimekire hinya rucini rwa muthenya wa umuthi ndukanareke manyihanyihirwo baba ithima ciao iria wewe yenjeire muthamaki mwega amwe niwe weyamuragira ndungata mwathani ona ende-ini ya mami wao baba ithima icio wenjire Ngai tikanahwe ithima icio itikana unjiguo muthamaki mwega matikana gweterere manoge mwathani ndaguthaitha ndarugama tu baba ithenya-ini riu ngithaithanira atungatiri na makanitha baba itikira kumeka wega Ngai itikira kumarugamia muthamaki mwega yona aya mwathani mathia kanitha-ini ithe wa kigongona githeru ni magwitikirie mutura muoyo ni metikirie uhoro uyu mwega baba witu mateithie tu no meke wega thiini wa ritwa ria Mesia Yashua ririkana riothe mena macira muthamaki mwega ithe witu meke wega we Ngai mwega we Ngai wiguaga na ugacokia mahoya na riu kuona kiugo giaku kiugite atiriri maundu maria tukoha guku thi ona iguru ni makohwo ni maundu maria tukohora guku thi ona iguru ni makohorwo riu rucini ruru rwega Ngai twarika mwathani kuohora utonga witu twarika mwathani kuohora maundu maria mega twarika Jehova Ngai kuoha ndwari na mirimu twarika kuoha kiria kiana tuma Ngai tutigathereme kiria kiana tucokia thutha kiria kiana tuma Jehova Ngai tutigakinyanire nie oro hamwe no we rungu rwa mugambo wakwa ni twetekaniria Ngai ni twakioha baba ithuĩ ni tugwitheremera Ngai ithuĩ ni tugutuika kiria Ngai we na ndeto tuike baba mwathani mwega kungikinya ni wihia witu baba wana tucokia thutha rucini rwa muthenya wa umuthi ni twawoha na tuga nduri na hinya iguru ritu ringi thiini wa Kristo Jesu gitutongorie muthamaki mwega oro gwate matuko maria matigarite baba tutongorie tu ma mwaka uyu muthamaki mwega ona tukiingira mwathani mwaka ukite mwaka gukorwo na maundu maingi muthamaki mwega ithuĩ ni ugutuhitha kiugo giaku kiraiga atiriri andu 10,000 ni makagwo mwena uyu na andu 1,000 mwena uyu ungi gutiri ugwati ugatukora baba kungikagia na mwanangiko mwathani ithuĩ ro hamwe na rucero rwitu na aria mwathani tuciaranirwo oro gwataria aciari aitu baba na aria Jehova Ngai wiyendeire na witiire kuna ni ugatuhitha thiini wa Kristo Jesu twawira bururi witu wa Kenya muthamaki mwega itikira gutuhe thayu riria Ngai tutigaritie mwaka umwe tu tuingire thiini wa ithurano
ndukanareke ndungata ciaku baba thakame ciao citike muthamaki mwega thakame citu itikana itike barabara-ini thakame citu itikanonuhwo ukareka tweturire muoyo mwathani tukehurukira ni ukuru thiini wa ritwa ria Mesia Yashua hamwe noguo twakwihokera muthenya wa umuthi Ngai tutindie wega muthamaki mwega tutindie na gikeno muthamaki mwega tutindie na thayo muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na maundu maria Ngai mangikorwo makihanika maria tutowe Ngai we ni umoi maria tutehota kuona we ni uhotete kuona baba gitwamurani na maundu maria mangi mothe moru baba na witikira twigaire mwathani igairia wega na igairia gikeno na igairia gutonga na igairia kugacira na igairia ugima mwega wa mwiri na meciria Ngai thiini wa Kristo Jesu mutura muoyo ndukana turathime Ngai ningi mirimu etume thutha baba ndukana turathime ithe wa kigongo na githeru ningi maundu maria maumaga andu thutha Jehova Ngai matume thutha baba ndukana tunyaririre kiria giothe Ngai twana kuhoyo tuhe baba utongoe tuturaga tucaragia baba ri na kiria kinini Ngai utuhete ri ndukana tugerie nakio toria wekire Ayubu muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gitwaramie muno muthamaki mwega giturathime muno kigongona kia muci wa matuini gitwike wega baba gituhe ngoro ya kwinyihia gituhe ngoro ya gukwenda na kwenda andu thiini wa Kristo Jesu hoya maitu Jehova Ngai mothe ni umoi maundu maria tukwirite na maria tukwirite Ngai mwega no umoi baba ungigotuhingiria baba ri ritwa riaku ri gutura rigocagwo twana macio manini muthamaki mwega tutikitio na maria tutanahoya ni umoi na no gutuhingiria oro wega-ini waku na wa murugo Mesia Yashua twahona twacokia ngatho amen amen and amen amen muthamaki wa Isiraeli nioragia thiini wa nyuka igutare mundu kirutira ati niguo we nani tuitware kwarawoga ugakora uriagoruga mito mbere yaku ukaigwa guoya no kauga wekirerioki
Kuria deo Kudegera Kuria dukwete Ritwari Jehova Oneno tige sonokono gekwera Asante sana Roborotha Kamuno makireta kwa Charles Kingori tuthegerie giconoko. Ameni. Ni horo wama. Matutige kunyanyagwo. Nima. Ye tuthegerie giconoko. Lois Kim nirega kugana ne guthaka rwimbo rwa ati kabanga yu kirathima mundu mu wa nyumba yitu. Niguo. Guti kindu giconoko ciruta wagi. Na kunyararwo na kuhothio. Ono ngehetirio tu hanini ugakoragwo gicokio keyuria kana ni undu itari kana ni undu itari kana ni undu ndina thina ona andu kaingi rimwe monaga ugikimahurira nginya thimu tario gukombora makomba niguo ona he mundu ngiona ugiuka nduka yake akuria kana wina mutu wa ngima ukamwira ni urathirire kuna magukwira ugo tondu mareciria woko gukomba na gutikire kindu kiuru wajiruta kuona mami wanyu hau ni murwaru na nduri uhoti niguo ciana ciaku ni cio cie mucii mundu tari waikara mucii ndangimenya kana mundu tari waikarie mwana mucii ndari na school fees aikarite hau nduri no hoti uhoro wa Ngai no wage gukorwo wina muthingi na cama hindire mundu araga niguo no ure muri kuhunjiria mundu tari uhoro wa Ngai mwega ni akurigwo ni kini aranyima kabanga ye giturathima shiru kabanga ye giturathima amen kabanga ye girathima andu ake thina ni utumaga mundu nginya akane kihonoko ni ndu wa wagi mesiara to igwira tha reke tombe tumatongi o hanini na kio kinini twinakio nima na tugakorwo tukimenyithio umuthi twina 5000 ithaa riri na ni ciamba cia heo murata witagwo Masi Mombi Kamau Masi Mombi Kamau na ni joini gukimuhurira thimu itha riri twaheo murata gwitwo Masi Mombi Kamau no muthi tukuhuthira thimu ya goro ni ino kana 5000 umuthi turahuthira thimu ya goro tutigihurira thimu ya thi kuhurira mwihotani Masi Mombi thimu yetu turakuhurira nayo horera uguo ya girigana rimwe muthikiriria aca tutikuwa na kambuni tutingitikia kuhura na kambuni nino kana 5000 Masi Mombi Kamau yes na na 5k na tugakirwo ati ithaa ria keri ni ciringi 10,000 kogo Masi Mombi ri ndanathie na mbeca ciothe niguo athie na 5000 na ni kuria kwa *779 hash tugwitaga kuria kwa cheza uhoro mwega wa cheza ugino kana ciringi 10,000 rucini ruru rwega rwa tariki 18 mweri wa kana na turamenya no ukorwo na gikeno na no ukene ota Masi Mombi ndikani akiona mbeca icio thimu-ini yake ni tugukiaraniria nake tondu ni akorwo nake akirumirira mutaratara uria wagiriire wa kuhura na beno ya *779 hash ecagurira box yake cheza box arike gucagura box ri ndagicagura ithanduku riake niguo na agicemania na ithanduku rina kindu kana ritari kindu no atwirire no riri ithanduku riri kana ima kindu kana ritiuma kindu ni ria muhotithia kuona bonus ya 5000 yes ona muthikiriria witu ithanduku riake riria gwicagurira ni rikumuhe bonus ya 10,000 igira *779 hash igira tu mbere ya thinashara na thinashara ya gitigie ndeka 19 okorwo ndirahitie kana 20 aha wewe thaa 11 ciathie na Masi ni wici gituretha ri ni before thinashara ni cia before thinashara very nice 10,000 ithaa rimwe-ini uguo twaruga igua 11 mumenyere ukinyagia hau na no ngire nginya thaa ici kuria gwa *779 hash thank you yes
Hamwe na ũguo no wega tũkũririkanie atĩ SMS line itũ nĩ hingũre kũrĩ mwena wa Facebook na kũrĩ mwena wa YouTube tũrore andũ erĩ kana atatũ. Nĩgetha twambe tũikirie Fresh Tuesday good morning jitagwo Mugristi original wa Subukia pamoja sana hadi tamati na mũndũ gwĩtwo Boni Kavaro kuma kũrĩa mwena wa Nyirikeni East ukajira tu hamwe muno makiria. Asante. Ni kũrĩa gwa 22989 David Kiarie wa Subukia ekuo. No amona mushushio Michael Jogu wa kivirigwo nake eko na Rachel Jenga wa Iraki Baghdad dasharagirwo na hanini murata uyu na blessings double Ben wa Nyahururu agakiuga Ngai witu eno hoti Meri wake aragana kuria Kirinyaga nake ni atugeithia gukumanyagi wa kuria Nyakiambi Elbagon na Muthe Karigo kuma kina Gofu mwena ule waka huho aragitia rwimbo rumwe rwa Gikatoreki. Asante sana ona mama Ken wa Varisho na ginya MC Buru Ebenezer akora wari muini na shabiki mwena uria wa uthiru kogo no tuguthi na mbere na kwihugura mwena ucio no turamenya ndumiriri ciambiriirie gukorwo cikigira o riria twambiriirie idari ya thaa 10 hatari nganja ri tutarudi hapo na twacokereria ri tutigugia thaa na murata uyu masi kabisa na tumaririkania ona aria mataingirite ni star 779 hash turabatara credit na riu wega nyati ndurabatara ginya thimu ya goro asa Rosine keroko kehorero thimo kerwa mami bitone boroaru kero derene kana mosie narwa dore pesa na yenya betoke nikawa kayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negega hedera madenda moka tamaya kunekana togatiga kona nagererio dataraka musaraga kwa haria nemagia ona negatidigananga ario daria maito no kuhaso wehoko bitono hekai nikabaga yongera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negega hedera madenda moka tamaya aga kunekana togatiga kona nagererio Sagisia perene sito naende ya kuona fea no gethina nikaba kayongera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito negega hedera madenda moka tamaya aga kunekana togatiga kona nagererio witikio kaine gwatuturagia atigwetere
Nĩ kabanga yongerathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ya mami witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa thĩna woka tũgatiga kuonererio. Nĩguo. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Lolly Scheme rũgĩtũkinyire wega ciandĩte wega thaa 10:47 na mũtambo-inĩ wa Inooro FM mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana ningagĩtwo wa Karura wanyu tu na nĩngetwo Wanjirũ wa Fausto na ithaa ritũ rĩa mbere rĩrĩ tũgagĩkiuga mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrakĩnyitanĩra na ithuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega Ngai amũhe mũthenya wa kĩrathimo amũrathimĩre kĩyo gĩake nĩguo nĩ ma rĩmwe nĩ tũng'ang'anaga mũno wa Karura na tũkaruta nginya wĩra rĩmwe andũ ona matarona no Ngai witũ nĩonaga Ngai witũ nĩonaga effort o yothe mũndũ ekagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Ngai nĩamĩonaga na Ngai ena ũhoti wa gũkĩmĩrathima nĩarotũiguĩra tha ndikora nĩ ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa Lolly Scheme kiugo tondũ ndathikĩrĩria thaa ici atĩ ũngĩnyona gũthera nĩ theraga nĩguo no gathĩna kangĩũka Shiro hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩmenya ingĩambia kũhingũra WhatsApp group na kwĩ andũ manatũmena nĩ kũmagĩra ũteithio ate rĩmwe ithuĩ arĩa tũikũrũkaga Nairobi rĩ nĩ tuonekana ta ithuĩ twĩna mbeca mũno makĩria gathimũ gothe ga gĩcagi na Shiro wĩ mũira wa ũhoro ũcio kambaga kũhũrĩrwo mũndũ ũrĩa wonekanaga tena kĩndũ na rĩmwe onake ndakoragwo nĩ kabanga akĩrathima mũndũ ũmwe ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ngĩenda gũkũma ndaimono ya thĩna mũno makĩria na ngĩenda gũkũmithia thĩna tondũ thĩna ti kĩndũ kĩega ona hanini na nĩkĩo ngũgĩcire tũgũthoma thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 4 kumagia mũhari wa mbere marĩko maraiga atĩ na rĩrĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa warĩ mũndũ ũmwe wa thiritũ ya nabii akĩra Elisha atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ akuĩte nawe nĩ ũĩ wega atĩ ararĩ mũndũ ũratĩte mwathani mũno rĩu rĩ nĩ ararĩ na thirĩ wa mũndũ na mũndũ ũcio rĩ nĩ okĩte kũgĩra ciana ciakwa 2 agacitue ngombo nĩguo erĩhe thirĩ wake mandĩko maugaga atĩ mũthuri ũcio wakuĩte he was among the prophets of Elisha koguo mũthuri ũcio wakomete ndarĩ mũthuri oroguo ndarĩ mũnyui wa njohi no kamũhano andũ acio matiko marĩkiria andũ ũru tondũ Ngai nĩwagĩcenjagia mũndũ ndarĩ mũndũ toĩ Ngai icio nĩguo ciugo iria ngwendaga kũhũthĩra mũndũ ũcio ndarĩ mũndũ toĩ Ngai mandĩko ma gĩthũngũ maugaga he was among the prophets of Elisha noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ta ndungata ya Ngai ya hĩndĩ ĩyo na nĩyo yakua na Shiro yakua ĩna thirĩ ĩna thirĩ naguo thirĩ ũcio rĩ ũcũngĩrĩire ciana ciayo gũtahwo mũndũ ũrakuona thirĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ararĩ muoyo rĩ ndararĩ na mũtũrĩre mwega tondũ ũngĩgakinya nĩ gũkomba ũkombaga nĩ wagi mũndũ akombaga nĩ kwaga ĩtiguo na rĩu rĩ atĩ rĩu mũtumia ũcio wa ndigwa akĩrigwo nĩ atĩ angĩka agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elijah rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa Ngai ndakanetĩkĩre kumagia mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ atũrĩhĩire thirĩ ũrĩa warĩ mũnene wa mehia mũtharabai-inĩ ona mathirĩ maya mangĩ mothe Ngai ĩtĩkĩre gũtũrĩhĩra tu na ndakanetĩkĩre rĩngĩ tũcoke ũkombo-inĩ ũcio wa mathirĩ mandĩko magakiuga atĩrĩrĩ atĩ nake Elisha akĩũria mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ũkwenda ngwĩkĩre atĩa ta njĩra nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku mũciĩ nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo o tiga rĩu aingĩ tũtigagĩra hau gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe nĩ tuogaga kuona kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai tuonie kĩrĩa twĩ nakĩo Ngai tuonie rĩmwe ithuĩ na ithuĩ Wanjirũ tũtimenyaga nĩkĩ twĩ nakĩo mũtumia ũko ndamenyaga kĩrĩa nakĩo ndangĩateithĩkire Ngai akĩhiũha kũmwĩra o tiga Ngai akĩhiũha kũmũquicken arĩkia kuga tũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo akiuga o tiga kamũtũngi ka maguta ma mĩtamaiyũ nĩ agĩkĩririo athiĩ Elisha akĩmwĩra thiĩ ũkahoe mĩtũngi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhaka-inĩ nao na nĩ twĩ karũgano kau korĩa maguta macio makĩingĩhire na mũtumia ũcio agĩkĩendia na akĩrĩha thirĩ no rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thiĩ ũkĩendie maguta macio ũrĩhe thirĩ na marĩa megũtigara wendie mwĩteithie Ngai tuonie kũrĩa tũgwĩteithĩria Ngai tuonie kũrĩa tũgwĩteithĩria mandĩko maraiga atĩ arutwo mothani makĩra Jesu twatinda hao tukũmũgima tũtigana kũnyitio nakĩ tiga Ngai tu akuonirie Shiro harĩa ũngĩikĩria nduono yaku niĩ ndĩraigua ũru mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciana cia Ngai na ngwĩre the saddest part nĩ atĩ ona andũ arĩa marathĩnĩka mũno makĩria nĩ andũ aya tũhunjagĩria andũ a moĩ Ngai andũ nĩo makũragia wakandũ nĩ wĩkaga deliverance
wakarua ndina mathire maingi muno makiria ngai atangituonia haria tuguikiria neti cito ngai atangituonia kire twina kio muthuri uyu ari muthuri wari ndungata ya ngai na ni athinikaga na ni ari na mathire ngai aroitikira gutuonia thonyo mwe Jesu ni arire mundu thie utege thamaki akimwira muhingure kanua oya mbeca icio thie ukarehe tax ngai ni akoragwo na solutions nyingi njira cia ngai ni nyingi ngai uyu niwe wauragia mana ngai uyu niwe wathondekaga njira imagine ngai uretikira gutuonia tu ndagetikira andu ake riu ningi mathine muno makiria ndagetikira andu ake heruboro wa mundu gwitwo Paul Mwai aigaga ati wende gwitikira gwitukania ngidagetikira andu yake metukani ni ndu wa kwaga ni ndu uria maunire ta ngai taroka ni ndu uria metereire ngai ati ithuire mukungirwara gwitu niwe ukoragwo wa mbere kuhurirwo thimu no nawe rimwe ndukoragwo nacio ngai arokuhe thiini wa Kristo Jesu ngai arorathima wira wa moko maku kuri mundu warwaririe ciro akimenya ndari arata akirora ndari na mbia cia kumutwara thibitari ndari na mbia cia kuria na hihi tongo we niwe muthuri wake ena mutumia na ciana niguo ngai kabangira thima andu ake iguru na thini cia ngai gutiri kindu ngai witu angiaga kana anginyihanyihirwo na ndariaga na ikumbiri yake ritiririaga na niwe mundu murathime uria atari tondu mandiko matwiraga ati ni kwari mundu wetagwo Ayubu na ari murathime that is the introduction ya Ayubu nake ngai tondu we ngai niwe mundu murathime uria hana turathimire andu yaku turathimire andu yaku turathimire aya merungu rwa mugambo witu turathimire wira wa moko mao na kwi mundu urathikiria ciro ndagiuga ameni na ni njiraga andu rigu ndireraga andu muthenya wa ira handu ndirahari ngamera uthamaki wa nduma no uthamaki wa utheri andu mahotanaga ni undu wa kindu kimwe kwaria ereme uthamaki ni wa nduma ni kwaria marangi na makaruma niguo uhoro ucio kahanika na ku ciana cia witikio ri niki mandiko matwiraga ati ciana cia thi ni njugi the sons of the other are wiser than the sons of the kingdom ati ciana cia guku thi koragwo injugi ukira ciana cia matuine tondu ciana cia matuine tukiuga ati ngai arokurathima matiugaga ameni no kuria ciana cia uthamaki wa nduma ri ni maragia uhoro wigie kuhotana ukoragwo wi thiini wa kanua ka mundu na kugutuga ngai witu arokurathima na kuhingurira njira ciaku thiini wa Kristo Jesu amen ngai ameke wega ndirakuria ha hindi ingi Musa arerirwo ciana cia ngai irathimagwo ko ni kurathima ni kuga atia iti kurekereria ciugo kanua-ini kama kanua-ini gaku ini Musa arerirwo ati ungitu kurathima ira Haruni na ariu ake gitu kurathima augage ciugo ici na uguo ni kuga arekereria ciugo icio ni cikuruta wira tutira guthoma ha horo wa Balamu na Baraki indari athie rekererio ciugo tondu thamaki ni wa nduma na wotheri uhotanagwo na ciugo na nikio twiraga mundu hoya tondu ni ciugo citumaga mundu ahotane Kristo aragutuigwira tha mwathani aragutika wega amen titha 10 yatigaria ndagika 4 thaa 10 yatigaria o ndagika 4 cia hadi 11 na nweka yega ni ugo agitwira horo wigie ciugo horo wigie nginya kuhoya na kaingĩ rĩmwe tutimenyaga nĩ maũndũ marĩkũ maracenjia kana ngai aragariũrania rĩrĩa tũrahoya niguo twage we have no idea tarĩu no atuhoithiaga mũno rũcinĩ wa karura na no twage ithuĩ kuona rĩrĩa ũgũtũhoithagia nĩ maũndũ marĩkũ macio magũcenjagia kana nĩ maũndũ marĩkũ macio ngai agwĩkaga merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũmwe witũ na nĩ njũĩ nĩ gwakorwo na araika ngai atũma macere na matucerere na moke na uteithio kuri minyororo ngai akorwo akiunanga rucini rwa umuthi kuri destinies ngai atuika ciragariuranitio ciracenjetio cirageretio kuninwo ni mucukani ngai ni acicokia na acihe hinya kwi maundu maingi muno na kuri nginya arwaru mahona ihinda-ini riu tukuhoyaga tokwaria tu tukwaragia kana tokwaria tu kwaragia tukuhoyaga hamwe nawe aca kiria twakorwo nakio ihinda riu tumana thiini wa mahoya ni maundu makigariuranio ni ngai ni ngai agika maundu na agicenjia maundu koguo ona riro nogete hoya
ona rio raigwa nduri na kindu ngoro-ini hoya tu ona rio raigwa wina ganja kana you are unsure about your life then uhoro wa muturire waku uhoro wa rucio rwaku uhoro wa ciana ciaku uhoro wa marriage yaku uhoro wa ndwari iyo ithini wa mucie hoya ona ko ndumenya kana ni maguka muthi magutahe hoya ndukanatige I love that kuhoya tondu hindi ciothe wahoya wakarura hindi no nginya twahoya tuhoyaga ha oroshini niguo iguru niricenjagia heaven moves iguru niriaragia iguru niritumaga iguru niritumaga kirathimo iguru nirikaga maundu niricenjagia maundu na ninjui kuria kwa mucukani nakuo ni kuinainagio kuria gwathu ninjui ni gutika gwa kuinainio undu ni ati history ni cenjagia shiro ikatiriri ni nduri ciu ruko utumaga mahoya marituhe muno ni tondu shaitani ni amenyaga hinya wa mahoya angikorwo he undu koragwo imuritu ni kuhoya niguo ona tuko no ukore ni uguko ina thimu tuko mugima no waigwa kuhoya tu ukaigwa turo ona ndo no waigwa kiugo ti roho akwira hoya hau niho waigwa na ngadi munogu na ngadi rabatara gukoma kari hinya uriku uyu ukoragwo mahoya-ini ni tondu mucukani niowi wauga ni kuri undu wikikaga thiini wa uthamaki wa nduma riria mundu ekuhoya no wicirie rimwe tu no kwaria oraria kana rimwe no kuwhisper whisper no gicirie rimwe no kurira tu orarira ukirite ogwo we wiki ugikaira Ngai no wicirie tu no ugwo tu ureka no nduramenya ihinda riu urahoya there is something he undu urekika wadirikana ciugo turathomete irai o ira na nĩ ngũcithoma o rĩngĩ ona ndigũcitaũra thĩinĩ wa Isaia 65 mũhari wa mbere tathikĩrĩria ona tũtigũtaũra nĩ ũndũ wa mathaa atĩ Mwathani akuga atĩrĩrĩ niĩ njikaraga ndĩharĩirie gũcokia mahoya ma andũ akwa no matihoyaga njikaraga ndĩharĩirie kuonwo nĩ arĩa manjaragia no matirũmbũyagia no ũhoro wakwa ta imagine imagine tu uguo niguo tura ati akoragwo ehariirie gutucokeria mahoya maitu no andu akwa matihoyaga ndikana uri wanoti kuri hindi ungituria maruo hoe hindi yo niyo thimu yaku na ndikuririte kuma ngatha cigana hindi yo nirio ru thimu niwe irutaniirie na waya irutaniirie na waya egukuhe rugano gukuheruga ucio kuoya nginya uriganirwo ni kuhoya nginya uriganirwo ni uguturitie maru uhoe ni undu wa gitumi kiu ciru ni ndeithia atiriri ni thimu yakwa ingihurwo ndi mahoya-ini ndioyaga ona ndiruraga no urahoya in fact rimwe ni roho ni andirikanagia gwikira silent niguo tondu ni njui kwaria ma na hindi yo ona koraga mundu urahoera ni mabata niguo ndugia kumuoya ungimirora uguo tu ukamira ogwo tu uji nigo wetagwo wara wa ngoma ukamenyero riu ukengwire uji nigo wetagwo wara wa ngoma na ni ukwenda kumenya ni atera kwira ini kwi thimu tangi assume Ngai arotuiguira tha nĩ mawakarura ndika no tukuhurira macimo mbi kamau turugitha na tukurugitha na iri na gukiririkania muthikiriria witu kuria wa 22989 tutumire ndumiriri ni turamenya ni tukuingira ithaa ria kuhura thimu uguo ni ugutuhurira thimu na hotani itu ni tugukimahurira kuria turamenya masi tukiri nake already namba ya masirikite na 80 280 ucio niwe tugukorwo tukihurira ona twagicokereria muhotani witu wa ithaa ria mbere wa 5000 tondu tukiri na wa keri uria tugukorwo nake ucio macinira riratuhe na kuinuka na 10,000 bas hatari nganja tukirudiriria ndigitagwo nyetu na ningetwo wa ngwenda kuga karura ni hega ni wa karura ni hega ne ino Sesenia ondoire wito Ona muroka irete inoro noyo era sinamo Nakai mure ne mutare Inoro FM kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku ni mũthenya mwerũ
muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitaterio ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Kuamũka rwĩmbo baba herwa Magijo mũmũgothi-inĩ ya kutasikiza tune hora star 811 star 496 hash modo tatase gutoka nagoikara motorere mwega oya hoya nakana gukoba gutumaga motoka nyararuo emodani Kuamũka rwĩmbo baba herwa Magijo mũmũgothi-inĩ ya kutasikiza tune hora star 811 star 496 hash Musa mwene agiukire na madenge hau ohamwe menare arutete Misiri amatware bũrũri ũrĩa abereire maithe mwene ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩngũturea ikũrinde nyekanate mwathi wakwa nĩwe mwathi mwene ona ndwa yaku gĩtwarana na ithuĩ mwathi mwene ona ndwa yaku gĩtwarana na ithuĩ mwathi baraine ona magariro turakoya awawe torana naidwe Mwigire we mwene ndugiambatania nao atendi guomo githie imwe hamwe nao mono ndukae maninira njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ gũtwarana na niĩ mwathi tige gũtuoya nĩgũtumea mwathi wakwa atamengetekereketa nĩwe mwathi mwene ona ndwa yaku gĩtwarana na ithuĩ mwathi mwene ona ndwa yaku gĩtwarana na ithuĩ mwathi amanarĩre gĩtwarana na ithuĩ gĩtwarana na ithuĩ mwathani we Isiraeli maigate ndũgũthiĩ nao niĩ nĩmarĩrire nake akinya gũkĩaga kerire mathaga ma kwĩgemia oiga mecume mothe ũmenye ũrĩa gwĩka nao gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ
Tanegwa tumea Kaikore meza kanate Kaikore meza kanate Atenege tekere Tanewe mwami Akonye mwene Anadwa yaku Ile tarere Gitwana na idwe mwami Akonye mwene Anadwa yaku Ile tarere Gitwana na idwe mwami Ewega Gitwana na idwe Otare atotike hata Orana na idwe Orani tuahoya Musange ntoni Kania Israeli Rore arwanda kuwe mwene Yehova woigire Nigotwarana nao mwene Nigatuma mwene uroko Mwana Gutwarana nani mwadi Gutwaya Tenegwe tumea Kaikore meza kanate Atenege Tanewe mwami Akonye mwene Anadwa yaku Gitorere Gitwarana na idwe mwami Akonye mwene Anadwa yaku Gitorere Gitwarana na idwe mwami Nitwakuhoya Jehova Totogaria rowendo Tono nero litomwathani Totale nawe totigeto Totogaria Ngai Usangi tulia kana Nigutwarana nake Wathie akemwonie Witikirika niwe Amwoni hariri waku watwaranire nake Akere maine Wamwaragiria weituine Tenegwe tumea Aikore meza mwambi wako Atenege tekereke Tanewe mwambi Akonye mwene Anadwa yaku Gitwarana na idwe mwambi Akonye mwene Anadwa yaku Ile tarere Gitwarana na idwe mwambi Kiume Natondo niagetekerekete hadi Baba Akembwanirie Medire Ekurie Darie Gutwarana nani mwadi Itige gutuaya Tenegwe tumea Kaikore menya kanati Atenege tekereke Tanewe mwadi Akoanie Hello, good morning. Good morning. Sawa, tohinya wajiro. Mase Mobi. Good morning. Kamana. Wethayo. Ndakũhũra kuma kwa Inoroi. Njĩtagwo Wakarũra Wanyoto. Na twĩna Wanjirũ. Nĩwageithĩka Mase Mobi Kamau. Ndageithĩka mũno. Horo wa rũcinĩ. Mwega. Niĩ na Wakarũra twatũmwo nĩ arata ma kuma kũrĩa gwa cheza. Matira twaranĩrie na Mase. Reke Wakarũra agũtarĩrie twatũmwo na ũhoro ũrĩkũ. Mase witũ ndĩrakorwo ngĩrwo atĩ we nĩ waikirio kanyamu. Tukangenie. Atia nĩ waikirio kanyamu mwana witũ. Tarora kana nĩ waikirio ĩ. Ũtwĩkirire ndeto ĩyo mũkonde. We.
Nĩwona? Ngwanera ko. Rĩu mothe ni mwega. Wĩna thimũ ĩngĩhota kuona? No kwĩtĩkia ndianasoma, ndĩ mũgendi. Thimũ yaku ĩhana ta ya Wanjiru no hote cooperate. No hote kuona message wĩkĩre loudspeaker. Ndingĩhota. Nĩgũkĩrora nĩgĩrotwo ũgĩcoka tũhũre rĩngĩ nĩgetha tũ confirm kana hihi nĩ wĩkĩrio. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Mashe Mombi Kamau namba yaku ikambĩra 0705 ĩkarigia na 80 nĩguo kana tiguo. We wĩna 5,000 rĩu amba we ũrore ũhorere nĩtũgũcoka tũhũre rĩngĩ tũigua kana nĩguo kana tiguo. Na nĩ kwa M-Pesa kũrora. Tondũ nĩndĩkĩmũiguana ngamũmenya rĩ. No karibu tũtarĩ twacemania. Wĩ mwena ũrĩkũ Masi? Gatanga. Sawa sawa tũkũhũrĩra Masi hĩndĩ ĩngĩ. Ĩtiguo? Nĩtũkũmũhũrĩra. Haya wehorera ũguo nĩtũgũkũhũrĩra. No mũhũre no njĩtĩkie rĩu gũtũgũtũ ũndũ na thĩna. Wĩ sawa rĩu we sawa we nĩwamenya wĩna mbia. Asante Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũkũingĩrĩte maita maigana Masi witũ? Nĩngaragia no ngũkũingĩrĩte rĩmwe na ndakoma. Aiyai. Koguo nĩakũingĩrĩte. Arajĩta toro. Thengiũ mũno Masi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Asante. Amen. Asante. Yani tida wega. Thengiũ mũno. Ciathiĩ Gatanga. Ole wetu Gatanga na ciagĩthiĩ kwĩ mũrata ũyũ witũ Mashe Mombi 5,000 na balance ĩrĩa atigia rĩ nĩ ya 10,000. Yes. Ĩrĩa tũgĩetereire mũrata ũngĩ nake omboke nayo. Eni star 779 hash kuma gwa cheza shagura cheza box tondu wahinya na beno gutwarwo direct kuria gwa gwicagurira na tugaikwira wicagurire cheza box waicema coka gukingĩrio kuria gukire na mathanduku timana wicagurire mathanduku ithanduku rimwe ari mathanduku maya mana ukiririkanagio meri mbeca meri matire no undu ni ati tukeri horo wa ngirici 10 wa karura kana ithanduku rĩaku wecagũrĩra rĩna mbeca kana wacagũra ithanduku wakora kwĩ mbia wĩna ũhoti wa kũmbũka na bonus ya 10,000. Yes. No tu kũmbũka na ciringi 10,000. Eni. Mbere ya thinacara. Eni. All right. Ni star 779 hash. Kana tiguo? Star 779 hash. Yes. Kagira mwena ũcio ndeto yogakorwo indeto thaka muno makiria muno ekagira bio ti ithaa rĩa kuya thimũ nĩ ithaa rĩa kwamũkĩra thimũ ya mũthikĩrĩria ya kwĩra na good morning ya 0722000720 yes na nĩtũkwa tukioya thimũ ciao ndona mũndũ gwĩtwo Rachel Njega kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad nĩ okĩrĩte ngona mũndũ gwĩtwo Olivia Kefas nake okĩrĩte tene mũndũ gwĩtwo Elizabeth ya kũrĩa mwena wa Kiamũmbia asante sana Kariuki Mũcibi wa Gathambi nĩ ndamuona baba Shiku witũ nĩ ndamuona na ngethire mũrata wakwa nyenda mũno wĩta Samithua asalimie yeye bidashiku okinyie ngeithi icio ucikinye tondu kwĩ mũndũ ngira ningi akinye ngeithi akore nĩ akona maũndũ make Kuwira siku Viga Steve uginyirie ngeithi ciakwa mũrata wakwa gwĩtwo Viga Steve mũndũ gwĩtwo Samithua asalimike sana thank you na ario the makiri mitambo-ini muthenya wa umuthi na the mathite na mbena gutwandikira ngeigwa muyo aromurathima aromwika maundu mamagegania muno makiri niguonete mundu gwitwo Steve Touch kure mwena wa Kandara onake akijira mitambo-ini sana niguonete mundu gwitwo kure mwena wa machinery ni wa machinery arajira onake mitambo-ini muno makiria gwitu gwitagwo machinery koguo kukundu gwitagwo machinery kure mwena wa Miharati mwenye na gatari kundu na rikesha gakirikani mundu witagwo uguo wajoka wajaru wajokaro na kinegu monete Elizabeth Wangisha asante sana Paul Wagas wa Kirigiti thank you so much thank you so much Ngai amurathime na mwike wega na gutwandikira message ni gitio na gutwenda
na nitona nginya Olivia Kefans onake mitambo-ini arakiuga kuria kwao gutikire na uru na no mweno cio wa Thika. Tugakena ni gukiona muratongi witu witagwo Kariuki Mushufi wa Gathambi wa kuria Kirinyaga na nginya ndumiriri ya mundu gwitwo Lucy Watu na Shushu Wendo, Steve Touch, ndumiriri ya muratongi witu haha witaga atiriri Gicuru wa Raini onake na nyina wa Brian ona Gama wa Abiroi onake mitambo-ini. Thank you so much. Nwagitho ni Jatheman wa Ruby's Fly Over na Panuel Wainaina wa Karatina University ni agukegeithia patron ndagitari murithi wa Kang'ara na ndereba Mogoka Njoro wa Subuki onake akwira good morning. Tugashera tugathie kura gwetagwo Totari Moro tugacemania na JM Menge arauga tutinde wega. Mugristi original wa kura Subuki ndagikugeithia na Major Samuel wa Ng'ombe wa kuma kura Gatumbiro mwena wa Tetu Muheshi wa Miri Muheshi Maina wa Magoro onake aragikiuga tukigeithike ari kure mwena wa Mwiki. Mwathani agoshwo ameni ucio ni mutungatiri Johnson Kamau Maina wa kanitha wa AIPC kuma kuria Mukurwa-ini. Na thimu citu ni tugicihingurire wega na ni ndona nginya murato gwitwo Gamau wa Biroi onake ni arahukite na ni aragitwendithiria muthenya wa kirathimo na tugakiamukira nginyagia ngeithi cia Titu wa Cai wa Marigiti aratwira good morning. Tukoya ndege tugathio kura gwetagwo Philadelphia tugacemania na murata witagwo Ndirango wa Nyambura agagitwendithiria good morning. Philadelphia niko Philadelphia kura mwena wa USA tita wathia akawe sogothi wakarush geithike muno makiria ati akionire JK ye kuria Seattle ndamonire kuna Jabi wa Jao ni mutheni wa Jeff mutheni wa Wanjiro mutheni wa andu aria tongu mutheni wa andu aria mena mathimu mega na mwathani wakwa amen turirikane amen Wanjiro ke nguire let me tell you I feel matuko ni mathiathia nguriu na nini guo ndirera Ngai muno makiria ni ngaremwo ni kwira ciana ciakwa tiri ndatungatire Ngai wa Ibrahimu na Isaka akia kundathima ni ngenda ciana ciakwa ciugaga atiriri nuna Ngai wa Wakarura wa mami nuna Ngai wa mami witu mundu witu Jakubu araiga atiriri tiga ni Ngai wa baba Labani angianyingata moko matheri andu aria matungatite Ngai ni no nyende ciana cianyu tu ikarutaga muhano na Ngai wanyu amen ikaga agikorwo ni Ngai wa mami Ngai wa mami eho amen tondu matuko ni mathiru ciro generation ino turahunjiria matuko ni mathiru ma kumera horo wa Ngai wa Ibrahimu na Isaka niguo aya hari na niguo mutungatiri endaini akiuga atiriri aya marenda kuona aya matirenda kwirirwo aha niguo aya marenda kuona ungikiuga ati wina Ngai o riria wewe wathirito ya munabii na wakuona thiri ungikihunjia ati Ngai uheanaga angikorwo wenda na kuhe niguo yero tuiguira amen namba ya thimu ni iriku namba citu ni 0722 200-720 turamuthikiriria namba ino no uhure direct na no uhure na WhatsApp na ningi no gitwandikire SMS kuregwa 22989 yes ta mundu gwitwo Mwangi wa Kigosho wa kura Nyandarua County twacokerire turo ya thimu back to back ni uhoro wa ma thank you star 779 hash Sagi kolia todo adoma odi pomela tato mono na twayo matida gadeto sia poigua menda mondo malero na makeonera ora woke mwera mene ni edoire ora woke
gũtuĩka nyoka ya kwĩkĩmeria ĩrĩa ya Farao. Oro mũndũ ũcio akĩonekeria itune ũgĩthondeka njĩra kũndũ ũtangĩeciririe na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai, na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara, twoka kwĩndwario twĩkaga ũhonio, tũthiĩ kwĩnduma twĩkaga theri, tũnyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Nĩũĩkaine ta ũtheri wa thĩ, na ũtheri woka weheragia nduma, no andũ twĩkire nduma Misiri, thikũ ithatũ nĩguo herithie Farao, na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai, na ũgĩtigwo ũrĩ we Ngai. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara, twoka kwĩndwario twĩkaga ũhonio, tũthiĩ kwĩnduma twĩkaga theri, tũnyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Ũhoro ũcio tũthomaga nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ warekondirwo tũrĩa ũthomagwo, ndanageria gwĩciria nĩ ndũire nĩ kuuga atĩa, no ũrĩa woneka ũrĩa wĩkaga, ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga, ũrĩa ũngĩka nĩcinjĩraga. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara, twoka kwĩndwario twĩkaga ũhonio, tũthiĩ kwĩnduma twĩkaga theri, tũnyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. No ũtuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara, twoka kwĩndwario twĩkaga ũhonio, tũthiĩ kwĩnduma twĩkaga theri, tũnyamarwo gatuĩka mũtũnyamarũri, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai, na ũgatigwo ũrĩ we Ngai. Ngai ndũire mũtungatĩri Enda wa Njiko mũtukinyire wega thaa 11 dakika nĩ 27 ithathatũ aharĩa rĩ na aharĩa aharĩa raigana nĩ 27 no yaha nĩ 26 na ĩno nĩyo correct na 26 ĩno nĩyo correct rĩu nĩ hĩndĩ yoka na 27 yes nĩ aruga 11 tutikiamukire thimũ ikereka-inĩ rĩrĩ nĩ tũgĩkĩririkanagia mũrata witũ atĩ ngiri 10 nĩcimwetereire na ngiri 10 niĩ na Wanjirũ na Wakarura tũtingiuga atĩ nĩ tũgũcigayana. Ũmũthĩ wĩ sawa, ũmũthĩ ũkanjĩta Wanjirũ ũkeheta Wakarura twĩ sawa. Nĩma ũmũthĩ tũtingĩkiuga atĩ nĩ tũkũgayana mbeca ici mũndũ akĩinũke na 5 na tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtie ũguo rĩ tũkwenda mũthikĩrĩria witũ agĩke ũrĩa gũkĩagĩrĩire ũndũ mũhũthũ makĩria gũkorwo akĩhũra na mbere ya *779# kũrĩa gwa cheza tũmũkĩre thimũ *779# *779# pesa tuko nazo. Good morning Inoro. Wanyoto oyo haha ũkĩona wakĩgogo-inĩ ta tũnyerĩ ndio wale hau ndio haha mũrata wakwa gwĩtwo Wanjohi. My good friend, jana tukakumisi lakini tulikuasiria. Asante. Tukakuasiria tukakushikiria kabisa. Nima Wanjohi, nashukuru. Na Wakarura twarĩ onake haha wega wega. Wega. Na gũkũ no heho Ngai arĩ ogĩtĩ-inĩ. Ũkĩte wega ta wega. Reke ngwĩtire HSC OGW Dr. Patrick mũrĩithi wa Kang'ara.
Muthuri gwitwo Maina wa Maguru ni njui ni arahukite ari haria Mwiki. Na pita githina ario haria country bus mwena wa Japan no turamwendera kuhona kwa na ihenya. Othe nginya mwacimu ara ni gacago gathu kana mwarimu kisasa ario haria Karatina ri. Na gogia simaiko jogu ario haria Kimereku ri. Magioka nginya Wakamano na Njaribe bario haria Nyeri town. Ndiakigwa are mundu waumira na ngiri 5 biyo wega ta wega. Na nĩ wega mũndũ gwĩtĩkia ndakahana to matondu kwa Inoro tugaga na gwĩka. Koguo no kaũndũ kahũthũ tũgathiĩ harĩa ha cheza. Tũgekĩra *779 haci. Oguo tukuma hau weterere nĩ ũndũ wa Ciru na Wakarua magwĩtire mbeca. Asante. Tiro. Thank you Ajohi. Ti thukuru. Nĩ gũcokereria kiumia gĩkĩ kĩngĩ mathukuru. Oguo njĩra Wakarua bibi ndĩkuma kũngĩ kuma haha. Nĩma wa Njohi tarĩ 10,000 rĩ. 10,000 ndiakĩigua mwena cio na mũkũneana. Tibithi nini. Na mũgũthiĩ mũkĩongagĩra nĩgetha mũciari rĩ. Ndagathoneke na bibi tũtikwenda ciana itũrage bara-inĩ wa Kigogo-inĩ cheza Inoro FM tũtũre Inoro. Asante. Thank you mũno wa Njohi. Njohi nake nĩ atũririkania maũndũ maratũhahũra. Macukuru na no thikũ ndini. Thikũ cia. Rĩu atwara kũ rĩu ningĩ mwana witũ. Kĩndũ thikũ mũgwanja kiumia kĩmwe macoke cukuru. Nĩtwageithio nĩ mũrata wĩ haha wĩtagwo rĩrĩ wa mũna na nginyagia mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ ũyũ Kimani kũrĩ mwena wa Mwea onake arauga tũgeithĩke na Gacara wa Kĩrita na Jane Gacara onao makĩrĩ mĩtambo-inĩ na Ngigi wa Solai wakwa Nyakinyua. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo aretwo atĩ rĩu ũyũ Kariki Mũcibu wa Gathambia kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga onake nĩ ngũkĩmuonete ndigwa nĩ ngũmuonete John Muthaga onake nĩ ngũmuonete ngona mũndũ gwĩtwo Mugristi Original ngona mũndũ gwĩtwo Wanyoike Mechanic ngona mũndũ gwĩtwo Theuri wa Engineer acio thĩna no tũrathiĩ na mbere na gũtambũra arĩa othe marathiĩ na mbere na kũigira ĩtiguo. Ĩni thank you. Ona mũndũ gwĩtwo wa mũna na Theuri wa Engineer. Yes. Hello, good morning. Amina. Wakaros. Good morning. Mwathani agocwo mũno imeni. Wakinya tũrĩ Moro. Nĩguo. Wakora MCA mutarajiwa Benigeni woko tũrĩ Moro. Ona nĩ ngugo toguo wakarura gwo mothe. Nĩngwenda gũtungatĩra Ngai. Atĩ nginya andũ arĩa ngoka thutha rĩ ngamwonia Ngai wakwa ũrĩa ndatungatĩire. Ameni. Nginya andũ makagwetaga rĩu mũtikagwetaga atĩ Ngai wa Ibrahimu kana wa Isaka kana wa Jakobu. Makagwetaga atĩ niĩ nĩngwenda gũtungatĩra Ngai wa Benigeni. Ameni. Nĩguo ndĩrenda kũmũtungatĩra matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Nĩguo maũi. Ngai akũrathima mũno Wakaros nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ameni. Nĩ mũtaya ciugo njega mũno mwĩna Ciru. Asante. Ben Githu. Nĩũrekendera hũra mũndũ gwĩtwo Timothy Ndĩro akoragwo kũrĩa tũrĩ taũni etagwo ithe wa Ngũgĩ nĩwe ũtũmĩagĩra mũtukũ ũrĩa tũrĩ taũni. Mũtongoria wa gũkũ gwitũ gwĩtwo Mheshimiwa Ngware mũmbunge mũtarajiwa gũkũ Moro nake agĩe na mũthenya mwega nake nĩaratũrutĩra wĩra mwega mũno. Mũndũ gwĩtwo Wakamano wa Kĩrere Kĩũru wa Rubenia kũrĩa mũcorwe Moro Pastor Francis Ndirango wa kanitha wa Osana harĩa St. Bridance. Athikĩrĩria othe Inoro mere nĩ mageithio nĩ MCA mtarajiwa Benigeni kuma Turimoro. Ameni. Mheshimiwa mtarajiwa wa kũrĩa mwena wa Turimoro. Ngai amwĩke wega na mũrathime na mũkinyĩrie meriria ma ngoro ciake tiguo. Amen. Yes. 0722 200-720. Oh yes. Good morning Inoro. Good morning. Wana terusini. Kwega muno. Niĩ topa na rĩo nĩ na Karatina University nĩ twarahũkire thayũ. Ndĩrĩ mũthenya witũ na mahoya tũcoke tũthiĩ kĩrathi. Rĩu reke ngwara ũrĩa ndagĩtarĩ Patron nĩ mũrĩithi wa Kang'ana arĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga HSUGW. Eso njega Nesta Karanja wa Kairũ na Wakamano wa Kĩrere thĩ. Othe ndĩkĩrĩ na Ndirango wa Farm na Maina wa Magũnda kae kũrigana na Kasani mũtinde tha inyuĩ mũrĩ a bata. Asante. Thank you so much. Thank you.
Asante sana na wewe mundu wa bata muno makiria. Tukithie na mbere umuthi tugucioya nyingi muno makiria no wageithio ni mundu gwitwo Ndiragwa Famco wa kuria Sagana ni arahukite wa Marigiti thengio na tukakigeithio nginyagia ni murata witagwo Steve Kago wa Amani Estate wanyeke makanika ndakirio kura kwa haraka mena mundu riri Pemwa Science no mwana wako Pemwa Science na mwana guku gwa 22989 dereva mugo na mugo wa dereva mugo Kajoro wa Subukia Kajoro wa Subukia. Thank you so much. Mheshimiwa Maina wa Maguru ni gumu igwete mwana wako mwalimu Muigai wa Mwangi wa Sipili wa thufiria kumitambo-ini thengio muno tukana wonete Penuel Wainaina wa kore Kirere University Penuel ri ahigisha kathoda Peniel ri no etagwo bwetagwo Panwell na ni kuri handu hetagwo Peniel thini wa kirikaniro Peniel ni kuga atiriri ni njamanitie na Ngai uthio kuthio na ndi muoyo riu ni ndi he kaundu ndagereire ndiriririe muno mwana wakwa ndimwite Peniel mwana wakwa mbere ndiriririe muno kumwita Peniel ni njamanitie na Ngai uthio kuthio na ndi muoyo rwa maundu mandageragira na Ngai akireka ndimatoria riu karitwa kau njiguaga gekega muno makiria wera gitagwo Panwell no riri Wainaina ndimenya reke akiri ciakwa register kindu gitagwo Peniel gugwethera karugaro kau kiria giatumire kirikaniro-ini kiria gatumire ndikana ni Jacob after Kuresol na Muraika ni ndiramenya no ni gucariria handu hau kahinda gatari kura. Good morning Inoro. Good morning wa Karura. Geithiria wajitu hau ndageithika muno Ndiragwa Famco ira ne turakomicete muno my sister. Asante sana ndirahoka wi mwega na family yaku nindire na kaurua na hanini no kahoma kanjikarire pole sana na nijue ni geguthira ni undu wa Ngai tondu maundu mothe tutiamukagira mawega kuri aria metikitie Jehova aramu here mboru inagwo atiriri hau nyamukire maria maroka morona kana memega ya koro baroka negela ya para bioreke moke bakenera mwathani na ngamugoca jana ira patu ndagitari murithi wa kagana Mheshimiwa Maina wa Maguru na Mheshimiwa Bisho watu anehara mwena wa magana tetu nyiri anoro Wainaina na wajungi wa kigoine ndama iho na wa kamano wa sere na mwalimu Jago ni na nduro wa Jogu na John Kehitire matikana gucenjia mutambo ucio urona hanini na wakariba Ngai akurathimaga na gwike wega amen na githima kiu Ngai enjete thiini wanyu mwina wa Njirũ arothiaga na mbere na gutuma githerukage mai matheri na mai memoya magutumaga andu ake mathiage na mbere na kunyotokera hau amen asante sana na mwalimu wa Cirehera mwena wa Fariso ndakariganire thank you so much thaa 11 ndagika ni 36 ni ndagika 24 nigetha ciande wega thinacira koguo murata uria urenda gukorwo akihotanira 10,000 majoini aturirikana ni fithi ni tugukorwo tugitengerania nayo ona tuyo gukorwo tugitengerania nayo thaisi tutikomaka muno wa Karura tondu tukiri na cheza na tari uri murata gwitwo Masiri Mobiri twaranirie nake wa Gatangari ithe enda ina plus 5k aria hafithi niguo na tukuhe muthu hotani ungi nake plus 10k hafithi na tuge ena ndagika cigana ndagika 19 ndeke ngure fithi ndiaga mabuku every time fithi ndiaga mabuku uragana cukuru ciana ciragithomera ngera tuigwira tha wathani urotuigwira tha na muthikiririo uri uraingira kure wa *779# Ngai amurathime na mwike wega Ngai amuhe uhotani Ngai atuika wa kumucagura uri ucaguritwo muthi ona muthu engiuga ca gutiri undu kungika atia ungicenjia waikoro Ngai augite ni ucukania kugite aca masi no nake Ngai uga mubi witu mubino kana plus 5,000 autukire na urio gitwetereire nigetha nake inuke na plus 10,000 and *779# yes ndie kura thini wake ambiririe 20 32 30
karugana gaka gakoroka riri kurikana hindi ya Jakubu maruire na muraika makiginya na kimwira riu ni gwenda unjire we witagwo atia karugano kau gothe ri mwari wa thatu gatiriri Jakubu nigire atiriri ninyonete uthio kwa uthio ninyonete uthio kwa uthio na Ngai na ndi muoyo koguo agitua handu hau Penieli harikia kurwa na muraika utuku mugima kimwira murathime ki hindi ria muraika kimurathime na agikiehera atuire handu hau Penieli karukaritwo ka Panuel na Peniel karukaritwo ka Peniel ni ndendete muno na ndereire Ngai ati ni ngatua mwana wako tondie mutuire ri heka tukadahingurire gigatua uguo kira Ngai riu we baba witu riu tukika nja no uguo ma na no wega tondu na kau no getagwo Peniel out of spares koguo ni kuga ati ni njamanitie nothio wothio na Ngai na nikio njiraga andu haha rimwe tukihoya atiriri ati o mundu ni atuaga Ngai kuringana na uria muwi ciro uguri witu wa Ngai ithuothe nginya muthikiriria ri umenyo na uguri witu wa Ngai ri ni kuringana na uria ithu tumuwi o mundu ni ari muonere wake wa Ngai nikio igwaga angi makiuga ti Ngai mwega tondu uguo niguo mari muonere wake we ungirwo describe Ngai ri how uri ungimu describe ni ma ndina uria ni ndimutaga Ngai we iguaga na agacokia mahoya manie ngoro-ini yakwa uguo niguo ndimuwi ti Ngai we iguaga na agacokia mahoya kuri ndu mwe Jehova Jire Jehova Shama Shalom Rafa ikuringana na mawiko maria anagwikira riu nake arauga uyu ni Peniel ati ni jamaniti nake uthio guothio na ndikire muoyo tondu gutiri mundu onaga Ngai na agatura muoyo he was spared yes thank you so much ndairu maha ciambiriria 32:30 ndauma haha ri guthi kuria kanitha-ini nitaenda pale kanisani haria Juja okay gutinda kuma thaa 8 nginya 11 tumuthi ndiraigua tu ndina roho wa gukanja na gukumithia na kurugamia mathiri maria maratuma ciana cia Ngai cia gutherema na ciremwo ni gutungatira Ngai ndiraga mundu ungi atiriri kirikanio kiugite atiri kiria mukoha guku thi iguru ni gikohwo koguo ni na aria tukuhota guthi hau muthenya wa umuthi ni tukuoha mathiri matige ni andu ni matige gukona mathiri andu matirahota gutungata Ngai ciru wega andu matirahota gwika maundu wega ni school fees ni oka ni rent ni ukire ni kwina aruti a wira ni mokire maundu macio magakorwo me maingi na manene makagithia nginya ciana cia Ngai thayo makagithia ciana cia Ngai gikeno kwi mundu wina woire mathiri nigetha arihe thibitari tajira ciru mundu ucio hana ati tamaka mathiri nigetha arihe thiri wa thibitari urathikiriria muthenya wa umuthi nawe tikanie nani wira wake arutaga wira na ciru ndangikuonia kiria neka na mushara wake arutite wira miaka 10 ndukana thake ciru na kugia na kindu giaku tamaka ni Ngai ukuhotithagia amen oigua mandiko makiuga ati ni ngana ngamemenyi ni itumagwo ciana ngi utonga wa mundu Nika uhuruja ta imagine memenyi oriri wa tua gwithukumira hindi niguo mamu wanyu aragia murimu anga wada mbite cia anga wandu mahe mwiri tudirikanaga aumite Saudi ena mbeca thukumite miake wa kiriku riria okire uragikiuga moka maria kiria mundu arutire wira na magatigirira ni giathira agithie gucerera tata wao mundu aceragira tata wao ndugithia gugicera moko matheri na ndugitigagira nginya mundu ga pocket money mwiritu cio kwao mucii agire na ndwari itamenyekaga igua mbeca ahuthira thibitari ahuthira thibitari mwiritu cahonire mbeca icio riria ciathirire haya riu ni ngwenda nguria atiriri undu ucio ni wa kawaida ti wa kawaida undu ucio niguo ni roho uria tugaga ni wa kwananga ni mandiko muga mutumia uria wauraga ri ati ahuthirite mbia ciake ciothe na thibitari
ari mwe tukumaga mirimu ya mutumia ucio wauraga ya kuhuthira mbia citu no tonga citu wothe ati orire cirwandikwo na ni ndanaigua rugano ruru rukiheano ni andu aingi muno makiria ndio no ndiraigua kiuga ati ni ndanaigua Bishop Ben akiuga ati orire ndambiririe kuyoya na kamushahara ngidongereirwo hindi niguo mami akuire ni ndwa cancer you know orire Windrose witu andikwo inoro hindi niguo oraigua muciari ndio ni kiareikithia hau maroho macio ciro tumakomithie tima kawaida eketwiranaga ima na ngikorwo ntukumaga mirimu na kaigua maroho mamathiri no makumike maroho makwaga no makumike mandiko maraiga ati Jesu akiuga thii mutege thamaki hingura ikanu ga thamaki makionera mbia koguo thiri yotonga imoko-ini ma Ngai amina na ni tundu njui ni hoyaga na Ngai ni anjiguaga ni ndiraigua undu ucio undakaritie muno ndiraigua undu ucio undakaritie muno gutiri mundu ungitungatira Ngai muohe minyororo ya mathiri ciru kwarie ma ndungithikanira Sunday witirwo daily angigana rimu ukimenyaga mathiri maria mena winamo no he hindi ingikinya uge ndiguthi kuoya ngiri icio igana rimwe Ngai ni ahete gia kuria na gia kunyua nigutungatira Ngai Ngai arotukinya hau kwa hinya wake neno hoti tondu ena indo ciothe na niwe watwirire ati tuuhage na kiakoha in fact ndaugira ati ni akoha ariwe kiria mukoha guku thi iguru ona kuo koguo ni guku thi kuramata na kiria mugetikiria koguo ni guku thi kwaca kuramata Ngai witu arotwiguira tha koguo ni gugwitinda muthenya wa umuthi kumagia thaa 8 nginya 11 yes thank you saujuja hamwe noguo andu to maragitwandikira no marandika kuria gwa 22989 wagithio ni Gideon wanya kimwene Rwaka arauga ati Gideon emitambo-ine arauga we ndari na urwe ni mena jubilated Ben yes thank you yes na mundu gwitwo Mwalimu Jagoni akaripresent bari yothe ya Maria John Muthogo nake ndakiri mitambo-ini yes andu ningi muno matwandikire ndiuru aya ngumeka ati aje Ribeba ndoni ni ararugama onake Jaribeba JB ni ararugama niguo JB ni enda gutuka ndakwira ko Ngai etikirie macambiki matuike ahesh ithu tungiona wega ukiikara ukaigua muhesh wakuria mwena wa Turimoro wegarora na mwena uyu Serafina Kinyanjui ugicoka kurora Maina wa Maguru tucai ugicoka kurora mundu gwitwo atiki tucai ni tuigi kumako no muheshi no agikorwe muheshi atari na tucai mundu ambagia mundu atongaga nigetha heane oni akiririkanaga aria abagia tende we andu ingihoera matuike ahesh no nao ni ndiramahoera maundu mega tondu gutiri mundu heana kindu atari ni uhoro wa ma kuna mundu gwitwo Serafina Kinyanjui kuna mundu gwitwo ure wa Shushu Wendo Eruse watwana kuna Jaribeba kuna Waturimoro Ben Githu no cio ngirarugama Maina wa Maguru no cio ngirarugama Pemwa Science na arugama sogothi ndugiakia basi na wakamano ni arakirugama ndacha the bad kana riri Mwalimu Jagoni no menya netukite mwalimu ihinda iraya darugame aya Steven Gaba nera arugama subukia okay tiwe wa muthoni wa uji yani marauga mitambo-ini tikani marakirugama mundu tana gwetora arugama ni atwire tondu riri no wega tukimutambure Jathemani wa kure mwana wa Rubis Flyover ni ngumuiguite Njuguna Mukundi wa Munduru ni ngumuiguite John Kihiti kuma kure mwana wa Rungai Mugo wa Bidani Michael Jogu wa Kivirigwe ati MCA Ndirango wa Famco ari okuo ndrocoka hau ha ndomirerio Bidani wa Mukungi wa Kinangofu asante sana mundu gwitwo ati Pastor Gatifa
ona 2W wa kuma watuka kuria Kieni Nyeri agithio muno ni Bishop Dr. Kim Wabigo. Nimesalimika sana Bishop Wajoki wa Subukia. Amesalimia wewe. Nimesalimika sana na ginyagia twina John Gari wa kuma kuria gwetagwo Hema John Gari wa Hema wa kuma kuria Kahawa West. Felix Kiaria ndakirio kuria Gakui Kandara na mwena wake Matheri tukire na John Muthoga na turakiririkania muthikiriria witu namba citu ni 0722200720. Mama Keno wa Baricho ni kumuonete ario kuoi ni ageithike rucini jimege ata nimeona yeye na ginyagia Ndirango akuria Philadelphia kwira karibu sana Philadelphia ndiagora roho wakwa ni kujiguithagia mundu ucio ti mundu muru ni ageithike kone rajiguithia te mundu ucio ameni ni mundu ira ngai wingi wesalimwe na mzee Mwangi Jogo dikienda kwa kuthoma yake. Thank you. Na jirage wake huyo muratawe na wakamano na Wanyaika makanika na Merimeri na Dedan wa Mikugi wake na Gofu Nyandarua County wote wasalimike na Helen Ignatius MCA Drago wa famkono no amutabura ndamutabura onake Michael Jogo wake Feregwe ndamutabura na wa 19 General Shop wa Spring Valley arauga nyina wa mushirire agaitheke ati MCA Wanyike mechanic uya ni ale maranyandika na women representative Jenga nyumwe na maundu riu lecho no we jabo makutano ni ageitheke ngemuno jaful ati ona Shiro women rep Shiro ri kuri Shiro itoka rarugama aroni reke ngwire let me tell you Shiro nino nyende urugame nini juu no nyone wega ati nino nyende urugame wakarura ndugame ugotigete kuiwe nawe asa nireke hujie nireke ndugame mwena wa riri wa kanitha Admiro King'orire reke iturugame mwena wa kanitha ithui Jackins Mwangi wakwa Ben nuciru ngirugama nino nyone wega no inoro ni didaria kindu kia mundu tiga giaku kana ndurarikana hindi wajikithie tunyamu kuria mwena wa TikTok kana weciragia tutu ni harita ndireka gucera mwena wa didaria kindu kia mundu wa guku kwa FM una kuria una ki Una mucio burata umucio no agaire kuma kuri na Shiro ni ega tondu na Kashiru kare kangi ni kega gacina ni kana cokereirie ndi muhoyagira ndu mbari ya Maria riu amen na wewe waku ri umuthi tuthakira uri kurwa mbari ya Maria umuthi ruru rugwitwo ruru rwa J Garoya hitha mathagu-ini Felix Kiarie hari okuo kuma kuria Kandara na tugicokereria J Garoya arikia agutinira rwimbo hitha mathagu-ini maku Ngaire ni tugukorwo tukirora nucio wainuka na 10,000 oh yes egyo diko ni gashahe
Asante sana hitha mathagu-inĩ maku Jehova. Haria tho itanginyo na itanginyira. Na rwimbo rũu nĩ rwega rwimbo rũu nĩ rwega. Nĩ rwega. Rwimbo nĩ Jaiga Roya. Nĩ ungundĩtie nginya ngarwenda. Nĩ rwega. Te mwathani atuhithe. Ameni. Tiri ihoya rĩa gatari rĩu rĩ. Yes. Tũkũhũrĩra Samuel Githinji. Twina Samuel Githinji wa Mbogo. Twina Samuel Githinji wa Mbogo muhotani wa 10,000. Na tuma na murato gwetwo Masimo Bikamau twaraniria nake wa kuria Gatanga. Atwira 5k ciake nacio na Samuel Githinji wa Mbogo nake ri tiwe wa keri wa kuinuka na 10k kuma gwa cheza muthe kwagirite kwagira itha cia mwathani mwena wa muthikiriria kwagirite biu na tungimwira ni ati ona rucio no muthe agikorwo ni ukuingirite kura kwa *779# wacagura ithanduku riaku tungikwira ata kesho ni siku pia ni nio tugagira ko haha na Ngai agagituhe mahinda agagitukinyiria mahinda nigetha uhotani uyu ukahota gukorwo kiwamukira nitwageithio muno ni John Wairia kuma kura kamo kafi Goda Buruma Tigari kuma kura mwena wa Nyeri o tugiathaga murato uyu gwitwo Samuel Githinji wa Bogoda wa Karatu na Jenkins Mwangi wakwa Ben. Asanti sana nake wakarua agakorwo agetha murata witu Samuel Githinji muhotani witu wa 10,000 ithari turia keri kuma kura gwa cheza gukomanyagi uhoro wa kura kwanyu gwitagwo Nyakiambi Old Bagon rukimenye murata uri urahura thimu ri nuo gutuma riri ni atige kuhura thimu tutingihota kuya thimu yake na turoha twinyihite tondu andu aya ni mathikaga Shiro andu aya ndwega ni mathikaga gutiri mundu koragwo roho mwega tandu a kiroko acio aya ru nimegwathika Shiro nimegwathika tondu tutioya hathiri bata hure tutioya umani ati tutioya thimu iyo igithe tiguoi ciana cia Ngai na gwathika ni kwega gukira igongora ti imagine ukihura thimu na ni wera utio kuhura thimu na ndikuoyo imagine tukihura thimu vile ni wera utio kuhura thimu na tutioya mathani ara kuiguira tha Patron ni gutumire kiugo na gwiciria riri tutihota mwena ucio tugithomaga kiugo ri tukimwethire riu na private matters na iPhone na privacy na iPhone ketu mwende na iPhone kiugo wajiru nuonete Shiro wa digital while you are away tugano na maundu maria kaiye nituthome kiugo Patron witu ri kama kawaida ametutumia verse Efeso 4 mstari wa 29 Efeso tuguduke kuria kwa Efeso ni Ephesians 4 mstari wa 29 tusikie Efeso inasema nini. Yes. Efeso iko karibu na Agalatia 4 mstari wa 29 maandiko mariga atiriri tigagai kwaria mĩario mĩũru aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka na ya gũteithĩrĩria nigetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩka. Amen. Makagunĩka. Tigagai kwaria mĩario mĩũru nikega twaragie mĩario mĩega watu wanagunĩkas. Yes. Ya kuguna arĩa angĩ. Yes. Ni na rĩu tũngĩnyita ũgeni Jeff tukorwo twĩkĩte ũndũ wa bata mũno. Good morning, muko salama? Tuko fiti, tuko gangari. Ni kuroka na ithuĩ nigetha tũtigatindĩke haha. Nĩguo. Good to see you. Good to see you too. Turarĩtie na wa Karura na ndakĩmũbicĩra wiki njega. Ona ũkĩgena wiki njega mwena Shiro. Amen. Thank you mũno. Na ũkĩona Shiro turamũrĩ tũrĩ mũtũmaga o mwaka. Shiro rĩ. Yarĩ tũ representaga kũrĩa. O mwaka rĩu o mwaka. Ngoda kuga na coka ndarikana. Mwena o twĩ safe. Na fide. Mwaka o mwaka rĩ. Shiro ga tũ representaga mwena ũcio. Ithuĩ mathaa marĩa tũkĩraga. Bye bye. Elijah ndigutiaga ya Laisha. Nyoka pia ndigutiaga ya Laisha. Kwagira.
cio wakoire ndĩrĩa wonire yũarĩkirie kũinama ũcimongetheire agĩkũhoya ndĩguo mũrũgamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie bare mũrũrire akũhoya ndũkareke thũĩro nĩ thinashara cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa maina rũmbo rũu nĩ tũkũrĩkia rwa Jose wa Bidani ndũkareke gũtumane thinashara rũcinĩ onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare inoro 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 FM Inoro rũcinĩ ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Kabine na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ arutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kũgonderera mbara-inĩ ya kũhũrana na ikundi cia mĩhũni iria irathararia thayũ wa mũingĩ mwena wa Kajiado aikari moigĩte ngero cia ũragani na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ iria iratabanio nĩ nyanake icio nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 marahinyĩrĩria ngwatanĩro ya kĩmabũrũri gũkũrĩra thirikari ya Kenya maitho nĩguo bũrũri ndũkarike mũtondo-inĩ wa ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ Wacuka wa Kĩarie nĩwe aratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinashara agĩtũmenyithia riboti ĩno Mũingĩ wa matũra ma Olepolos na Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mahĩtia ciĩko cia tharĩkĩra cia atongoria rĩrĩa marĩ na mĩcemanio yao ya kĩũteti. Maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ang'ethanĩre na ikundi ici cia nyanake tũtanakinya kambĩini-inĩ cia ithurano cia mwaka wa 2027. Michael Sahera horo wa goons twacokio thutha mĩaka mĩingĩ mũno kia thutha ũhoro wa KANU Youth Wingers na Jeshi la Mzee na Chinkoro na mĩkora ĩrĩa ĩngĩ na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrandura tondũ we have come from far na rĩu nĩ ũru mũno tondũ andũ acio nĩ kũgitĩrwo maragitĩrwo na matiroerwo ikinya nĩ ũru mũno in this age kuna goons cigĩtũmĩka nĩ ngwenda makinyũkĩrie ikinya onogo to thirikari ya Kenya the international community nĩ magĩrĩirwo nĩ put pressure on Murkomen na thirikari ingiuga kwanja twambe twethe thirikari tondũ tũtirĩ kerĩ ingiuga minister ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũnini mũno wĩra ta ũcio ndũkwenda mũndũ mũnini ũguo atakwenda mũndũ wĩna experience na mũndũ ikangĩtie mĩaka no rĩu ũyũ ũrĩ awĩca thirikari nĩ ambecenjio onokorwo no tũrenda thirikari ingĩ tondũ haha tũtirĩ thirikari ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio gwĩthema harĩ kũhũthĩka nĩ ateti harĩ ũtabania wa ciĩko cia gũthararia thayũ wa mũingĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Mary Mũringa mũikari wa Oleporos awa mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ndĩrona magĩkuo wana mũno nĩ andũ aya siasa tondũ in fact andũ aya ũcokaga ũkona makĩria hamwe makinyua hamwe no we nĩ ũthire hau watihia mwenzako atigwo arĩ kĩonje na nĩ thakame ĩyo yaitĩka no ĩrĩcokagĩrĩra ũrĩa wathĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ ciana citũ nĩ citige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ andũ aya nĩ mĩaka 5 ona thimũ ndarĩ kuoyagĩra ũkũruta wĩra ũcio waheo 500 no nĩ maumano nake akuaga thira hau ĩngĩtwarwo igoti-inĩ ndangĩũka gũkũrora tunaomba serikali yetu mambo ya goons tumekataa katakata tafadhali. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũingĩre Kiambu na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ nĩ maiyũkĩtie itemi rĩa gũtongoria mbara ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ meyumĩrĩtie thutha wa runao mahinga 10 gũkorwo moragĩtwo nĩ njohi icio ngananie matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ.
nĩ ũhoro ũcio ũngĩrĩire honge cia ũgitĩri kwĩranĩra atĩ nacio nĩ ikorwo ikĩng'ethanĩra na ene irabu arĩa marekwĩrwo gũkorwo makĩendia njohi icio cia gĩkuũ. Charles Gĩkunga arĩ na ũhoro ũyũ. Andũ anyinyi arĩa amwe nĩ anyui na ahũthĩri a njohi cia ndũgũgio nĩ marũrũnganĩte Kikuyu na gũkaya mateithio nĩguo mehererio njohi cia kũhuananio ona kana iria marekũwa cirathondekerwo mĩkĩra-inĩ. Tunataka tukunywe pombe yenye hata kani keki kunywa vizuri na ikuwe mpaka na license. Hii pombe imeharibu vijana wetu. Hata yule mwenye amekufa juzi ni kijana wa 10 sasa kukufa kwa hii klabu bado. Tiresi agateresia agajeimuva ati agajabo agagataifa agagatwe njohi yothe ninwo Gikuyu andu mahonoka wathorumirirwo njohi ninwo biu. Marũrũnganĩte thutha wa ũmwe wao gũkua arĩ kĩrabu kĩmwe Kikuyu rĩu makĩenda thirikari kũigĩrĩrĩka na kũhukia njohi ici cia ndũgũgio. So tunaomba tusaidiwe pombe ise. Madhara ile imeka ni kuua watu. Unakunywa leo unaenda kukufia kwa nyumba hata ukufia hapa. Pombe haramu hakuna kuuzwa huku Kikuyu. Hata si Kikuyu tu peke yake. Uko kwingineko. Pombe haramu hatuitaki. Pombe ambayo inatengenezwa kwa nyumba hiyo hatuitaki. Ona gũtuĩka amwe arĩa mendagia njohi ici nĩ maikĩtio ngono, OCS wa Kikuyu Meshak Murwa amahete mwĩhoko wa atĩ honge iria ithũrimaga wagĩrĩru wa indo iria ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ na ikenderio mũingĩ nĩ igũtabania mũngũrũrio wa kũhukia njohi. Ameshikana mkono hii pombe tufanye nini? Mtu kama anasumbua baa. Wametupeleka kotini mimi hospital na DCC. Wanasema ati tumewafungia nini? Sasa leo ana operate ana legal license. Bara ino ya kuhurana na wendia wa njohi cia ndũgũgio rĩu nĩ ĩtĩkĩtwo nĩ ikundi ngũrani matũra-inĩ, atumia makiugĩrĩria makĩria rĩu metereire itacokia rĩa thirikari. Rĩu tũkwenda watho ũrũmĩrĩrwo njohi ninwo biu. Angĩkorwo ti njohi ĩna license njohi njega njohi ĩthire. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Riboti ĩyo no ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na yahĩtũkio ndagĩka